Thinacara na ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa gĩthomo-inĩ, na thirikari nĩ hinyĩrĩirio ĩnyorothe mageca marĩa marathiĩ na mbere makĩyumagĩria na kũgũmĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Kũringana na ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũrĩa ũratabanirio nĩ gĩkundi kĩretwo Elimu Bora, ũronania thirikari rĩrĩ ĩrakinyanĩria indo cia bata ta mabuku oro hamwe na indo ingĩ cia mathomo na iria irabatarania kũrĩ arutwo arĩa marĩ ngirĩndi ya 10. Moritũ maya mareyumĩria rĩrĩa arutwo acio, arĩa nĩ makĩria ma 1,200,000 na arĩa mambĩrĩirie gĩthomo kĩu kĩerũ, maraingĩra tamu ya kerĩ kuma mathiĩ mathukuru ma senior. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi, Wainaina wa Kamũkwa, nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kũringana na riboti ĩno ĩrĩa ĩmũrĩkĩte ikĩro cia mathomo ma ngirĩndi ya 10 thĩinĩ wa kaunti 14, makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50% gĩa thukuru cia senior secondary ciĩna irathi cia kũigana, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 36% cia thukuru ici ikĩrĩkana kwaga laboratory cia science, laboratory cia mathomo ma kĩrĩu hamwe na iharo cia mathako na iria irabatarĩka thĩinĩ wa CBE. The gaps are more pronounced in specialized facilities, with just 16.2% of schools reporting adequate workshops, 17.1% with adequate ICT laboratories, and 17.3% with sufficient sports facilities. These findings reveal a stark mismatch between the demands of the curriculum and the realities within schools expected to implement and achieve learning outcomes at the senior school level. Ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie atĩ mathukuru ma ikĩro cia C3 hamwe na C4 nĩmo mahutĩtio makĩria nĩ moritũ maya. C1 and the C2 schools appear advantaged in terms of infrastructure. There is need for a more need focused funding so that schools that are needy, like now the C4 and C3 schools, there should be an affirmative funding to these schools. Thĩinĩ wa kaunti ici ithuthurĩtio, no cukuru 6% tu harĩ igana cirĩ na arimũ arĩa marĩ na ũmenyo wa gũthomithia ngirĩndi ya 10, riboti ĩno ĩkĩonania ũnyihu mũnene harĩ arutani a mathomo ma mĩthako na mathomo ma science. The arts and sports pathway emerged as the most affected area, with 64.7% of schools rating teachers in these pathways as either not prepared or only slightly prepared. Moritũ maya magũmĩire mathukuru ma ikĩro ciothe kuma C1, C2, C3 na C4, ona gũtuĩka mathukuru ma ikĩro cia C3 na C4 na iria nĩ thukuru cia matũra na sub county-inĩ nĩcio cihĩrĩirwo makĩria. Kwa hivyo fedha, kama vile wanavyogawanya fedha, wagawanye shule zile zinahitaji kwanza zaidi kuliko kuanza kuwagawanyia fedha zile shule ambazo tayari zina uwezo zaidi. Makĩria, ũthuthuria ũcio nĩ wonanĩtie mĩhĩnga ĩrĩa yonekanĩte thutha wa gũcerithĩrio kwa ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩendekithia makinya ma naihenya ma gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. Arĩ na mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho, Kamũkwa. Akenya arĩa matanagĩa na mweke wa kwĩyandĩkithia gũtuĩka aikia kura erũ harĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarĩtwo matũũra-inĩ nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ morĩtio gwĩkinyia wabici-inĩ cia kamĩtĩ ĩyo icigo-inĩ cia ũmbunge nĩguo magate kandi cia gũcuka mĩtĩ. Nĩ ndũmĩrĩri yũkĩte rĩrĩ mĩhang'o ĩyo ĩrakorirwo ĩgĩtirihwo mũthenya wa ira. IEBC ĩrahũthĩrire kĩgĩna gĩa ciringi 1 birioni na ĩrarongoreirie gũkorwo ĩkĩhingia aikia kura erũ 2.5 mirioni arĩa marongoreirie gũkorwo makĩingĩra rĩnjĩsta-inĩ nĩguo magathurana ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Kũrĩa Kĩnangobu, arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani nĩ amwe arĩa maranyitire itemi nene harĩ kumĩria mũingĩ matũũra-inĩ makeyandĩkithie, tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Igure. Mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩratirihirwo mũthenya wa ira, kũrĩa mũingĩ mwena wa Kĩnangobu, Nyandarũa, ũreyumĩririe ndagĩka-inĩ cia mũthia gũtigĩrĩra nĩ mandĩkithio ta aikia a kura, kũrĩa matarĩirie gĩtũmi kĩao gũkinya mũthenya wa mũthia. Kũrĩa ndaikagĩria kura rĩ, ndaikagĩria mwena wa Thĩka, na nĩ njikarĩte ta mĩaka 5 itarĩ ndaikia kura, no nĩ ũkunderu wa kwaga mbeca cia gũka gũcenjia. Na niĩ no hoe thirikari ituo iria andũ maraikĩria kura, korwo nĩ kũhoteke ona kura kũrĩa tũrorithagĩria, tũkĩrorithia tũgakorwo kũu nokuo tũraikĩria kura, no tũigue. Mbeũ njĩthĩ maugĩte harĩ bata mĩhang'o ya kũheana ibandĩ ĩhĩkwo, kuona kũrĩ na namba nene yao ũguo maya gũkaga kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte makorwo matamũkĩrĩte ibandĩ icio. Gũtirakinyaga andũ a kuoithania. njamanĩtie na andũ ethĩ aingĩ ibandĩ ciao itarĩ iraumĩra. Komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC ĩratanyĩte kwandĩkithia makĩria ma aikia a kura 40,000 kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũingĩ ũkĩũrio gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia wabici-inĩ cia IEBC icigo-inĩ cia ũmbunge o hamwe na ceceni. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Tũgomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Rĩu twathiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ na werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukwanjĩrĩria na kũmũrĩka mathogora ma indo mwena wa Kĩbunja Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, ta ũrĩa tũratarebwo nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna. Barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret mwena wa Gĩbunja, onjoria arĩa mendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩyo matũtarĩirie mathogora ma indo citiganĩte, arĩa thũkũma kĩoho kĩmwe irendio ciringi 10, hoho ikendio ĩmwe ciringi 10, marenge mũthemba wa butternut makendio kwambĩrĩria ciringi 50, thorn melon ĩkendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, ndimũ ĩmwe ĩkendio ciringi 10, gĩtũngũũ saumu gĩkendio ciringi 30, karati igathimwo kuma ciringi 20, kĩgwa mũtĩ ũmwe gĩkendio kuma ciringi 60, nyanya kaneti kamwe ikendio ciringi 100, gĩtũngũrũ kaneti kamwe onacio ikendio ciringi 100. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Gĩbunja Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũhingĩre gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa onjoria matarĩirie ũrĩa marendia indo ciao mahinda-inĩ maya. Nyanya nauzaga na kuhesabu. Sasa kama hizi ni 3.20 na 4.20. Nauza dania kwa kifungu 5.20 ama kwa kilo shilingi 150. Na mhogo kuna ya 200, kuna ya 300. Nauza carrots. Gorogoro idogo ni 150. Pisori wholesale kwa sahi 200, hiyo ni kilo. Yellow beans na 150. Mahindi kwa sahi kwa kilo tunauza 85 per kg. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria, mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ twacemania nawe na twacemania thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM nĩgetha tũkinyũkithanie nawe ikinya gwa ikinya, na rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ tũgũkorwo tũrĩ o nawe gũkũ. Kwanyu nĩ mwarara wega, gwitũ nĩ kwaura wega we. Mbura yaura ũtukũ wothe nginya gwakĩa, gwacoka ndaumĩra ũguo ndakinya handũ hegwĩtwo harĩa Ridgeways, mbura yaura nginya ndaigua ta ingĩhũndũka njoke na mũciĩ nĩ tondũ yaura mbura nene mũno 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 mũno. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ kurĩte kana gũikarĩte atĩa. Gũkũ nĩ kurĩte mbura nene mũno, na kũratuĩkire ndaiguire andũ a kũrĩa meteorological department makiuga atĩ kĩmera gĩkĩ kana kiumia gĩkĩ gĩothe gũgũkorwo kũrĩ na mbura. Ũguo tũgĩcokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mbura, tũgĩcokie na tũmũhoe agĩtũhe mbura njega ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Thank you very very much mũthikĩrĩria, karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inoro FM kuma thaa ici nginya cikĩhande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka nĩ tũkũmũrora oro rĩu, ũguo mũtigaikare kũraihu. Tareke ngũthomere thĩinĩ wa kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 51 mũhari wa mbere, ĩkuga ũũ: atĩrĩrĩ inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu, ta thikĩrĩriai o inyuĩ mũcaragia Jehova, ta rongoriai kĩhumo kĩanyu o ũrĩa muombirwo ta mwacũhĩtio rwaro-inĩ rwa ihiga, ona mũkenjwo mũthima-inĩ wamo. Njokere rĩngĩ, atĩrĩrĩ inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu, ta thikĩrĩriai o inyuĩ mũcaragia Jehova, ta rongoriai kĩhumo kĩanyu o ũrĩa muombirwo ta mwacũhĩtio rwaro-inĩ rwa ihiga, ona mũkenjwo mũthima-inĩ wamo. Nĩ thĩinĩ wa Isaia 51 mũhari wa mbere. Wathoma hau nĩ ũkũigua kiugo ũrĩa kĩrauga, na tũgũcokerie ngatho mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka tũmarore na ihenya kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa kũigua rwĩmbo rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Jeff etagwo Mwangi Exhauster, Michael Jogua Kivirigwe, MC Majipia, Tito wa Shai Marigiti, Baba Njao, Diragwa Famco, Sister Jamuma wa Muthoni wa Uji Kirere, Paulo Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ, Mwarimu Kĩmiti wa Mũrĩi wa Faraji wa Marĩ Marĩ, Mwatha Bob wa Makoboki, Sun City, Panuel Mwaniki Bundi, ngũkũ kurĩte mbura ũtukũ wothe nginya ithaa rĩrĩ, Njamba Gĩthua wa Koine, Mama Ken wa Varisho, Johnny Njogu wa Matara, Mũciri Bundi, John Muthoga, Stephen Gamba, Mary Mary Nyeri twĩkwo nĩ Mbũrũ Matigari na Gotea Patron, Tony wa Tukutuku niwe wauga ugeithio, JM Menge, sante sana. Mujiristi original mwalimu Muigai wa Mwangi, Mugo wa Bidan, thank you Alex. Gĩtagwo Almagogo Munyinya wa Mwai no Kĩhara wa Kĩganda na mũndũ ũgwĩtwo John arauga arĩ kuo sana sana. Jeff Kuria ũcio nĩ Tito wa Tito, thank you. Jogoi Shagashiro, Kevin Gwandaro, Mwalimu Gĩteru, Jathiman Kumarubis, Rũhiũ wakwa White, Mwalimu PI, good morning wa Kamano wa Kirere, Ngai nĩ mwega gwitũ no mbura nene, Pastor Muruga wa Desire of Ages, Maina wa Magũrũ, Morning Boss, Tande wa Shira, Murata Butchery, Karuku Mucombi wa Gathambi, William Kabugi na MC Gathi wa Eliza kuma Ihĩndũ, na mũthuri ũgwĩtwo George Karuiro MCA kũrĩa Olmoran. Acio nĩo marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Karibu sana mĩtambo-inĩ Inooro FM. Twambanĩrĩrie nawe, tũtwarane hamwe nawe nginya cihande wega thaa inya rũcinĩ. Ũguo karibu sana. Ithaa rĩrĩ nĩ kwarahũka na nĩkĩo tũgwetha rwĩmbo rũmwe rwa mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Mbuthia, na Phyllis Mbuthia agĩtũhingũrĩra mĩtambo ya Inooro FM, tũkũnyite ũgeni na tuge nĩ Ngai nĩ atuĩkĩte wega. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno. Etagwo Phyllis Mbuthia na rwĩmbo rwake rwĩtagwo nĩ ũnjĩkĩte wega na rwatũkinyĩria wega thinacara na ndagĩka 19. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, na nĩ ndĩrenda rĩu kwamba kũingĩra kũrĩa tũkwenda kwaria ciĩgiĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Na to mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra mwega, na nĩkĩo ngwenda twarie ciĩgiĩ ũrĩa mũndũ angĩrũmbũiya kana ũrĩa angĩkorwo akĩruta wĩra gwake mũgũnda. Muthikiriria, nĩ twarĩtie ũhoro wa Nice Choice Animal Feeds, nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe, nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu na standard ya igũrũ, nĩ quality, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia cikoragwo agrovet kana nduka ya irio ya mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na haku. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Wenda maũndũ makĩagĩre, mũthikĩrĩria, arĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio, nĩgetha hote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na ningĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩka shopping ũramĩka na Citizen Duka. Citizen Duka ĩrakũririkania atĩ wĩna mweke mwega wa gũkorwo ũkĩrĩma kana wa gũkorwo ũgĩka shopping yaku wĩ wobici, wĩ mũciĩ, ũrĩa harĩa ũtindaga, mũthikĩrĩria. Na no twende gũkũririkania o rĩngĩ atĩ maũndũ maku nĩ mega angĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra namba ya WhatsApp. Na namba ya WhatsApp nĩ tũgũkũnengereria oro rĩu nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩka shopping yaku kũrĩa tugaga nĩ gwa Citizen Duka. Citizen Duka tugaga nĩ kũrũmbũĩtie na njĩra njega. Ũguo no kũguthũka ũkũguthũka harĩa thimũ-inĩ yaku ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Gatha mũthikĩrĩria, nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ warahũka wĩna tũcaũ twaku tũciarĩtwo, wĩna ng'ombe ciaku cia iria, wĩna ng'ombe ciaku cia nyama. Rĩu thikĩrĩria, na nĩ ũkoragwo ũkĩrĩma ngũrwe na ũkarigwo irio kũruta kũ. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni-inĩ ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe, nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu na standard ya igũrũ, na nĩ quality, itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet nĩ kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na haku. Twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kiambu, Meru, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 22. Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩremetie ũrĩmi-inĩ waku wa nyanya na ĩkagitĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta late blight na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Kĩheo kĩrĩa mũciari angĩhe mwana wake kĩa goro nĩ gĩthomo kĩega nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na rĩu thukuru wa secondary wa airĩtu wa St Lucy Kĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ private wa Catholic wa gũkoma, ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 33 harĩ kũhe arutwo gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya thutha-inĩ. Twĩna mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE kuma grade 10 nginya 12, 844 kũrĩ form 3 na form 4 na Cambridge curriculum kũrĩ year 7 nginya year 13. Irathi citũ nĩ cia kĩrĩu, computer labs ciĩna internet, laboratory cia gĩthomo gĩa science, nyũmba nene cia gũkoma, nurses a gũtangĩkĩra arutwo aitũ, nĩ tũheaga arutwo aitũ counseling na mangĩ maingĩ. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere. Aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ kũgerera 0706 151 660 kana 0727 757 797. St Lucy Kiriri Girls Secondary School. Knowledge is life. Nĩ ũretha kĩhonia kĩa maĩ matarĩ na pressure ya kũigana? Cagũra mbombo cia maĩ cia Dayliff Submersible iria ciĩhoketwo guothe bũrũri-inĩ. Ithondeketwo na teknolojĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na no cihũthĩke mũciĩ, iganda-inĩ na ũrĩmi-inĩ. Iroka ciĩ maita merĩ, cia thitima na cia sola, nĩ ũndũ wa gũthaitĩra arĩa matarĩ thitima. Wenda mbombo njega, gũra mbombo cia Davis and Shirtliff Limited, arĩa nĩ ataaramu a motungata na wendia wa macini cia maĩ iria ihũthagĩra hinya wa riũa nĩguo sola kwa makĩria ma mĩaka 80. Cerera nduka o yothe ya Davis and Shirtliff Limited taũni-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ, kana ũcerere rũrenda rwa www.davisandshirtliff.com ũgũre online. Rĩrĩ nĩ Rĩhagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro. Inoro. Nĩ ngatho nĩ kahinda kega ndacokereria kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Nice Choice Animal Feeds. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu na standard ya igũrũ, nĩ quality itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet ona kana nduka irio cia mahiũ ĩrĩa hakuhĩ na haku twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi korwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ndawa ya Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩremetie ũrĩmi-inĩ waku wa nyanya na ĩkagitĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta late blight na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Njanjo nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgitĩra ciana, bamĩrĩ citũ ona ciana citũ cia rũciũ kumana na mĩrimũ. Kuma gũciarwo, njanjo nĩ ĩteithagĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ĩtiganĩte. Njanjo ya BCG ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa TB. Njanjo ya polio ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa polio. Njanjo ya pentavalent ĩgitagĩra ciana kumana na mĩrimũ ya diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B na influenza. Njanjo ya PCV ĩgitagĩra ciana kumana na pneumonia. Rotavirus nĩ njanjo ĩgitagĩra ciana kumana na kũharwo gatema. Vitamin A yagĩrithagia ũhoti wa kũrũa na mĩrimũ. Measles rubella ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa gĩthũkũ na mũrimũ wa rubella. Nayo yellow fever ĩgitagĩra mwana kumana na mũrimũ wa yellow fever. Typhoid ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa typhoid, gũkũ nayo njanjo ya malaria ĩkĩnyihia ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa malaria harĩ ciana. Naho harĩ airĩtu anini, njanjo ya HPV ĩmagitagĩra kumana na kansa ya njĩra ya ũciari, nayo TD ĩgitagĩra mũirĩtu hamwe na mwana wake kumana na mĩrimũ ya tetanus na diphtheria. Kiumia gĩkĩ kĩa World Immunization Week, harĩ o rũciaro njanjo nĩ ĩrutaga wĩra. Tigĩrĩra mwana waku na bamĩrĩ yaku nĩ yamũkĩra njanjo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Njanjo ti ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana, nĩ ĩrutaga wĩra wega na nĩ ĩronekana thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na anyiti itemi angĩ. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ ndona mũndũ wĩtagwo John Gĩthenya kuma Hilltip Mboroa onake arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Mbote Gathekia, thank you very very much. Ndũmĩrĩri nĩ cirĩkĩtie gũkinya. Ndĩ mbere ya maũndũ mothe ngũririkania atĩ ndĩronire mũthuri wĩtagwo Njeng'ere mũthenya wa ira akĩaria na arauga kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo harĩ ciana inya iria irĩ grade 3, ciana ithatũ itingĩhota gũkorwo igĩka mathabu ma grade 3. Harĩ ciana inya, ciana ithatũ itingĩhota gũkorwo igĩka mathabu ma grade 3, ona kũrĩ o imwe igũkorwo ina mathĩna ma gũthoma, harĩ ingĩ cigũkorwo cina mathĩna ma kũrora kĩndũ ta gĩthũngũ, na ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ maũndũ megiĩ gĩthomo. Na nĩngũririkana andũ twarehaga gũkũ metagwo Twaweza nĩ makoretwo mamũrĩkĩte mũno maũndũ megiĩ gĩthomo na magatarĩria makauga twĩna thĩna mũingĩ tondũ andũ aingĩ mararĩkia mathukuru matoĩ maũndũ maingĩ. Ũgakoraga mwana waku arĩ na ũritũ wa gũthoma, arĩ na ũritũ wa kwandĩka, arĩ na ũritũ wa gwĩka tũmathabu tũhũthũ, tũmathabu twa grade 3 mũndũ wĩ kĩrathi gĩa kanana hĩndĩ ĩyo nĩ akoragwo kana tũmathabu twa class 4 5 ũgakora mũndũ wĩ class 8 nĩ arakorwo ena mathĩna. Na ũhoro ũcio ndimenyaga ũrĩa ũgũkĩrũmbũiyo, na nĩngũcaria mũthuri ũcio wĩtagwo Njeng'ere nĩgetha atwĩre kĩhonia kĩa maũndũ macio nĩkĩo kĩrĩkũ. Icio nĩcio nĩ cia gĩthomo mũthikĩrĩria. Na rĩu ndũgamano gatagatĩ ka magavana na maseneta rĩu nĩ ĩhanĩte ta ĩthirĩte thutha wa mũcemanio wa tarĩki 20 na mũcemanio wa tarĩki 26. Maũndũ marĩa maraiguithanĩirio nĩ ũhoro wĩgiĩ kuongerereka gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩraiguanĩirwo harĩa andũ metagwo Senate Finance and Budget Committee marendekithirie ciringi bilioni 454 kuma ciringi bilioni 415 mbeca iria ikoragwo ikĩheanwo. Ĩndĩ harĩa andũ metagwo Commission on Revenue Allocation marendaga mbeca ici ikinye ciringi bilioni 458. No National Assembly kana bunge ya bũrũri yendekithĩtie cikinye ciringi bilioni 420. Harĩ ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩtongoragio kana harĩ ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa gĩikaro-inĩ gĩa Senate, speaker wa gĩikaro gĩa Senate nĩ arakorire kana nĩ arekorire kana nĩ araikirie nja Eddie Oketch ũrĩa ũrarehete thĩna mũno kũrĩa gĩikaro-inĩ gĩa Senate, na nĩ egũkorwo agĩikara nja gwa kahinda ga thikũ 3. President William Ruto nake ararĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kibra kũrĩa arathiĩte kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere Soweto na kũrĩa kũngĩ, na ndĩrakĩona Raila Odinga Junior makiuga nĩ makamũnyita mbaru na nĩ arakĩrĩ na andũ aingĩ mũno gũkũ. Nake former deputy president kũratuĩka ndekwamba gũthiĩ icera rĩake kũrĩa mwena wa kana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ tondũ wa ithurano nini cia wamũrani kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Ol Kalou, egũgĩkorwo arĩ o gũkũ. Senator John Methu nĩwe ũkoretwo aheanĩte ndeto icio. Na ningĩ IEBC ĩrakinyirie andũ milioni 1.87 mũthenya wa ira. Nĩ andũ mareyumĩririe aingĩ mũno kwĩyandĩkithia tondũ nĩ thutha wa mweri ũmwe makoretwo makĩyandĩkithia aikia a kura. Na ciĩgiĩ woyani kana gũcaria jaji wa igoti inene rĩa Supreme Court arĩ mũthuri wĩtagwo Katwa Kigen, arĩ wakiri wa William Ruto, arorio kũngĩgakinya nĩ kwarehwo cira wa ithurano kũrĩa Supreme Court na wĩkuo rĩ, nĩ ũkahota gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na andũ angĩ maragĩkinyĩtie mbere nĩ maroririo ciũria icio, na arauga we akaruta wĩra kũringana na ũrĩa watho ũgakorwo ũmũtarĩte. Ũguo nĩguo gũkĩrĩ, na macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Reke twambe tũmenye marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ. Nĩ Mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, ikundi cia mũingĩ kwanĩrĩra ũgwati wa kuongerereka kwa njũragano cia kĩmũciĩ mwena wa Mombatha. Aikari a Kĩandegwa mwena wa Kĩrĩnyaga gũthingata borithi mateithĩrĩrie gwetha ciana 2 cia mahatha, na thirikari gũthingatwo ĩrung'e kana ĩrũnge mageca marĩa magũmĩire mũtaratara wa gĩthomo CBE. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge no mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33, no tũthiĩte wega. Ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩega, tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Arĩa marĩ gũkũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmona moja kwa moja. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff Kuria, ndiĩ na ũru. Yes. Na ndĩ thayũ mũno. Ĩĩ. Gwitũ mbura nĩ nyingĩ biũ. Na rĩu no andũ gwĩthiĩ na mbere mũndũ agĩkĩhũga. Nĩ ndĩronire harĩa Underpass ya gũthiĩ Rwai Kangundo Road, mbura ndĩkĩraraga ĩkiura, ĩroira ĩroira ĩroira. Andũ a gũkũ amwe arĩa tũrutaga nao moimaga na kũu Joska rĩ, ndamorie maranjĩrire magĩũka kũrarĩ sawa, no ĩkinya thaa 1, thaa 2 na hau rĩ, hatira nginya rori nĩ irakuagwo nĩ maĩ. Haya. Ĩĩ, na ngari cia thukuru. Ũguo sometimes mbura nĩ yuraga, ĩkaura kũrĩa ũtoima, kĩguo gĩgoka gĩkaya gũgũkorerera. Ũguo nĩ wega andũ gũthiĩ na mbere makĩhũgaga. Ta rĩu nĩ nyonaga rĩngĩ mũndũ wa nduthi, handũ hena gataraca na maĩ nĩ marakĩra igũrũ, ũkona mũndũ no aregerera gũkĩrania gataraca na nĩ akuĩte mũndũ kana mũrigo. Nĩ wega gwĩthema tondũ mũtino wĩragwo ndũrĩ njamba. Nao matereba rĩ, magĩthiĩ no menyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu rĩ, ngĩũka rĩ, he haha thingira wa iregi hena kajam kidogo. Ndawaikara hau hakuhĩ ndagĩka cigana? 5. Oh, ĩĩ, hena ngari ndacemania na ngari cikwamĩte hau ũguo, manisa nĩ marora. Ona mũndũ ũmwe nĩ ndamũteithia. Rĩu rĩ, nĩekũmenyaga nĩ nako. Ndaikangia maitho rĩ, ndona ĩmwe nĩ ya Kĩamariga. Kĩamariga nĩ kũu nĩ Kĩrĩnyaga. Ĩhĩ, Kĩamariga nĩ Mathĩra. Oh. Ndona Oh, na oh, ndawona oh. mbathi ya thukuru ya Kangoco. Ehe, ũguo nĩ njĩrĩ andũ nĩ akũrĩa Macĩra. Macĩra ma gĩcomo. Ĩĩ, nĩ moka thingira. Nĩ makinyire. Rĩu mbathi icio irakinya haha nona thome wa mbere wa State House. Rĩu ngwĩciria magakĩrwo maraingĩrĩra ona kũrĩa Arboretum. Rĩu iragarũrũkĩra bara. Oi. Ĩĩ, Angĩ matiũĩ. Ĩĩ, arabu rĩu tondũ thukuru nĩ hingũre rĩ, mbathi rĩu ti nyingĩ ũrĩa ihana, ũrĩa ciũkaga rĩrĩa rĩngĩ. Rĩu nĩ matatũ. Nĩ mathiri nyingĩ cia kũrĩa rĩu ruti cia kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, ngari cia gĩtĩmĩra thingira, na tondũ mũnene endaga kuona andũ rũcinĩ thaa 1 rĩ, tũgĩthoma mohoro rĩ, ngwĩciria andũ a kũrĩa cia breakfast mararĩa thingira. Ui. Ĩĩ. Kũrĩa minofu minofu. No rĩu magakĩragĩrwo wega. Ehe, ĩĩ, Tondũ ta rĩu- makerwo ruti harĩa mekũingĩra. Tondũ rĩu- Andũ ũkĩhingaga njĩra rũcinĩ. Mbathi ĩyo twacemania nayo rĩ, mũndũ ũcio ona nĩ kuna ndona nĩ orire, nĩ atuĩkire stranded. Ndamũria, mũthuri, kakũrathiĩ atĩa? Anjĩra, ngũragia gate D nĩ ĩrĩkũ. Oh, yeah. Ĩĩ, Na harĩa ndakĩmuonereria. kĩanda na harĩa State House Girls na hau, ĩĩ. Ĩĩ, ndakĩmuonereria na hau twagĩũka nake, na nĩ ngwĩtigagĩra ngũraga tarĩ mĩkora na mathaa mau ngũkĩte. Ĩĩ, anyway, reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ citũ, reke tũrorerwo ngathĩti ya Business Daily ĩrauga atĩa, headline. Ngathĩti ya BD ĩroiga wonjoria wa Kenya nĩ ũthingithĩte harĩ mĩeri 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa mbara ya Iran ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ Isiraeli na Amerika yambĩrĩirie. Mbara ĩyo yambĩrĩirie February 28 na February 28, ũguo nĩ mĩeri 2 ũmũthĩ, kana ĩrakinyirie mĩeri 2 mũthenya wa ira kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie, na nĩ tũmĩte wonjoria wa Kenya ũthingithe na njĩra nene. Nĩyo ngathĩti ya Business Daily. Nĩ ũkũigua nĩkĩ kĩhutĩtio thengia ya maguta. Ngathĩti ya The Standard nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũcirithania wa igoti rĩa macira ma gũcokia, igoti rĩa gũcokia macira riko, wĩtagwo Katwa Kigen, arĩ wakiri wa Ruto nginyagia igoti-inĩ rĩa ICC thutha wa gũtungata tu mĩeri 3, ona ndarĩte mũcara wa gatatũ kũrĩa igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Araikia ihoya, arenda gũtuĩka mũcirithania wa igoti rĩa Supreme. Acirithania arĩa marakĩmũragia ciũria kana kamĩtĩ ya ũtungata rũhonge-inĩ rwa ũcirithania nĩ marendire kũmũria atĩrĩrĩ, we rĩ, waheo wĩra rĩ, na Ruto nĩ agakorwo ahaya gũgakorwo irebe-inĩ rĩ, cira ũngĩkarehwo gũkũ ũgatua na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũkũigua ũrĩa aracokirie. Hena kabica gathaka mũno haha ga Katwa Kigen, mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko. Nĩ ekũheo wĩra kana ndekũheo? Tene. Tene. Okay. Page 1 ya ngathĩti ya Taifa Leo ĩrauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa zoning no ũrehete gĩthĩna gũgĩũka kana gũkĩgĩa na njũkanĩrĩro gatagatĩ ga ciama iria inyitanĩire thĩinĩ wa thirikari, na to thĩinĩ wa thirikari tu kũrĩ na thĩna ũyũ, ona thĩinĩ wa kũrĩa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, kĩama kĩrenda gĩtigwo kũrĩa kĩnyitagwo mbaru thĩinĩ wa kana thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka kĩa mwaka wa 2027. Ndũgamano ĩno nĩ kũrehe njatũkano kana andũ nĩ gũcokanĩrĩra megũcokanĩrĩra. Harĩ President William Ruto nĩ wa UDA, Oburu Odinga ODM, Martha Karua PLP, Kalonzo Musyoka Wiper, Rigathi Gachagua DCP na Fred Matiang'i nĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Ũngĩtonya tonya ngathĩti-inĩ ĩno karatathi ga kerĩ nĩ ũkũigua icio cia zoning. Kana ciama kwendekithia ta rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrauga gĩtigĩrwo gĩturwa gĩa kũrĩa mwena wa Olkalou tondũ kĩarĩ kĩao, no DCP ĩraikara ĩkiugaga kĩama kĩu kana ĩkauga gũtirĩ ũhoro wa zoning. Reke ciama iria cina ũcindani kũu nĩ kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa UDA. Ndũkahĩtũke rĩrĩ. Bitaifa ũmũthĩ ndũkahĩtũke. Bitaifa aretwo Andy Karanja. Nĩ mũikari wako, nĩ ngwĩraga nĩ mũikari wa kũrĩa Naikuru. Nĩendete gũthiĩ mũno kana gũcera, gũthoma, na nĩ akoragwo akĩenda kũingĩra kũrĩa wasanii makoragwo. Ũyũ rĩ ona kabũgua nĩ gekĩra tiki. Nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ mwega. Onekana nĩ mũndũ werwo atĩrĩrĩ, kwa Inooro nĩ anĩrĩrwo mũno. Haya. Page 9 nĩyo ya dondoo za hapa na pale. Demu ajuta kutapeliwa hela na mpenzi wa mtandaoni. Mũirĩtu ũmwe nĩ arerira akarigwo nĩkĩ kĩamũnyitire thutha wa gũkorwo athiĩte gwetha ndũgũ cia kĩwendo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Kũrerĩkana mũirĩtu ũyũ arairwo mbeca ciake nyingĩ, na to ũguo tu, aracoka aratigwo ngoro yake ĩgurarĩte na arĩ mũndũ mũinamu mũno. Kũratuĩka mũndũ ũrĩa mũracemanirie nake aramwĩraga ta njikia 10,000 agaikia, ta njikia 5,000 agaikia. Niĩ nĩ ngwendete mũno, na niĩ nĩ ngwendete mũno. Mũico mũico rĩ, mũndũ ũcio arora aramũtiga. Haya, harĩ ĩngĩ haha ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũmwe nĩ amakĩtie andũ aingĩ kuga atĩ wendo wake kana maũndũ megiĩ ndũgũ ciake itihutanĩtie na maũndũ ma ithitũ. Ironeka mũno rũcinĩ mũici. Atĩ aratarĩria arauga atĩrĩrĩ, niĩ ti gũthiũrũrwo thiũrũrĩtwo, nĩ gũkĩga gwakwa gũtũmĩte mũirĩtu ũcio akorwo akĩhenania, akarĩa mbeca ciakwa, agaikaraga na arũme angĩ, na nĩ ndirĩ kĩndũ ingĩmũria. Gũkũ nĩ nĩkũ? Kibwezi, Machakos. Right. Ngathĩti ya Business Daily. Yes. Karatathi ka mbere hena ng'ano igĩrĩ nene. Rũgano rwa mbere nĩ ũrĩa wonjoria wa bũrũri wa Kenya kana economy ĩthingithĩtio nĩ mbara ya kũrĩa Iran na gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro kana Middle East, kũrĩa bũrũri wa Iran wa Kĩarabu ũkoretwo ũgĩtharĩkĩrwo nĩ mabũrũri ma Amerika na Isiraeli. Mbara ĩno ĩrĩ kuoya ihinda rĩa mĩeri 2 ona gũtuĩka nĩ horahorohete kwa ihinda. Na rĩu kũrĩa kwa Nairobi Securities Exchange kana NSE, ũrĩa thũgũrĩ ya share ĩrakoretwo ĩgacĩrĩte nĩ ĩgũagũĩte kwa ihinda, na mo mathogora ma indo cia kĩmũthingi magakorwo makĩhutio na njĩra nene. Nĩ ũkĩũĩ maguta ma betũrũ ndithũrũ nĩ makĩrĩirwo makĩongerereka kuma gatagatĩ ka mweri ũyũ tũrĩ wa kana. Onaguo mũrigo wa bataraitha ĩrĩa ĩrakĩrehagwo nĩguo gwĩteithĩrĩria arĩmi na nĩ ĩkĩgeragĩra kũrĩa iria-inĩ nĩ ĩgĩkoretwo ĩkĩgũmĩirwo nĩ mũhĩnga. Ũndũ ũngĩ ũhutĩtie bũrũri wa Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya cai. Macani marĩo kũrĩa thito-inĩ mwena wa Mombatha. Maingĩ ma macani maya maratwaragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran nĩ macani ma makĩria ma ciringi bilioni 3, matirĩ marathiĩ nĩ ũndũ wa mbara ĩyo. Na kũrakĩrĩkana wonjoria wa bũrũri kũringana na bengi nene thĩinĩ wa thĩ World Bank nĩ ĩragũithagũithirie gĩkĩro kĩrĩa ĩroigĩte wonjoria wa bũrũri nĩ ũgũkũra nakĩo mwaka ũyũ wa 2026. World Bank ĩroigĩte wonjoria ũyũ gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 4.9 harĩ igana, no nĩ ũragũithagũithirio nĩ ũndũ wa mathĩngĩthĩ macio, na rĩu ũrerwo gũkũra gĩcunjĩ kĩa 4.4 harĩ igana mwaka ũyũ maũndũ matangĩgĩcenjia. Haha magũrũ-inĩ ma karatathi gaka ka Business Daily harĩ na rũgano rũngĩ rũnene rũretwo Bezos versus Musk. Harĩ na kambuni ĩtagwo Amazon ya mũhũri biacara mũnene kũrĩa Amerika wĩtagwo Jeff Bezos, na mũhũri biacara ũngĩ wĩtagwo Elon Musk, nĩwe mwene mũtambo wa X kana Twitter, nĩwe mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ, na Jeff Bezos nake nĩ ũngĩ mũtongu mũno. Rĩu nĩ maracindanĩra nũ gũkorwo na kambuni ĩrĩa nene ya ũtambia wa mĩrũri ya internet gũkũ Kenya. Kambuni ya Elon Musk nĩ yarehire mũtambo wayo wa gũtambia hinya wa internet ũrĩa wĩtagwo Starlink. Rĩu nake Jeff Bezos arĩ na kambuni ĩrahutanio nake gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nĩyo ĩretwo Nairobi based subsidiary na ĩretwo Kuiper Kenya Limited. Kambuni ĩno nĩ ĩrathiĩ gwetha marũa kuma kũrĩ Communication Authority kana CA ĩheo marũa ma gũtambia mĩrũri ya internet. Nĩ ũhoro ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũgũcũngĩrĩra thibindi cia internet gũkorwo ikĩongererekana kana ikĩongerereka na gĩkĩro kĩnene kũngĩkinyanĩra kambuni ici igĩrĩ nĩ igũkorwo ikĩheo kana Kana kambuni ĩno ya Kuiper nĩ ĩkũheo marũa ma gũtambia mĩrũri ĩno guothe bũrũri-inĩ ĩgĩgĩcindana nayo ya Starlink ya mũndũ ũgwĩtwo Elon Musk. Karatathi ka mbere na karatathi ga 15 ka ngathĩti ya Business Daily, na nĩ twamĩiga thĩ. Ũkwenda twambĩrĩrie na ngathĩti ya Ngathĩti ya Standard nĩ ya mũmũthĩ. Ngathĩti ya Nation nĩ ya cerero, ndiramenya nĩ kũmathaia rathiĩ kana kũraura gũkamba gũkĩ, ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ndathiĩ harĩ ngathĩti ya kana ya The Standard, ĩrauga atĩrĩrĩ, Nemo Iudex in causa sua. Ũyũ nĩ watho kana ĩno nĩ principle ĩkoragwo thĩinĩ wa watho atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩrwo matua na cira waku. Na mũthenya wa ira wakiri Katwa Kigen nĩ arekorire hatĩka-inĩ nĩ tondũ wa ndũgũ yake na President William Ruto. Justice kana Justice Kigen nĩ arakorirwo agĩtindĩkĩrĩrio maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkuruhana gwake na President William Ruto, na agakĩũrio hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo kũrehetwo cira igoti-inĩ rĩa Supreme Court rĩ, no ahote gũkorwo agĩtuithania cira ũcio na kĩhoto. Justice Katwa Kigen nĩ arakorirwo akiuga rĩu we ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka o tiga kũrũmĩrĩra watho, na kuga President William Ruto arĩ wa, kana arĩ client wake kana arĩ customer wake, no angĩũka mbere yake ndarĩ hĩndĩ atangĩaga gũthingatithia watho ũrĩa kwagĩrĩire. Igoti rĩa gũcokia cira riko na karĩ na mũndũ wĩtagwo Fatuma Sichale nĩ arerire Katwa Kigen atĩ tarĩki 14, tarĩki 8 mwaka wa 2026 nĩ amũkĩrire marũa akĩgirio kana makĩgirio gwĩka interview mũndũ ũgwĩtwo Justice Katwa Kigen. Arauga atĩ andũ arĩa marareganaga nake gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa gwa Supreme Court marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa cira ũgoka wa President William Ruto, Katwa Kigen ndakahota gũkorwo akĩũtua na kĩhoto. Katwa Kigen nĩ aretĩkĩria atĩ ti itherũ nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra na President William Ruto, no arauga atĩ we ndarĩ hĩndĩ anengerirwo marũa macio ma mũndũ wanegenete nĩgetha ahote gũkorwo akĩmacokia. Na nĩ aracokire arauga atĩ we rĩ nĩ akoragwo na meciria make, noguo na tondũ nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra na President William Ruto rĩ, ndarĩ hĩndĩ we etĩkagĩra kuga atĩ oĩ oĩ nĩ mũndũ ũkoragwo wĩna meciria make. Na akauga atĩrĩrĩ, we nĩ agatigĩrĩra watho nĩ wathingatithio, na akauga nĩ aramenya maũndũ marĩa mamũgũmĩire, ĩndĩ ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra maũndũ macio maingĩrĩre wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta. Mũcirithania mũnene nĩ aramũririe ciũria, aramũria atĩrĩrĩ, watho wa HR wendekithagia mũndũ aheo wĩra rĩ, narĩ aikare mĩeri 6 wĩra-inĩ ũcio. Nake arakiuga atĩrĩrĩ, nĩguo ahoe wĩra kana ende gũcenjio hau ararutĩra wĩra. Katwa rĩ, kũrĩa kwa igoti rĩa gũcokia macira riko kana kwa apiru rĩ, araheirwo wĩra Januari, ndarĩte mũcara wa 3, na nĩ arenda gũthiĩ igoti rĩa Supreme. Igoti ndirathomaga gatiba ngona atĩrĩrĩ, nĩ kĩhoto gĩake kũhoya wĩra ũcio, kũhoya wĩra ũcio, na ndangĩnjanjwo atĩ nĩ gũkorwo nĩ arĩ wakiri wa president. Nĩguo ndĩrathomaga hwaĩ, arĩ wakiri ũranjĩraga ũguo gwĩtwo wakiri wa Home, wa Home wa Gĩkonyo, ageithĩke arĩ o kũrĩa Nyĩrĩ. Yes, harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Justice Sichale, no arakorirwo akĩũria Kigen ũhoro wĩgiĩ William Ruto angĩkorwo arĩire baini na marehe igoti kana cira kũrĩa igoti-inĩ rĩa Supreme Court, na arakĩmwĩra we nĩ akarũmĩrĩra watho. Harĩ andũ angĩ marekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ kana mbere ya andũ aya magĩcokia ciũria. Harĩ mũtumia wĩtagwo Annie Makori, akoragwo kũrĩa kwa Independent Policing Oversight Authority, na arakĩũrio tondũ ndũrĩ wagĩkorwo ũgĩkĩrĩ thĩinĩ wa magoti maya rĩ, wĩra wa Supreme Court ũkaũruta atĩa. Nake Justice Joseph Sergon nĩ arakorirwo agĩũkĩrwo nĩ tondũ wa ũrĩa atuithanirie cira wa Sports Pesa cia hau karatathi-inĩ kau ga kana, oro ũndũ ũmwe na karatathi ga 5. Ona ũmũthĩ vetting nĩ ĩrathiĩ na mbere mbere ya JSC, Judicial Service Commission, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Martha Koome. Twathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, magavana rĩu nĩ maragũagũire, maroigire nĩ megũcoka gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya mathabu ya mbunge ya Senate gũkorwo magĩcokia ciũria. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na ciĩko cia gwĩkũanĩra Magavana mathiĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ya Senate makoiga nĩ makoretwo amwe magĩtio mahaki nĩguo riboti cia ũhũthĩri mũru wa mbeca ikorwo igĩtherio, nao maseneta magakiuga nĩ nginyagia mekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩno. Nĩ kũraiguithanĩirio nĩ megũcoka mbere ya kamĩtĩ ĩno. Nĩ ndakora ciha karatathi-inĩ ga kerĩ magũrũ-inĩ. Nĩ ndaigua wagweta Rigathĩ wa Gachagua nĩ arakanjire thabarĩ yake ya gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ ũndũ wa ithurano kana gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau. Kũrĩ na kĩrĩa ngathĩti ĩroiga All Karau political fight, bara ya kĩũteti kũrĩa mwena wa Karau, na kũringana na seneta wa kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua Mheshimiwa John Methu Mũhĩa aroiga Gachagua ndegũthiĩ kũrĩa UK, ĩndĩ ekwamba gũtigĩrĩra nĩ nyabara ithurano cia wamũrani cia kĩama gĩkĩ igekwo tarĩki 7, nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. Na kũringana na mĩhang'o ĩno, IEBC yugĩte gĩthurano kana ciama iria irenda kũrũgamia hũranĩri irĩ na nginyagia tarĩki 25 na 26 gũtwara marĩtwa marĩa makarirũkia bendera ya ciama icio. No mbere ĩyo ciama ciagĩka ithurano cia wamũrani nĩ gũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ inegene rĩrĩa rĩyumĩragia kana dispute, nĩ ibataraga gũtuithanio nĩ bodi ya ithurano thĩinĩ wa ciama. Mahetwo nginyagia tarĩki 15 matuithanie maũndũ mothe. Methoro iga DCP ĩrĩ na ahũranĩri 9 arĩa meyumĩrĩtie, Jubilee ĩrĩ na ahũranĩri 10, na DCP nĩ ĩgeka gĩthurano kĩa wamũrani tarĩki 7 mweri ũngĩ ũroka. No nayo kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũringana na mũnini wa mũtongoria wa kĩama Professor Kithure Kindiki arauga nĩ kwaranĩria mekwaranĩria matigũthiĩ gĩthurano kĩa wamũrani. Ciama ici cia DCP, UDA, Jubilee, kĩama kĩa Mheshimiwa Martha Karua PLP nĩ imwe cia iria ikarũgamia hũranĩri thĩinĩ wa gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge kũrĩa Karau kĩrĩa kĩeyumĩririe ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa Mheshimiwa David Njuguna wa Kĩaraho ũrĩa wahurũkire tarĩki 29 wa gatatũ mwaka ũyũ. Karatathi ga gatatũ ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩguũ kũrĩa itũra rĩa riri rĩtagwo Elgon View kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Andũ matirona riri wakuo nginyagia kũrĩa gwĩtagwo Elgon View Sports Club. Andũ nĩ ta gũthambĩra marathambĩra. Mbura yambĩrĩirie kura wikendi nginyagia rĩu ndĩrĩ ĩrakĩa. Aikari kũu nĩ marĩkĩtie gũkunda mwaki nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩroira. Ka KRA nĩ maretia mbeca, maretia kambuni ĩmwe yatũcabĩire maratathi ma ithurano oro ũndũ ũmwe na cia kĩgeranio. Marenda ciringi bilioni 1, atĩ andũ aya mathire makĩrĩha ciringi milioni 132 turuma 2, magĩtigia ciringi milioni 600 me mbeca na matirĩ marĩha. Rĩu rĩ makoretwo magĩethanwo nao nĩgetha makorwo makĩrĩha magoti macio. Acio maretio igoti na nĩ gwetha wethe rĩrĩ mũtongoria ũmwe wa UDA UDA by the way kũratuĩka andũ a UDA matirĩhaga igoti. Hai tũthererie ũhoro ũcio tondũ rĩu rĩ angĩkorwo ruling party ndĩrarĩha rĩ ithuĩ tũgũkĩrĩha nĩkĩ? Haya, twĩ page 12. Ndakora athuri erĩ maragucanĩria gĩtĩ. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Mũthuri ũgwĩtwo ũyũ nĩ ndagĩtarĩ Oburu Odinga, nĩ akua gĩake na nĩ athiĩ nakĩo. Kĩretwo leader, mũtongoria. Nake gavana wa Siaya wakiri James Orengo arĩ ona gĩtĩ gĩake na nĩ ihanaine nakĩo kĩretwo party leader. Kĩretwo party. Rĩu gĩkwagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ gĩtĩ kĩmwe, no nĩ maragucanĩria nĩ Orengo kana nĩ Oburu Oginga mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Karatathi ka mũthia, ũmũthĩ kwĩna mũbira mũnene thaa 4 cia ũtukũ. Timu ya Atletico Madrid nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyita ũgeni timu ya The Gunners kana Arsenal kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Madrid thĩinĩ wa semi-final ya kerĩ ya mbĩtĩka cia Champions League. Hwaĩ mũbira nĩ ũrathakirwo hwaĩ hũrĩtwo ũrokire 5-4. Bayern ĩrahũrirwo bao 5 nayo ĩracokia na 4 kũrĩ timu ya PSG. Angĩkorwo Arsenal nĩ ĩgũthiĩ final rĩ ĩharĩrie gũkua bao na makonia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ĩyo ya Nation ĩrauga atĩ ciana 3 harĩ ciana 4 iria cirĩ grade 3 itingĩka mathabu mahũthũ kũringana na Kenya National Examination Council NECI, na no ĩkoretwo ĩhithũrĩtie atĩ kũrĩ andũ gĩcunjĩ kĩnene mũno makoretwo matekũhota gwĩka kĩgeranio gĩa gĩthũngũ. Ũhoro ũyũ nĩ ũronania mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩthomo gĩa CBE kana Competency Based Education System, na ũhoro ũcio nĩ ũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka na nĩ ũraheanirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo David Njeng'ere. Ũngĩtonya tonya karatathi-inĩ kau gaka na nĩ ũkũigua ndeto icio atĩ ciana citũ nyingĩ rĩ gũthoma itingĩhota. Tũrĩkĩrĩirie ũguo. No kaĩ gĩthomo gĩkĩ we ti kĩhũthũ. Kĩritũ. Page 4 rĩ, nĩ cia SHA, nĩ marekĩranĩirie ngirimiti na arutani a nati. Kũrerwo arutani makĩria ma 350,000 rĩu matigũcoka kũrĩha ĩrĩa ĩtagwo co-payment kana gũcoka mũhuko kũrĩhĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrarũgamĩrĩrwo ũrigitani-inĩ. SHA nĩ mararutĩte mũkana wa gũkorwo makĩrũrũngana kana kũgomera wĩra, no kũrĩ ũiguithanio marakinyanĩirie na waziri ũgwĩtwo Eden Duale na mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA ũgwĩtwo Mercy Mwangangi. Ndiũĩ kana mwarimũ Njagoni nĩ atigĩte SHA atanagĩthiĩ ritaya, nĩ okire nyamũ ĩyo ĩtagwo, ngwĩciria atigĩte ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ho ya mũndũ kĩũmbe. Wathiĩ page kĩ? Ndathiĩ page 21 gũkũ ndakora ngari yake ya ODM ĩratereba Kenya Kwanza, Abdul, Governor Abdul Swamad, Governor wa Ga Junet Mohammed na party leader ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Marauga we want 50-50, marenda gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Icio rĩu no tuge nĩcio share. Ĩĩ, nĩ share, nĩ share. No, share. No share. Ĩĩ, nĩ share. Marenda 50-50 ĩndĩ to tũgĩcitirie ũguo. Nĩ share ci. Okay. Mũgambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1000 pa kiro nginya around 1500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Verse G Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrerutĩra na njĩra nene mũno, na korwo hihi kwagĩa na mĩtaratara mĩkinyanĩru, mbeũ njĩthĩ ĩingĩre ũrĩmi-inĩ ta wa ngũkũ cia broiler, ndĩna ma mbeca nĩ cionekana. Tũkĩrĩ gũkũ Corongi, na Corongi ĩ gũkũ Nyĩrĩ, na nĩ hakuhĩ na Nyĩrĩ taũni, na gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ arĩmaga ngũkũ cia broiler. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthome ngũkũ ici ithiaga atĩa, nĩgetha ũngĩkorwo nawe nĩ ũrĩmaga na ũkorwo hihi ndũrĩ na gĩthomo kĩiganu, ũkorwo hihi ũrĩ handũ ũhataga, ũũ nĩguo ngũkũ ici ciĩkaga. Hamarĩtwa njĩtagwo Gĩtonga na gwitũ nĩ gũkũ Corongi na ndĩ mũrĩithia wa broiler. Ĩ Gĩtonga, ngũkũ ya broiler rĩ yanjagia ha? Broiler tũgũraga ĩna thikũ ĩmwe. Wĩra ũrĩa mũnene harĩ broiler rĩ yũkaga harĩ management. Ũrĩa ũkũrora ngũkũ ĩyo kuma day 0 nginya day 42 nĩyo ĩkũdetermine kĩrĩa ũkona ndagĩka ya mũico. Ngũkũ ĩno yaingĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũroraga nĩ ũrugarĩ. Ũrugarĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ gatagatĩ wa 33 degrees nginya 35 degrees. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Ngũkũ ĩkĩingĩra ĩbatiĩ gũkorwo ũrugarĩ igũrũ weyo maĩ na irio. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ũbatiĩ gũkorwo na thermometer brooder thĩinĩ. Thermometer ĩno ĩbatiĩ gũthoma gatagatĩ wa 33 degrees nginya 35. Ĩgũikara na ũrugarĩ kuma mũthenya wa mbere nginya mũthenya wa 14. Ngũkũ ĩno ĩgĩkinya day 14 rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩrutĩte maguoya, nĩ ĩkũhota kwĩnyitĩrĩra ũrugarĩ. Cokera haha bwana Gĩtonga. Broiler tũgũraga ĩna thikũ ĩmwe. Wĩra ũrĩa mũnene harĩ broiler rĩ yũkaga harĩ management. Ũrĩa ũkũrora ngũkũ ĩyo kuma day 0 nginya day 42 nĩyo ĩkũdetermine kĩrĩa ũkona ndagĩka ya mũico. Ngũkũ ĩno yaingĩra rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũroraga nĩ ũrugarĩ. Ũrugarĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ gatagatĩ wa 33 degrees nginya 35 degrees. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Ngũkũ ĩkĩingĩra ĩbatiĩ gũkorwo ũrugarĩ igũrũ weyo maĩ na irio. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ũbatiĩ gũkorwo na thermometer brooder thĩinĩ. Thermometer ĩno ĩbatiĩ gũthoma gatagatĩ wa 33 degrees nginya 35. Ĩgũikara na ũrugarĩ kuma mũthenya wa mbere nginya mũthenya wa 14. Ngũkũ ĩno ĩgĩkinya day 14 rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩrutĩte maguoya, nĩ ĩkũhota kwĩnyitĩrĩra ũrugarĩ. Nĩ wega kuga ona ũrĩmi wa ngũkũ wanjagia nginya ũtarĩ ũrarehe gacui gaka. Kamũira ũrehe ngũkũ rĩ, brooder ĩno rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩhuhĩtie wiki 2, na harĩ kũhuhia gũkũ kwa nyũmba ĩno rĩ, nĩ ũrahũra ndawa nĩgetha ũrage bacteria icio ciothe iria cingĩkorwo cirehetwo nĩ crop ĩno previous. Tũcui tũtũ nĩ twendaga ũrugarĩ wega na ũrugarĩ mũthimĩku tondũ tũtikoragwo na maguoya. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, Gĩtonga haha nĩ aratwĩra ũrugarĩ no ũmĩrehe nyũmba maita merĩ, no ũmĩrehe gwa kũhũthĩra njiko kana ũhũthĩre ngasi. Ngasi ĩkoragwo ĩ raithi tondũ no kuongerera hinya wayo, wamĩongerera rĩ ũrugarĩ ũkaingĩha kũu nyũmba. Njiko nayo rĩ ĩringanaga na Njiko ũrĩa yakĩtwo, o njiko ĩna capacity ya ngũkũ ĩrĩa ĩbatiĩ kũnyita. Koguo angĩkorwo wĩna njiko ya kũnyita ngũkũ 1000 rĩ, nĩ ũkũhũra maita na ngũkũ iria wĩnacio nĩgetha ũmenye nĩ njiko cigana ũrabatara kũu thĩinĩ. Nĩ wega kuga atĩ rĩrĩa ũrakorwo ũkĩrĩithia broiler nĩ kũrĩ hĩndĩ ũcicenjagĩria irio. Irio tũcenjagia kuma day 19. Ngũkũ ĩno yakinya day 19 rĩ, tũnengeraga grower. Grower ĩno rĩ, tũtimĩnengeraga direct, nĩ gũkoragwo na transition kuma day 19, day 20 na day 21. Transition ya day 19 rĩ, nĩ 75% to 25%. 75 nĩyo crabs, 25 nĩyo grower. Day 20 rĩ, tũgathiĩ 50-50. Day 21 rĩ, tũgathiĩ 75 25, nĩgetha rĩu day 22 rĩ, ikarĩa grower peke yake. Grower cikũrĩa nginya day 28. Ũguo day 28 tũkũnengera grower, day 29 tũthiĩ finisher. Finisher ĩno rĩ, ndĩ na transition. Tacokera haha Gĩtonga. Irio tũcenjagia kuma day 19. Ngũkũ ĩno yakinya day 19 rĩ, tũnengeraga grower. Grower ĩno rĩ, tũtimĩnengeraga direct, nĩ gũkoragwo na transition kuma day 19, day 20 na day 21. Transition ya day 19 rĩ, nĩ 75% to 25%. 75 nĩyo crabs, 25 nĩyo grower. Day 20 rĩ, tũgathiĩ 50-50. Day 21 rĩ, tũgathiĩ 75 25, nĩgetha rĩu day 22 rĩ, ikarĩa grower peke yake. Grower cikũrĩa nginya day 28. Ũguo day 28 tũkũnengera grower, day 29 tũthiĩ finisher. Finisher ĩno rĩ, ndĩ na transition. Gĩtonga, ĩnayo ngũkũ ĩno ĩgĩkinyia thikũ ciayo? Yakinya day 35 rĩ, weight ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo nayo nĩ 2.1 2.2 kgs. Nĩguo wamĩthĩnja rĩ, ĩgũka 1.6. Kwĩna andũ makua mena ĩna thikũ 35 na angĩ ĩna thikũ 42. Ya 42 rĩ, ngũkũ ĩno yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩkinyĩte 2.7. Yathĩnjwo rĩ, dressed weight rĩ, ĩgoka 2. Gĩtonga, aria na mbeũ njĩthĩ, ngũkũ rĩ, we no uge nĩ njega? Ngũkũ nĩ njega, nĩ ĩrakũnengera gĩa kũrĩa, kahingia nginya mabataro maku. Ũmĩrĩithĩtie wega rĩ, ona nĩ gũkũhotithia gwĩka maũndũ maigana ũna nja wa ngũkũ. Niĩ nĩ njũĩ kĩu nĩ wathoma, na we mũno makĩria ũngĩkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ, rĩu macio mangĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Corongi. Corongi nĩ gũkũ Nyĩrĩ, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo ũgũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ ĩgũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi bei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipwa na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru, nĩmaga waru, mboga, karati, bitiruti, indo ta icio. Thaa 1 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Ikundi cia mũingĩ kwanĩrĩra ũgwati wa kuongerereka kwa njũragano cia kĩmĩciĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Aikari a kĩandegwa Kĩrĩnyaga nĩ morĩtie borithi marahũke na mateithĩrĩrie gwethana na ciana 2 cia mahatha cia ũkũrũ wa mĩaka 12 iria ciũrĩte na njĩra ya kĩriga. Na thirikari nĩ thingatĩtwo ĩrũnge mageca marĩa magomeire mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. These cases of femicide have now become one too many. Everywhere you turn, women are being killed, women are being murdered. And the most disappointing fact is that the killers are allowed to walk scot-free. Hey, andũ nĩ maume makahũre kura matigage kũnegena o bure. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcenjia maũndũ, no tũtingĩeterera arĩa angĩ matũcenjerie maũndũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcenjeria, koguo gũcenjia kwambie na ithuĩ tũtanamba kũrora arĩa angĩ. Ici borithi ibatiĩ kũthiĩ, ici borithi tũnacio ti borithi nĩ mathabau aretio mbeca ute mbeca gũtingĩ ciaku ona ĩmwe ĩngĩthikĩrĩrio. Borithi bare yatuĩkire igoti mau nĩmo macira matuagĩrwo. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gĩcũa-inĩ na njũragano iria ikoretwo igĩtũngio atumia hamwe na ciana cia airĩtu nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Nĩ ũhoro wanĩrĩirwo nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ makĩũria honge cia ũgitĩri ciarahũke na ing'ethanĩre na ageri ngero icio. Nĩ ũhoro ũiyũkĩtio nĩ mbũtũ ya borithi ĩkiuga nĩ ĩratuĩrania na ciĩko iria irĩkĩtio kwandĩkithio. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Likoni, ateteri aya a ihoto cia ũmũndũ moigĩte njũragano cia atumia ithiĩte na mbere na kuongerereka kaunti-inĩ ya Mombatha. My name is Nahida Kasim. I work with Vocal Africa, and today we are deeply concerned by the recent and sharp increase of femicide cases in Kenya. Particularly in Nairobi and Mombasa, we have recorded more than 12 cases. And this brings us to the question, when are women going to be safe? When are women going to be secured in their own community, in their own homesteads? These cases of femicide have now become one too many. Everywhere you turn, women are being killed, women are being murdered. And the most disappointing fact is that the killers are allowed to walk scot-free. Maroiga ona arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici nĩ arĩa marĩ hakuhĩ na atumia aya ta athuri ao oro hamwe na andũ a nyũmba. Na katika research zetu na statistics tumepata ni kwamba hawa wanawake wanauliwa kwa vifo ambavyo vinatatanisha, wanauliwa kwa vifo ambavyo wale wanaowaua ni watu ambao wako just within them. Their own, tunapata ni wachumba wao, ni majirani zao ambao wanawalaghai na kuwaua kikatili. Rĩu morĩtie honge cia ũgitĩri itigĩrĩre nĩ cioya makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa maratabania ciĩko ici. We call for urgent action for all the necessary security apparatus, necessary gender officers waingilie kati swala hili, because we condemn these actions. Now we are hoping that this is going to be the last case that we are addressing. So we are appealing to everyone to stand firmly, to defend women and children, and make sure that their security is guaranteed. Mĩario yao yũkĩte gũkũ nake komanda wa borithi mwena wa Likoni akĩruta rĩtana kũrĩ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi hĩndĩ ĩrĩa ciĩko ici cieyumĩria. I am Joseph Mutungi, Sub-County Police Commander, Likoni. Let us report to relevant authorities, not only in the police, we have other agencies, like we have other supportive groups, we have Shofco who can come up and open so that we can assist one another and make our community feel that we are there to assist them. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũke gũkũ Nairobi kũrĩa thirikari ĩthingatĩtwo ĩnyorothe mageca mothe marĩa mareyumĩria makĩgũmĩra mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE, na kũringana na ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa gĩkundi kĩretwo Elimu Bora ũronania thirikari ndĩrĩ ĩrakinyanĩria gũtwara indo cia bata ta mabuku ma gũthoma iria irabatarania kũrĩ arutwo a ngirĩndi ya 10. Moritũ maya mareyumĩria rĩrĩa arutwo acio arĩa nĩ makĩria ma 1,300,000 arĩa mambĩrĩirie gĩthomo kĩu kĩerũ marĩkĩtie kũingĩra tamu ya kerĩ kuma mathiĩ mathukuru ma senior. Wainaina wa Kamũkwa nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Kũringana na riboti ĩno nĩ ĩremũrĩkĩte ikĩro cia mathomo ma ngirĩndi ya 10 thĩinĩ wa kaunti 14, makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa thukuru cia senior secondary cina irathi cia kũigana, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana cia thukuru ici ikĩrĩkana kwaga laboratory cia science, laboratory cia mathomo ma kĩrĩu oro hamwe na iharo cia mathako na iria irabatarĩka thĩinĩ wa CBE. The gaps are more pronounced in specialized facilities, with just 16.2% of schools reporting adequate workshops, 17.1% with adequate ICT laboratories, and 17.3% with sufficient sports facilities. These findings reveal a stark mismatch between the demands of the curriculum and the realities within schools expected to implement and achieve learning outcomes at the senior school level. Ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie atĩ mathukuru ma ikĩro cia C3 hamwe na C4 nĩmo mahutĩtio makĩria nĩ moritũ maya. C1 and C2 schools appear advantaged in terms of infrastructure. There is need for a more need-focused funding so that schools that are needy, like now the C4 C4 and C3 schools. There should be an affirmative funding to these schools. Thĩinĩ wa kaunti ici ithuthurĩtio no cukuru gĩcunjĩ gĩa 6 tu harĩ igana cirĩ na arimũ arĩa marĩ na ũmenyo wa gũthomithia grade ya 10. Riboti ĩno ĩkĩonania ũnyihu mũnene harĩ arutani a mathomo ma mĩthako na mathomo ma science. The arts and sports pathway emerged as the most affected area, with 64.7% of schools rating teachers in these pathways as either not prepared or only slightly prepared. Moritũ maya magomeire mathukuru ma ikĩro ciothe kuma C1, C2, C3 na C4, ona gũtuĩka mathukuru ma ikĩro cia C3 na C4 na iria nĩ thukuru cia matũra na sub county-inĩ nĩcio cihĩrĩirwo makĩria. Kwa hivyo fedha kama vile wanavyogawanya fedha, wagawanye shule zile zinahitaji kwanza zaidi kuliko kuanza kuwagawanyia fedha zile shule ambazo tayari zina uwezo zaidi. Makĩria ũthuthuria ũcio no wonanĩtie mĩhĩnga ĩrĩa yonekanĩte thutha wa gũcerithĩrio kwa ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩendekithia makinya ma naihenya ma gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. Arĩ na mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ ngatho Kamũkwa. Tũmũrĩke ũhoro ũngĩ na ikia kura erũ arĩa marĩkĩtie kũgata kandi cia gũikia kura nĩ matarĩirie matanya mao ma gũkananyita itemi rĩa gĩgatiba hĩndĩ ya ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa 8 mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi maroiga nĩ mehotorete kũna gũkanarehe mogarũrũku manene, makĩũria arunao arĩa matarĩ mareyandĩkithia onao kũiyũkia ũigĩrĩrĩki wao. Ona aciari a mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z nĩ matarĩirie ũrĩa maramathingatire nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magata kandi cia gũcuka mĩtĩ. Jathani Kamau nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Gũkũ ĩtigĩrĩte mĩeri 14 mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩtabanio, mũingĩ wa bũrũri nĩwonekanĩte kuoya na ũritũ meharĩria ma mĩhang'o ĩno. Mwena wa Kahawa West ndĩracemania na Caroline wa Njohi thutha wa kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura. Ĩĩ, tondũ maũndũ no nginya macenjie, tondũ tũtingĩikara nyũmba tũkĩrĩra tũkiugaga maũndũ nĩ moru, yet hatirĩ ũndũ tũreka, so action must be taken. So we want to see the change in this country. Wanjohi ũrĩa akoretwo agĩikara na kũruta wĩra gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya augĩte yandĩkithĩtie ta mũikia wa kura nĩguo gũkanyita itemi gũcagũra atongoria mararũmbũiya mũingĩ. Kama tunashinda tukisema we want to see a change, like for people like for us, for example, me, I'll take myself kama example ya watu wanaishi huko. Tungetaka kurudi Kenya. The only way tulitoka maybe Kenya ni kwenda huko kujitafutia, si ndio? For a better life and a better future. But tukichukua hii kura to change, tuchukue ile government tunataka, maybe vitu zita change for us to be able to come back to our country, because east or west, home is the best. Mĩario yake ndĩranyitwo mbaru nĩ mũrunawe Caroline Gatei kũrĩa maugĩte mũingĩ wa bũrũri ũbatiĩ kuoya na ũritũ mĩhang'o ya kuoya kura na gũcagũra atongoria mena ũigĩrĩrĩki. Andũ nĩ maume makahũre kura matigage kũnegena o bure. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcenjia maũndũ, no tũtingĩeterera arĩa angĩ matũcenjerie maũndũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcenjeria, koguo gũcenjia kwambie na ithuĩ tũtanamba kũrora arĩa angĩ. As parents of Gen Zs. Exactly. I'm a parent of a Gen Z. Yes. So ona wakwa nĩoyete yake hata anakuja kuvote. Koguo arĩa mena kũhunja matoyete ũkai moe. Nake Joash Maina ũmwe wa mbeũ njĩthĩ nĩorĩtie arunake kuoya na ũritũ mĩhang'o ya kwandĩkithia tarĩki ya kura nĩgetha magakorwo makĩnyita itemi harĩ kũruta mwerekera wa bũrũri wa Kenya. Kũu ĩbatiĩ ĩmenye nĩyo future ya rũciũ, na rũciũ nĩ kwĩyumĩria 2027 na gũthura kiongozi ũrĩa akũmũrutĩra wĩra, tondũ waga nawe tũgĩteco ndũbatiĩ gũteta. Kura yako ndio inaweza change kenye unataka, na kuweka huyo leader mwenye anakaa kona hopes na dreams. Naweza ambia Gen Z watokee kila mtu. Na tuache kukuwa na hiyo mentality ati things hazitawahi change. True. Na kama sisi wenyewe hatuchukui kura, tuna expectaje vitu zi change kama hatuchukui kura? Ngĩribotera Inooro FM kuma Kahawa West, Roysambu, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũthiĩ kũrĩa Kĩnangobu Nyandarũa kũrĩa nao Akenya arĩa matanagĩa na mweke wa kũgata kandi cia gũikia kura marorio mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithĩria wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC icigo-inĩ ciao cia ũmbunge. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ĩyo ya ithurano Gũtiriha mĩhang'o ĩrĩa ĩroire mweri mũgima ya wandĩkithia wa aikia kura erũ na ĩrĩa ĩratwarĩtwo matũũra-inĩ mothe. Kũrĩa Kĩnangobu, arĩa mararongorerie kũhũranĩra iturwa ngũrani nĩ maranyitire itemi nene harĩ kumĩria arĩa marendaga gũcenjia kũrĩa magaikĩria kura, na tũramenyithio makĩria nĩ Simon Ngure. Mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩratirihirwo mũthenya wa ira kũrĩa mũingĩ mwena wa Kĩnangobu Nyandarũa ũreyumĩririe ndagĩka-inĩ cia mũthia gũtigĩrĩra nĩ mandĩkithio ta aikia kura, kũrĩa matarĩirie gĩtũmi kĩao gũkinya mũthenya wa mũthia. Kũrĩa ndaikagĩria kura rĩ, ndaikagĩria mwena wa Thĩka, na nĩ njikarĩte ta mĩaka 5 itarĩ ndaikia kura, no nĩ ũkunderu wa kwaga mbeca cia gũka gũcenjia. Na niĩ no hoe thirikari ituo iria andũ maraikĩria kura rĩ, korwo nĩ kũhoteke ona kura kũrĩa tũrorithagĩria tũkĩrorithia tũgakorwo kũu nokuo tũracenjia kura, no tũigue tũkene. Mbeũ njĩthĩ maugĩte harĩ bata mĩhang'o ya kũheana ibandĩ ĩhĩkwo, kuona kũrĩ na namba nene yao matarĩ na ibandĩ, na ũguo maya gũkaga kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte makorwo matamũkĩrĩte ibandĩ icio. Gũtirakinyaga andũ a kuoithania kura hakuhĩ na harĩa tũraikara, arĩa mbeũ njĩthĩ nyingĩ nĩ ĩraremirwo kuoya kura tondũ ibandĩ ona moya nĩ ciraikarire mũno nginya ihinda rĩa kuoya kura rĩrakorwo nĩ rĩathira. No nyende ihinda rĩa kuoithania kura rĩongongererwo korwo kwahotekeka, nĩgetha mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtonete ibandĩ ĩkorwo yona ibandĩ ciao na ĩkahota gũthurana. Ateti arĩa matanyĩte kũhũranĩra iturwa citiganĩte mwena wa Kĩnangobu marahũthĩrire mweke ũcio kũruta ngari ciao na gũkua mũingĩ nginya ceceni-inĩ cia kwĩyandĩkithia, kuona aikari amwe makoretwo makĩgwatia wagi wa mbeca. Nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka matũũra-inĩ ngĩethaga andũ arĩa matekĩte transfer ciao. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩmetha nĩ ũndũ station ya kũgarũrithia kĩrĩa ya kũgarũrithia kura yarehirwo handũ hamwe engineer. Andũ aingĩ matirĩ na fare ya kuma kũrĩa matũũra-inĩ gũka engineer. Nĩ njamanĩtie na andũ ethĩ aingĩ ibandĩ ciao itarĩ iraumĩra. Komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC ĩratanyĩte kwandĩkithia makĩria ma aikia a kura 40,000 kaunti-inĩ ya Nyandarũa, mũingĩ ũkĩũrio gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia wabici-inĩ cia IEBC icigo-inĩ cia ũmbunge o hamwe na ceceni-inĩ citiganĩte cia Huduma Center. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu na aikari itũra rĩa Kĩandegwa kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga maraire na wagagu magĩcũrania kũrĩa imwana igĩrĩ cia mahatha ingĩkorwo ihirĩtwo. Ciana icio cia ũkũrũ wa mĩaka 12 ciorire mũthenya wa Jumabiri hĩtũku na njĩra ĩrĩ na kĩriga na gũtiga andũ a nyũmba hamwe na aikari a itũra marĩ na hahũ nene. Matongoretio nĩ nyina wa ciana icio nĩwe Naomi Muthoni moigĩte igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kũrĩ borithi nĩ rĩagĩte umithio. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na mũthamaki wa Ngeretha King Charles nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa thirikari ya bũrũri wake gũthiĩ na mbere kũgĩa na thiritũ njega makĩria na bũrũri wa Amerika. Aheanĩte ũhoro ũyũ akĩarĩria gĩikaro kĩa mbunge ya bũrũri ũcio na thutha-inĩ aragĩa na gĩikaro gĩa kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ na mũtongoria wa thirikari ya Amerika Donald Trump. Augĩte hĩndĩ ciothe mabũrũri macio merĩ manakorwo makĩnyitanĩra nĩ makoretwo magĩcenjia na njĩra nene mĩbango mĩingĩ ya ũkũria oro hamwe na mwathanĩre wa mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ. Oho nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro kana Middle East gũkorwo ĩgĩetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Time and again, our two countries have always found ways to come together. And by Jove, Mr. Speaker, when we have found that way to agree, what great change is brought about, not just for the benefit of our peoples, but of all peoples. This, I believe, is the special ingredient in our relationship. As President Trump himself observed during his state visit to Britain last autumn, the bond of kinship and identity between America and the United Kingdom is priceless and eternal. It is irreplaceable and unbreakable. Na riboti ĩyo kuma kũrĩa Washington DC nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ, ihinda rĩtarĩ kũraya. JK Jeremiah nĩegũkorwo akĩingĩra nĩguo atũtware kũrĩa iharo-inĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ribari, karibu karibu sana, nyuma hakuhĩ kumagara. Nĩ ndĩramenya ũrĩa kũhana rĩu rĩ. Ĩĩ. Nĩkũnjĩtĩkĩrie tondũ barabara ũrĩa ihana rĩ, kũraire mbura nene. Rĩu barabara ngari kairangĩhota gũthiĩ. Nĩndiganĩirwo nĩ gũkũ update haha thingira hena ageni akuma kũrĩa Nyĩrĩ. O nĩo matũmĩte kũgĩa kĩrĩ hau. Hena mũhatĩkano mũnene mũno. Yes, rĩu mabathi maragarũrũkĩra oro hau. Anyĩrĩ kũ? Ĩrware ngwĩciria nĩ ndona Kĩamariga, Kangocho ũguo rĩu nĩ area ya Mathĩra. Oh, maroka. Ĩĩ, mararecia rũcinĩ hau. Haya, ndakora hau. Nĩo rĩu nĩo maragĩtũma hagĩe jam. Aya nĩ ndiganĩirwo gũkwĩra ũthukũ. Mũndũ ũragera, mũndũ ũragera barabara ĩyo rĩ, nĩ wega tũmwĩre State House Road, State House Dennis Road. Street. Ĩĩ. Yothe rĩ. Yes. Thaa ici Kwĩna ageni. Ĩnyitanĩte kũnyitana. Yes. Ũguo nĩ kuga ũgĩũke tene. Nĩguo. Akorwo nĩ ũroka. Kabisa. Kana akorwo ti ũguo rĩ, maingĩra thaa cigana? Rĩu nĩ aingĩru. Ĩĩ. Haiya. Ĩĩ, marokaga marokire tene mũno. Ĩĩ, rĩu ithaa rĩrĩa gũkiuraga. Thikũ ici andũ maragera Na ngwĩciria na ndona ta moka makĩrĩ o toro. Ĩĩ. Mathaa marĩa magĩrĩirwo. Mokĩrĩre thingira. Ĩĩ, sawa sawa. Yes. Rĩu Na no nĩ njũĩ thukuru no irakĩhingũrwo haha St George's, nĩ njũĩ rĩu jamu ũmũthĩ nĩ tough tough tough. Ĩĩ, nĩ tũgwĩtĩkĩra. Ĩĩ. Ũrĩa gũgĩikarĩte tũgĩikarĩte guo. Rĩu mũbira nĩ ũrahũrirwo hwaĩ. Hwaĩ rĩ. Mũbira mũnene. Hĩ, andũria atĩrĩrĩ, ĩnĩ no ũgakĩrora ũkaria defense ici cia timu ici rĩ, ihana atĩa? Ũcio rĩu nĩguo rĩu mũbira tũtirenda timu defensive teno. Jeff nĩ ekũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ arenda gũikia mũhwa orio nĩ Mbogua kana ena prediction. Arsenal nĩ ĩrathaka na Atletico. Ĩĩ, arona atĩa? Ĩĩ. Auga Gĩthima mbũri kĩroiga matirarĩ. Ona kana ona mambĩtie gwĩtigĩra mena tete. Ĩĩ, koguo nĩguo mũbira ũrathakwo rĩ. Ĩĩ, nĩ mareciririe marona hau rĩ, nĩ mekũmenya PSG si mchezo. Otherwise karibu sana. Asante. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi na ũtana. Inoro, ĩ nĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuagia tũhiũ. Iciti kuthini ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inoro, ĩ nĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuagia tũhiũ. Nĩ tuba wa mathako. Nam nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru, na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja o nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ tũrĩ na ciana cia atumia irĩ garĩkondo mũno gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu kĩama kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩkĩo CAF nĩ kĩrambĩrĩria mathomo ma gũthomithio nĩ ũhoro wĩgiĩ kũiga thayũ o ũndũ ũmwe na ũgitĩri iharo-inĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations mwaka tũrorete. Kĩgomano kĩu kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira na kĩrerĩgĩrĩrwo gũkorwo gĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa maobitha erũ 40 marathomithio na karamu na karatathi ũrĩa makakorwo makĩiga ũgitĩri nĩgetha gũtigĩrĩra gũtirĩ ngũĩ ciaumĩra hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika iria igakorwo ikĩarĩrio bũrũri wa Tanzania ũndũ ũmwe na Uganda na Kenya. Na ũyũ nĩ mũnini wa obitha mũnene wa kĩama kĩa FKF Dennis Gicheru akiuga ũrĩa mathomo macio nĩ ma bata mũno kũrĩ a Kenya hĩndĩ ĩno maraharĩria mbĩtĩka ici. It's an important workshop for us to do today based on the experience we had during CHAN from a safety and security perspective. I know we have a culture and we have to keep on changing that culture through capacity building and workshops. Our people need to understand what they need to do during match days. Our people need to know what they need to do during events. I think from this workshop, because all our clubs have safety and security officers, but I think we need to keep on empowering them through such workshops. And in the ride up to this workshop and after this workshop, I'm sure we will put proper measures, especially through our office, to come up with a national safety and security policy for our games. Ũyũ nĩ Makau kana Yahya Makau augĩte ũrĩa maraigua wega rĩrĩa marathoma gĩthomo kĩu kĩrĩa kĩramaingĩra nginya mahĩndĩ-inĩ. It's very important because it entails safety of the players, safety of the CAF, VIP and the fans. So CAF has done very well. We've seen during CHAN, and our focus right now is on AFCON. Together with the federation, we are going to work close and make sure that all the matches which are played, they'll be adhered with the rules and regulations of the CAF and FIFA. Ũyũ nake nĩ Zoril Vilakate ũrĩa ũratongoria mathomo macio nĩka kuma kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa CAF, akiuga nĩ akenete nĩ Kenya ũrĩa ĩrutĩte maobitha aingĩ arĩa marenda gũthoma ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri. We really appreciate this because it shows that Kenya is one football association or member association that is very responsible, and they take initiative of managing and planning their safety and security operations ahead. We are really happy to be here again, and we congratulate all the participants that were selected. And among these participants, I must say, we have senior people from the law enforcement. Nacio njorua cia gĩkombe kĩa UEFA Champions League nĩyo timu ya PSG rĩu maikarĩte maikarĩire itĩ iria cia ũnene makĩrĩa ngima na toothpick, metereire gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa final ya gĩkombe gĩkĩ, thutha wa gũkorwo marĩ na mweke mwega gũkorwo makĩingĩria kũgũrũ kũmwe mbere thĩinĩ wa mbĩtĩka ici kumana na ũhotani wa ngũru 5-4 rĩrĩa marathakaga na njorua cia kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jerumani Bayern Munich thĩinĩ wa ngucanio ya mũkondo wa mbere wa semi final ũrathakirwo mũthenya wa ira kĩaro-inĩ kĩa Parc des Princes. Mũthaki Vicha ũndũ ũmwe na Ousmane Dembele maraingĩririe o mũndũ ngũru 2 ndagĩka 44 na ndagĩka 44, ndagĩka 56 na ndagĩka 45 kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty, na kũkũ nake Joao Neves akĩingĩria ngũru ndagĩka 54 gũkũ gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra timu ĩno nĩ yaingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩrĩ. Nayo Bayern Munich marageragia kana nĩ mekuona mweke wa gũkorwo makĩgarũrĩria maũndũ maya kuma kũrĩ ngũru cia Harry Kane ndagĩka 17 na Michael Olise, Dayot Upamecano na ũndũ ũmwe na Luis Diaz, no ĩndĩ maũndũ matinakĩingĩra ũrĩa mareciragia thutha wa timu ya PSG gũkorwo nĩ ĩrakĩrĩ na ũhotani ũcio. Olise and Luis Diaz goes down. Harry Kane scores. Kvaratskhelia! Oh, he's so good. Corner into a great area, and they're in front. Super header, João Neves. Olise looking to drive right through the middle. Stunning finish. He's given a penalty. This first half, Dembele for PSG scores, and Dembele was arriving, and it's driven in by Kvaratskhelia. It's 4 for PSG. Dembele, oh, brilliant! Great delivery, and it's in. Upamecano was in there. Rĩu tũgweterera kiumia twerekeire kĩaro-inĩ kĩa Allianz Arena tuone ndogo ĩrĩa ĩgakorwo ĩkiumĩra kĩaro-inĩ kĩu rĩrĩa timu ici igakorwo igĩcokerana nĩgetha kũmenya nũ ũgakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa final ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthakwo mweri 30 mweri tũrorete, ũrĩa ũgakorwo nake akĩmenya megũcemania nao thutha wa ngucanio ya ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ ga timu ya Atletico Madrid na timu ya Arsenal ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthakwo nĩgetha tuone nũ ũcio ũngĩ ũkagĩa na kanya kau ga kũingĩra thĩinĩ wa final ĩno. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgitĩra ciana, bamĩrĩ citũ ona ciana citũ cia rũciũ kumana na mĩrimũ. Kuma gũciarwo, njanjo nĩ ĩteithagĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ĩtiganĩte. Njanjo ya BCG ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa TB. Njanjo ya polio ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa polio. Njanjo ya pentavalent ĩgitagĩra ciana kumana na mĩrimũ ya diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B na influenza. Njanjo ya PCV ĩgitagĩra ciana kumana na pneumonia. Rotavirus nĩ njanjo ĩgitagĩra ciana kumana na kũharwo gatema. Vitamin A yagĩrithagia ũhoti wa kũrũa na mĩrimũ. Measles rubella ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa gĩthũkũ na mũrimũ wa rubella. Nayo yellow fever ĩgitagĩra mwana kumana na mũrimũ wa yellow fever. Typhoid ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa typhoid, gũkũ nayo njanjo ya malaria ĩkĩnyihia ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa malaria harĩ ciana. Naho harĩ airĩtu anini, njanjo ya HPV ĩmagitagĩra kumana na kansa ya njĩra ya ũciari, nayo TD ĩgitagĩra mũirĩtu hamwe na mwana wake kumana na mĩrimũ ya tetanus na diphtheria. Kiumia gĩkĩ kĩa World Immunization Week, harĩ o rũciaro njanjo nĩ ĩrutaga wĩra. Tigĩrĩra mwana waku na bamĩrĩ yaku nĩ yamũkĩra njanjo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Njanjo ti ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana, nĩ ĩrutaga wĩra wega na nĩ ĩronekana thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na anyiti itemi angĩ. Hihi nĩ ũretha kĩhonia gĩa kũhũra maĩ mena pressure njega? Hũthĩra mbombo cia Dayliff Engine Pumps kuma Davison Shatliff Limited, arĩa nĩ ataaramu a motungata na wendia wa macini cia maĩ iria ihũthagĩra hinya wa riũa nĩguo solar kwa makĩria ma mĩaka 80. Angĩkorwo nĩ kũhũra maĩ mũgũnda-inĩ waku, mwako-inĩ waku, kũihũria matangi, mbombo ici nĩ iragũteithĩrĩria na njĩra nene. Ithondeketwo kũgucia na kũhũra maĩ nginyagia mita 4, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ njega mũno makĩria kũhũra maĩ ithima-inĩ itarĩ ndiku mũno ona kana kuma rũĩ. Nĩ hũthũ kũhũthĩra na itihũthagĩra maguta maingĩ. Ndũgetĩkĩre kũgio nĩ thĩna wa maĩ, wĩgũrĩre mbombo ya Dayliff Engine Pump. Cerera nduka o yothe ya Davison Shatliff Limited taũni ĩrĩa hakuhĩ nawe guothe bũrũri-inĩ, kana ũcerere rũrenda rwa www.davisonshatliff.com ũgũre online. Nĩ ũnogetio nĩ mbiru cia kũhiũhia maĩ? Hũthĩra hinya wa riũa na Dayliff Solar Water Heaters. Rĩu ũrahiũhia maĩ hatarĩ na mbiru cia thitima. Dayliff, ubora wa kuaminika. Mũrĩmi, ndũgetĩkĩre gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra ndawa ya Miravis Duo kuma Syngenta, ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria, reke tuthie na mbere kwiruta uhoro wigie functions kana mirutire ya wira itiganite ya brain ona kana hakiri. Twina neurosurgeon Dr. Wanyoike, uria twikite gitio guka thiini wa studio citu cia Inooro FM nigetha tuhote tukiruta. Dr. Wanyoike, pituitary. Thank you, Abui. The pituitary gland nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ nĩ ĩtũmaga tũkorwo na the normal development cia endocrine development cia mwĩrĩ. Nĩ ĩtũmaga ũkorwo atĩ nĩ ũrahota gũ control ta rĩu cukari waku. You are able to develop good clear the sexual characteristics. Haya, he. You are able to Sexual characteristics nĩ ta cia gũtuĩka mũtumia, mũndũrũme. To grow hair in the pubic places and the axilla, tondũ nĩ rĩrutaga growth hormone. Na igua rĩu mũndũ agĩa mwana rĩ, nĩ prolactin, nĩ ĩtũmaga mũndũ arute iria. Ũtanagĩa mwana nĩ hormones cia testosterone, estrogen nĩ controlaga. But now nĩ kũgĩaga na thĩna, ũkagĩa tumors cia pituitary, rĩngĩ ciratũma produce hormones in excess. Ta rĩu ũngĩruta growth hormone in excess, ũkagĩa na tumĩtaga macroadenoma, ũkagĩa na kĩrĩa na gigantism, ũkona mũndũ nĩ akũrĩte unproportionally with very big limbs, eh? Ũcio nĩ gũkorwo nĩ araruta excess growth hormone. Ĩ tarĩa tuonaga mena dwarfism na maũndũ ta mau. Dwarfism is different, tondũ dwarfism nĩ mũrimũ tofauti. No ũngĩkorwo your pituitary ndĩraruta wĩra wega rĩ, no ũkorwo wĩna a small stature, not necessarily dwarfism, no ũkorwo wĩ mũnini. Arĩa tuga petite, petite, small, yani tũmũndũ tũtũ tũnini, we nĩ ũrona okay, ndarĩ na wathe, but Ũkona ndũkũrĩte wega. Now kũrĩ ĩngĩ ĩtũmaga ĩyo ya gũtũma ũkorwo you are hyper diabetes. Na tondũ nĩraruta excess of some hormones. Mũndũ agĩa na mũrimũ wa pituitary rĩ, the pituitary tumors nĩ affectaga maitho, tondũ ĩ haha gatagatĩ wa maitho, na no ĩngĩkũra mũno no ĩgũtũme ũtuĩke blind. No nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmenya, tondũ nĩ ũrona ĩ ndirona wega rĩu, nĩ ũgũkorwo wonete ndagĩtarĩ. And the treatment Nĩ kũnyihia the pressure. Kũrĩ cikoragwo ciĩna maĩ na wamĩruta nĩ mekuma mothe. Kũrĩ ikoragwo ciĩ very solid. Kũrĩ ikoragwo citarĩ na ci surroundĩte indo iria structures iria ciĩ hau ũguo, koguo no ũremwo nĩ kũruta yothe, but most of it tũmĩrutagĩra through the nose. That is the best route. No iria cikoragwo ciĩ nene mũno rĩ, nĩ kũrĩ imwe cikoragwo ciĩ nene and complicated, nĩ no kũnĩndĩ gũkĩhingũra kĩongo. Yes. Okay, pituitary gland ya And then in combination nĩ kinya ũheane ndawa cia kũ replace hormones iria cigĩthũkĩtio nĩ ũndũ wa gũkorwo pituitary ĩtararuta wĩra wega. Ũguo nĩ kuga rĩu ũguo tũrahota kuona na Dr. Nyoike nĩ pituitary gland. Rĩu ũguo hana nĩ pituitary, and the fact that my pituitary is normal, we can relate, eh? Na tondũ ti nene rĩ, ndĩrahihinya mĩkiha ya maitho rĩ, I'm able to see properly. Yes. We mũthikĩrĩria, ndũkanaire atĩ ona kĩga kĩu kĩega kĩnini kĩa mwĩrĩ ũtarona ona kana kĩrĩa ũtarona, ciothe ciĩna wĩra. BSR nĩ kuga atĩa thibitarĩ yaku, Dr. Nyoike? BSR nĩ Brain Spine and Rehabilitation Hospital. Na tũkoragwo harĩa Kamakis. Ngatho cia mwanya. Thank you. Mũthikĩrĩria, na ithuĩ tũkoragwo gũkũ kwa Inooro FM 22989. Nĩ tũkũheaga namba nĩgetha ũtũkinyĩre, nĩgetha ũhote gũtwarĩria, nĩgetha tũhote gũgwethera marigitari ta maya maragũthomithia na magathomithia nĩ oroho ma millions ma andũ maũndũ marĩa tuoyaga oro ũguo tũtamenyaga mena bata thĩinĩ wa mĩrĩ itũ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ. Mũrĩmi, ndũgetĩkĩre gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra ndawa ya Miravis Duo kuma Syngenta, ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 34, na kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kahawa West nĩ gũkoretwo harĩa roundabout nĩ gũkoretwo kwĩna mũtaro mũnene mũno, na nĩguo ngwendaga twarie na mũthuri ũcio rũcinĩ nĩgetha twĩre harĩa ũkinyĩte. Nĩ tũrageretie gũcarania na atongoria kũrĩa mwena wa Kahawa West nĩgetha tũrore kana mũtaro ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthondathondekwo nĩgetha andũ acio matige gũkorwo magĩikara mena mathĩna. Ningĩ kũrĩa mwena wa Gĩkambura kũrarĩ na gĩthĩna, kũrarĩ na madrama marahanĩkire kuo. Icio ciothe nĩ tũgũcimũrĩka ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1, nĩgetha thaa 2 tũkorwo twĩna wa mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ tũkĩaria ciĩgiĩ o ũrĩa bũrũri ũgĩikarĩte. Rĩu nĩ thinacara kana nĩ thaa 1 hĩtũkĩtie ndagĩka 34. Barabara citũ, angĩkorwo nĩ kuo rĩ, no ũtwĩre ũrĩa gũikarĩte rũcinĩ kũhĩtũkĩra 22989, na nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikarĩte rũcinĩ. Na no nyende gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ kũrĩa kwa Davis and Shatcliffe, na Davis and Shatcliffe nĩ makũrũmbũĩtie nĩ tondũ marĩ na mbombo submersible iria ingĩkorwo igĩgũteithĩrĩria ũkorwo ũkĩruta wĩra waku wa maĩ, ũkorwo ũkĩruta wĩra waku wa kũhũra maĩ wĩna submersible. Mbombo ici nĩ mbombo njega igũteithagĩrĩria na njĩra njega mũno gũkorwo igĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Angĩkorwo no wende, mũthikĩrĩria, gũkĩruta wĩra mwega, nĩ kũguthũka ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa tũkoragwo tũkĩenderia indo cia mĩako na wĩgũrĩre mbombo ici cia Davis and, kana Davis and Shatcliffe. Kũrĩ na mbombo cia mwanya, harĩ na mbombo ĩtagwo Dayliff, na Dayliff ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩgũteithĩrĩria mũno makĩria gũkorwo ũkĩhũra maĩ. Na to ũguo tu, ũngĩenda indo kana mbombo cia kũhũra maĩ, ũngĩenda mbombo cia solar, ũngĩenda water heater cia solar, ũngĩenda indo cia kũhũra maĩ kuma irima rĩrĩa twĩtaga borehole, ũngĩenda machinery cia pressure washers, ũngĩenda cia ithĩi, ũngĩenda cia gũtinia nyeki kana lawn mowers, ũngĩenda indo ta icio cia mbombo, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũririkania atĩ wona waguthũka kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Davis and Shatcliffe. Makoretwo magĩtungatĩra a Kenya gwa kahinda ka mĩaka 80. Ũngĩenda indo cia ũrĩmi, nĩ drips ũrenda, nĩ sprinklers ũrenda, indo cia swimming pool, nĩ pool fittings, nĩ filters, ũngĩenda digital engineering ta digital meters na indo ingĩ ta icio, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Ona water treatment and chemicals ciothe ũgũcikora kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Davis and Shatcliffe, na nĩ makoragwo matuka-inĩ maitũ ma kwendia indo cia mĩako. Ũguo mũthikĩrĩria, gwa kahinda ka mĩaka 60, wenda mbombo ĩno ya Dayliff, gũthũka kũrĩa kwa Davis and Shatcliffe na ũhote gũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra njega. Ũhoro makĩria, namba nĩ 0711 079 000, 0711 079 000. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩruta wĩra mwega rũcinĩ, na nĩ wĩra ũrĩa twakwĩra nĩ wĩra wa gũkorwo ũkĩhũra maĩ maku, na nĩ kũmahũra kuma kũrĩa irima, na mũgakorwo mũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Thikĩrĩria, mũthikĩrĩria, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mahinda maya nĩ mahinda marĩa tugaga makũrũmbũiya matũra maitũ ũrĩa maikarĩte rũcinĩ. Ndakwĩra kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kahawa West kũrarĩ na mathĩna, na thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ thĩna wa irima. Irima rĩu rĩkoretwo rĩthumbũrĩte aikari a kũu, na to irima rĩa kũu rĩkoragwo na thĩna, ithuĩ twatuĩkire atĩ nĩ ithuĩ tũrĩthũkagia indo ciothe iria tũthondekeirwo nĩ thirikari. Na to thirikari, wabici ici iria cikĩrĩ kuo ta rĩu kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu kana Nyĩrĩ, ũgakora marima marĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo magĩkĩrĩra takataka kũu nĩkuo tuoyaga tũkahingũra, tũkendia indo icio, twendia indo icio tũgacoka tũkambia gũikagia takataka hau, na ũgakora no nginya harĩkorwo na mathĩna. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro. Ĩ ni ũyũ. Rĩu rĩ. Yes. Ndoka gũkũria ciũria cigana ũna. Njũria wa thiomo. Nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ kanitha kũhunjia na ũkoragwo na agenda? Aya. We nĩ kĩoneki kĩrĩkũ ũkoragwo nakĩo? Ĩ ũngĩkĩka. Nĩkĩ kĩratũma warĩrie andũ ta wĩ mũkora? Aya ĩ. Yeah? Wĩra waku nĩ gũtinda ũkiuga ũrĩa ndĩ mũru, ndĩ mũru, ndĩ mũru. Ĩ. Nyonia agenda iria wĩ nacio. Ĩ nĩguo. Na ni nguonie ciakwa. Yes. Yes. Nĩ ũhoro wa ma. Ũrĩa waiga Paũlũ nĩ atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ handũ nyanjie kwaria ciaku rĩ, ĩngĩraga andũ we ndũrĩ agenda, ndũrĩ hakiri, wĩ mũkabira, niĩ rĩ, ĩ rĩu ĩyo nĩyo agenda yakwa. Oh. Nĩkĩo rĩu ũngĩthiĩ handũ ũkore mũndũ athiĩ handũ wĩra wake nĩ kwaria ciaku rĩ, we nĩwe agenda yake. Oh. Ndũgathondeke atĩ areka ũguo nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ agenda yake rĩu ĩnayo, nĩyo ĩ igũrũ. Okay. We nĩwe rĩu matatũ ĩrĩa ĩna mbaũ. Na nĩkĩ kĩratũma wĩcirie agenda yaku no ĩtuĩke ũteithio wakwa? Ona nĩ rĩrĩ, nĩ gũthondeka atĩ agenda yakwa rĩ, ndũ hĩndĩ ciothe mwĩria ĩtaga nyoko. Ĩĩ hau nĩho tũrĩ. Niĩ Wandaro rĩ, andũ arĩa mũthũraine rĩ, yes, ndũngĩmenithania nao. Ĩĩ nĩguo. Atakĩrĩ niĩ tũmenaine na nĩwe. Tũthũraine. Ĩĩ nĩ ma. Nĩwe. Ĩĩ. Thĩna nĩ gatagatĩ kanyu. Andũ aingĩ Paũlũ tũmenete rĩ, gũtirĩ ũndũ matwĩkire, nĩ gũtambio. Ndeto icio iguaga cia gĩcambio rĩ, nĩ ta mũrimũ wa gũtambanio, nĩ ta mũhare. Githĩ no rika twĩhĩ kĩrathi kĩgima nĩ twaroraga mũhare ithuothe. Ĩ na ithemithũ. Ĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũtambanio. Rĩu andũ aingĩ twamenire rĩ, in fact ũngĩyũria nĩ kĩagwĩkire rĩ, ũngĩona ndakũĩ nawe ndũmũĩ. Haya. No nĩ ũĩ rĩtwa rĩake na ũkamũmena mũno nĩ ũrĩa acambagio nĩ arĩa moyaine. Ĩno nĩ family-inĩ noguo kũhana. Noguo kũhana. Aciari aingĩ mahĩtithanĩtie ciana ciao na matatawe na mama mao. Na ciana itirĩ handũ ciokĩire thĩna-inĩ wao. Ona nĩ wacoka kũnene kwa family. Ona bũrũri-inĩ rĩ, ateti makĩtũmenithanagia na magatũma tũhũrane nginya andũ makoragana. Andũ makahũra ngari ciene na mahiga, magacina matuka mene, makoragana nĩ ũndũ wa ũteti kũmenithanio. Mũndũ ũcio ũracina ngari yake ndarĩ ũndũ agwĩkĩte. Mũndũ nĩ In fact, ona mũtiũyaine. Wandaro. Mũndũ nĩ ohĩge. Na tondũ nĩ ũraiguire atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũgwati rĩ, o mũndũ nĩ ehũge. Ndakamenithanio na ũrĩa ũngĩ atarĩ ũndũ amwĩkĩte. Na nĩ kĩndũ atarĩ. Atarĩ ũndũ amwĩkĩte. Thengiũ Wandaro. Thengiũ wa Thiomo. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Inoro nĩ station ya Kwa ihinda uge Tukwenda kwamba kwaria ndeto cia haha cia tukora. Ndĩrageria gwethana na mũndũ wa kũrĩa gũgwĩtwo Kahawa West. Wĩ mwega rũcinĩ? Njĩtagwo Jeff Kuriaĩ, ndakũhũra kuma kwa Inoro. Ta twĩre cia Kĩamũmbi kũrathiĩ atĩa? Kĩamũmbi barabara itiragereka. Ehe. Maĩ maihũire bara ciothe tondũ gũtirĩ drainage. Ehe. Niĩ ndĩna harĩa Kericho Road. Yes. Ũngĩingĩra maĩ Kericho Road magereire makaingĩra na thutha, makaingĩra barabara ĩtagwo Santiago. Makaingĩra mũciĩ wĩ hau wĩna ciana na wĩna mũtumia, he cukuru wĩ hau, magatonyera hau. Ĩtagwo Pishon River. Yes. Makaingĩra makagera mĩciĩ yothe. Wagera Church Road maĩ maihũire mĩciĩ, gũtirĩ drainage. Twĩna ihoru inene mũno Kĩamũmbi, tũtiũĩ arĩa mathurire nĩ marokire marenja hanini maĩ matina control. Rĩu tũraire nja tũrũgamĩte ũguo na ciana tondũ nĩ kũũru, Jeff, nĩ kũũru Kĩamũmbi, gũtirĩ bara. Ĩĩ. Kĩamũmbi no Ngai okire tondũ anaya twathurire tũtiũĩ tũkũmera atĩa. Ehe. Nĩ kwĩrĩga kũrehwo engineer agĩtũthimĩra agĩtũra maĩ ma mwena wa control macoke mwena ũrĩa wa Kiu kenda. Mothe maretio bara ya Kamĩtĩ Road. Ĩĩ, ndĩrakũigua, thiĩ na mbere ũguo. Kũu nĩ mwera atongoria marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ barabara icio? Atĩrĩrĩ, nĩ mokire gũka MC agĩũka agĩũka akiuga nĩ megũthondeka. Ũira wa ma nĩ ngwenda gũkwĩra gũthondeke Ona nĩ kĩ? kũũru biũ. Ĩĩ. Nĩ kũũru, gũtirĩ drainage. Ngwenda ũke wone nĩ kũũru biũ, mũke muone bara Kĩamũmbi mwĩmakĩre mũmenye kana nĩ tũtũraga no kabara kanini kenjirwo na harĩa mita cigana ũna gagĩkĩrwo rami, no gũkũ rũgongo gũikũrũkia maĩ kĩanda nĩ ũgwati. Ĩĩ. Ah, ka andũ mategũthiĩ na maĩ. Ũguo wauga hwaĩ mũraire nja? Tũraire tũrũgamĩte ũguo nĩ ũrĩa gũtangĩgĩkomeka, maĩ makĩihũrire manyũmba. Ĩĩ. Ĩni. Thank you very much, thank you very much. Rĩu kũu nĩ Kĩamũmbi na kuo nĩ waigua ũrĩa kũhana. Je, kwĩna gĩthĩna kĩũru mũno, gĩthĩna kĩgiĩ maĩ na he, atongoria makĩrĩ o gũkũ no maragĩtũhe ũhoro wa ũrĩa mararuta wĩra na nĩ wakĩigua kũu nakuo nĩ kũũru. Ngwendaga gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kahawa, Kahawa West, nĩgetha tumenye na kũrĩa gũikaire rũcinĩ rwa mũthĩ. Harĩ njamba ndata yakwa ĩkoragwo mwena ũcio tũraragia nayo mũthenya wa ira. Ndĩreciria thimũ nĩ ahoririe, no ingĩkĩmũnyita hatirĩ ũndũ ũngĩ no ngĩkwĩre ũrĩa kũrĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ, no reke nyambe njoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Davis and Shatcliffe, ngũmenyithie ciĩgiĩ mbombo ĩno ya mwanya ĩtagwo Dayleaf. Dayleaf nĩ mbombo ya mwanya tũmĩtaga submersible pump, na ĩno ĩhotaga gũkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria kũhũra maĩ maku mũthikĩrĩria, kana nĩ maĩ ma nyũmba ma gwĩthamba bafu ũrahũra kuma thĩ mambate igũrũ matangi ma igũrũ, kana ũrahũra matangi ma thĩ, kana nĩ kũrĩma ũrarĩma we mũthikĩrĩria, kana nĩ magũthambia indo, kana nĩ magũthambia nyũmba, kana nĩ ma mũkawa waku, wĩ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega wĩna Dayleaf kuma kũrĩa gwa Davis and Shatcliffe. Na Davis and Shatcliffe to indo icio makoragwo nacio, nĩ marĩ mbombo cia maĩ na nĩ makoragwo na nduthi cia maĩ, to ũguo nĩ makoragwo na indo cia thi kana cia riũa, nĩcio twĩtaga solar equipment. Mena mbombo cia solar, mena water heater cia solar, nĩ makoragwo na indo cia kũhũra maĩ kuma kũrĩa irima rĩa kana marima ma maĩ nĩmo twĩtaga borehole. Mena mbombo na no mekaga servicing, no nĩ mekaga at a cost. General machinery kana machinery nĩ kuga wĩna pressure washer, wĩna gĩthĩi, ta rĩu andũ arĩa methĩagĩra indo cia ng'ombe, wĩna lawn mowers cia gũkorwo ũgĩthondeka nyeki, na ningĩ no tũkoragwo na mbombo ingĩ mũthikĩrĩria. Wenda wega we wĩna swimming pool gwaku mũciĩ, wĩ mũrũmbũiye nĩ andũ megwĩtwo Davis and Shatcliffe. We ũrarĩma ũrĩmi wa kĩrĩu, wĩna drip, wĩna Sprinklers wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, water treatment, digital engineering na indo ingĩ ta icio. Mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Ũhoro makĩria no nyende ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0711 079 000, 0711 079 000, ũhote gũkorwo ũgĩtwarĩria na ũmenye kana nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩenderio indo icio tũrakũririkania. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria, oya namba icio twakũhe nĩgetha ũhote gũkorwo ũikaire wega. Ndĩrenda kwaria na andũ a kuma kũrĩa mwena wa Kahawa. Ndiramenya thimũ ya njamba ĩno nĩ kĩĩkire, nĩ ĩkinyire handũ yahora ũguo. Ti thimũ itũ ĩna thĩna, nĩ thimũ yake ĩna problem. Nĩ njĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo, kĩndũ gĩgwĩtwo potea. But all in all, ingĩkĩmũnyita no wega, ndaga kũmũnyita hatirĩ ũndũ ũngĩ, no gũgĩbanga tũgwĩbanga rũrũ rwa ciro witũ rũrĩkĩrĩre nĩgetha tũthiĩ kũrĩa ngorono-inĩ ya wonjoria. Ona ithuĩ nĩ tũĩ njĩra ĩyo noyo tũrorete no tũgacoka tĩri-inĩ. ciaku Ciro witũ thiĩ na wega ithuĩ twatiganire mĩrĩ Ngai akũige handũ wega ona ithuĩ no kwa tũrorete Nĩngũmũcokeria ngatho inyuĩ andũ arĩa othe inyuĩ mũkĩte nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria Nĩkũnyitanĩra na ithuĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ ya Ndagĩka igĩrĩ twambe tũthiĩ na gũkũ tũigue na kuo ũrĩa andũ matinda. Hello. Kwerwo atĩa rũcinĩ mũnene? Thiĩ na rũru Jeff. Ndina ũru kwanyu kwerwo atĩa wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Zima. Zima kũrathiĩ atĩa? We rwame mũrathiĩ na gĩkũ? Ĩĩ. Reke ngwĩre. Ehe. Zima tondũ nĩ ndacereirwo handũ. Ehe. Ndĩrakinya mathaa ta ma thaa inya ũguo na kĩndũ. Ĩĩ. Nĩ ndĩrakorire nyũmba ta inya kana ithano. Ĩĩ. Ona imwe niĩ ndamacaragĩria mũndũ andũ a kũmateithia ĩ njeci ĩno wonaga njeci nĩ kwamũraga. Ĩĩ. Ndameraga ngamĩruta irabu-inĩ mũthiĩ mũteithie mũtumia ũrĩa kana mũthuri ũrĩa. Nĩguo nĩguo. Ciana ciĩ nja ingĩ ciĩ nyũmba ta rĩu he mburoti ĩrĩ haha haha hakuhĩ na kanitha wa ACK. Ĩĩ. Ũraimagine ciana tondũ nĩ igũkinyĩte tene igakoma. Rĩu nyina ararigwo nĩ kũigĩra kũruta ciana tondũ already kũiyũire maĩ. Yes. Mũirĩtu wa wĩra na mũtumia makũnjĩte moko. Family nguo. Ĩĩ. Othe nĩ mareka atĩa? Maratindatindĩka. He mũtumia ũngũtũragĩria marenge. Ũrathiĩ hau ũngĩenda kũgũra karenge ga gwĩka breakfast rũcinĩ ũgakora ona ndangĩhutia thoko yake. Aca. Tondũ kũiyũrĩte rĩu sewage na maĩ macio magatumana mothe kũu wamona kuo ũkamũiguĩra tha. Ũguo nĩ kũũru biũ mĩtaro gũtirĩ kana ti kwega biũ mĩtaro ti mĩega kũu kana kũrathiĩ atĩa? Ndĩreciria hihi drainage no ngai agĩkorwo ĩna thĩna. Ĩĩ. Kana hihi ũndũ ũngĩ kana hihi kĩũndũ tũtangĩhota kuona tũtarĩ tondũ kũu nĩ gwekĩrĩtwo sewage anga gĩcoke kĩrehe thĩna. Ĩĩ. Na still nĩ tũthondekeirwo mũtaro wĩ haha wa kuma Rwĩcambo ũgaikũrũka nginya harĩa tana cia chini harĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Kamĩtĩ Road maĩ maikũrũkagĩra. Ĩĩ. Rĩu ũyũ wa ma mwena ũyũ nĩmo matũrĩkĩtie gũkũ nyũmba ici no nyingĩ cikairwo mũno na nĩ mbungarũ. Nĩguo nĩguo. Mabungarũ nĩmo maikarĩre mũno mũno tondũ ikoragwo kaingĩ ũkona bara ta igũrũ nyũmba ta ciĩ thĩ. Ĩĩ. Na rĩu ndingĩhota kũ understand ũrĩa bara ĩyo ĩtuĩkire kĩrĩ igũrũ nyũmba ciĩ thĩ. Rĩu ngwĩciria he ciana irathiĩ thukuru ũmũthĩ. Yes. Na kũrĩ kũndũ andũ matakĩrĩire toro ta kandenge my friend amĩkorera ngari ĩigire ngari nja yaingĩra kũu thĩinĩ rĩu ĩrateithia mũtumia na ciana rĩu akabara ũkaigwo na ngari gũtirĩ gwĩkũga na ũmenye rĩu andũ macokire gũkinya ũtukũ gũkũ. Thengi mũno Gĩkũyũ nĩ tũkwaria nĩ gũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũu baadaye reke twambe tũikĩrie nĩ tũgũkĩaranĩria baadaye. Ona ngiuga ũguo nyone mũtumia ũmwe wacio rĩu acio njũĩ rĩ. Ĩĩ. No kũnengera indito cio mũkĩaria nao wega makĩkwĩra ũrĩa gũikarĩte na gĩtũmi kĩa maĩ makĩhinge mburoti ciao thĩinĩ. Nĩ sawa sawa, thank you mũno. Thayũ. Thank you, thank you. Kũu nĩ Zimmerman na kũu nĩ waigua ũrĩa kũhana nĩ tuma kũndũ gwĩtagwo kũrĩa gũgwĩtwo Kĩamũmbi twathiĩ Zimmerman nĩ ngwenda tũthiĩ Kahawa West baadaye. Mwena ũrĩa ũngĩ reke tũrore maũndũ megiĩ ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gĩkundi kĩa ataaramu a ũtonga wa bũrũri kĩa The Institute of Public Finance IPF nĩ kĩrutĩte mũkana wa honge cia ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri wa mũingĩ hamwe na ũcenjia wa rĩera nĩ cikũhutio nĩ ũnyihu wa mbeca thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2026 2027. Riboti ya gĩkundi kĩu yugĩte ũrĩhi wa mathirĩ, mĩcara mĩnene ya aruti wĩra wa mũingĩ hamwe na mbeca iria cirathukĩrwo thirikari cia kaunti nĩcio irahũthĩra mbeca nyingĩ cia thirikari na gũcũngĩrĩria kũnyiha kwa mbeca cia motungata ma ũthii wa na mbere. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩu kĩa APF nĩwe Daniel Ndirango augĩte thirikari ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra tabarĩra iria cirateithia mũingĩ, akĩũria ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ. Gĩkundi kĩu kĩendekithĩtie kũharĩrĩrio kwa bajeti ĩrĩa ĩgũkinyanĩrio oro hamwe na kũrũmĩrĩra ũrĩa mbeca cia mũingĩ cirahũthĩrwo. Serikali inafaa kuangazia masuala ambayo yana protect welfare ya mwananchi. Zile vitu ambazo zinaweza ngoja ni muhimu, lakini zinaweza ngoja, tunaweza ngoja kulingana na zile mahitaji zingine, more pressing needs za health sector. Ngorono ya wonjoria. Atongoria a sacco itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamenereirie rĩendekithia rĩa gũturanĩra sacco iria nini iria inyihĩirie kĩgĩna kĩa mirioni 100 nĩguo ituranĩrwo na sacco iria nene. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, watho ũyũ rĩu ũrĩ mbunge-inĩ ya Senate kũrĩa ũrarĩrĩrio na ũngĩhĩtũkio kũhũrwo kĩrore nĩ president ũtuĩke watho, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte waya kũhotomia thũgũrĩ ya thothaitĩ na njĩra nene. Atongoria aya a sacco itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mamenereirie mendekithia ma gũcenjia watho wa sacco wa mwaka wa 2025, ndereti ĩrĩa yarĩrĩirio mbunge-inĩ ya bũrũri na rĩu ĩrĩ mbunge-inĩ ya Senate. Tũtikenda kũhũrithanĩrĩria biacara cia SACCOS thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe. Mũmbunge wa Iara Maina Karobia nĩ ũmwe ũtaranyita mendekithia maya mbaru, akiuga sacco nĩ inyitaga itemi inene harĩ ũtonga wa bũrũri, kuona andũ aingĩ arĩa maremwo nĩ kũigithia na mabengi maigithagia sacco-inĩ. Wega wa sacco nĩ atĩ nĩ ũthomithagia a Kenya kana raia kana wananchi ũhoro wa kũigithia na ũhoro wa gũsave mbeca ciao. No rĩrĩa twoka kũnyitithania mergers, ndigũkorwo tofauti ya acquisitions na merger na kĩndũ gĩtagwo bengi. Kũringana na Jeremia Njoroge, mũikarĩri gĩtĩ wa sacco ya Amar, mamwe ma mendekithia maya nĩ kũnyitithania sacco iria itanyihĩirie mbeca mirioni 100 na sacco iria nene, makiuga Kenya marĩ na guoya atĩ mbeca ciao ciahota kũra. Andũ arĩa angĩ ningĩ andũ nĩ mendete kĩndũ twĩtaga ownership. Andũ nĩ moĩ sacco, aingĩrĩte sacco ĩyo tondũ nĩ arenda identity na nĩ arenda ownership. Rĩu gwatuĩka nĩ twanyitithania na kĩndũ gĩgwĩtwo manja, mũndũ ũcio nĩ memba acio nĩ maretigĩra. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwa sacco njerũ ya Amar mwena wa Kangema, metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ ngatho. Ũmũthĩ jamu nĩ nene mũno kũrĩa gwĩtagwo harĩa junction, ngari ĩnyitanĩte kũnyitana. Nĩ ndũmĩrĩri iratũkinyĩra haha haha Ngong Road gwa kahinda ka ndagĩka 30 nĩho tũkwamĩte. Harĩ na rori kana harĩ na harĩ rori ĩgũthĩte gakari kanini, no nĩ ngari irathiaga kana irathiĩ ũguo kahora kahora. Museum Jeff, tũrathiĩ o kahora kahora kuma Museum kũharũka nginya University way roundabout. Kuma Mombasa Road nĩ kũru mũno kũingĩra Nyayo Stadium. Jogoo Road Jeff, ũmũthĩ nĩ kwĩna ngari nyingĩ mũno, ĩra andũ mahũthĩre barabara ici kahora kana moke o kahora na andũ matigateng'ere, mbura ĩkura ndĩrĩ kana ndũngĩhota gwĩthema mĩtino. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aikari a itũra rĩa Kĩandegwa kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga maraire na wagagu magĩcũrania kũrĩa imwana 2 cia mahatha ingĩkorwo ihirĩtwo. Ciana icio nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 12 na ciorire mũthenya wa Jumabiri hĩtũku na njĩra ĩrĩ na kĩriga na gũtiga aciari hamwe na andũ a itũra marĩ na hahũ. Matongoretio nĩ nyina wa imwana icio nĩwe Naomi Muthoni, moigĩte kũrekwĩrwo cia gũkorwo irigĩrĩirio nĩ mwonjoria ũmwe Ũrĩa ũthithagia ciũthi cia kamarĩ. Mwandĩki witũ kũu mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Borithi ĩno Kamenge atuĩkire thibitarĩ, tũtige tũthondekagĩrwo aba, tũtigage kũthi kũnene atĩ no nginya tũkaringa rũriĩ rũrĩa kana tũringe rũriĩ rũrĩa nĩgetha tũthi thibitarĩ. Ici borithi ibatie kũthiĩ, ici borithi tũ nacio tĩ borithi nĩ mĩkora. Bau nĩbo macira matuagĩrwo no nĩ mbeca, nĩ mbeca makinyithagia, maroka bara makaimbia nda ikauma ikaimba kũimba kũimba bakubĩ itũrĩke nĩ ũrĩa mwea kũ na ũtonga mũingĩ, na ũtonga ũyũ ũtĩrateithia aikari no kũnyarirĩka rĩu thaa ici gũtĩ ciana. Nĩ aikaria gĩcagi kĩa Mũcere gĩa Kĩandegwa thĩinĩ wa Wandino wa Mũmũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na marĩa matakomete kwa thukũ ya kerĩ thutha wa ciana igĩrĩ cia mabatha cia mĩaka 12 gũkorwo ciũrĩte thutha wa kwĩrĩkana ciakorirwo ikĩmakio nĩ mũndũ ũmwe wa gĩcagi gĩkĩ. Njĩtagwo Naomi Mũthoni na nĩ ciana ciakwa ciũrĩte na ciorire kwĩ mũthenya wa Sunday na itirĩ iracoka thukuru. Ithomagĩra Kĩandegwa primary. Nĩ twethete ciana na he ũrĩa tũra suspect nĩ ũngĩkorwo na ciana icio. Ribotete ha borithi ya Kĩandegwa. Tũraiguire mũtumia ũkĩha tondũ ũrĩa wĩnacio arauga arenda ngiri 30 arekererie ciana. Nĩ arokaga kũnjĩtia mbeca o mũthenya akiuga nĩ TV mwana athũkirie. Ũcio nĩwe nacio, ũcio nĩwe. Mũciari arerirwo nĩ iroragire TV ya Aviator. TV ya Aviator ciana tĩ nginyu mĩaka 18 kuo thĩinĩ wa gĩcagi, na Aviator cigĩtwo nyũmba kwa mũndũ atĩ nĩkuo ciana ithiaga kũhũthĩra. Macini ici cia mĩcina tũraga kuo gũkũ Kĩandegwa nĩ mingĩ mũno. Mũingĩ wa gĩcagi gĩa Kĩandegwa nĩ yũkĩrĩire mbũtũ ya borithi ya Kĩandegwa makiuga ĩrĩ toro na ĩtĩkoretwo ĩkĩmateithia. Gũkũ mũnene wa mbũtũ ya borithi mwena wa Mũithũĩro akiuga mũthenya wa ũmũthĩ mũndũrũme ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aikĩtio ngono. Etagwo Nicasio Mũrage wa Nderi, na rĩu ndĩ na kĩeva kĩnene mũno atĩ gũkũ gwitũ gĩcagi mũciari agakorwo ararara toro atena ciana ciake na nĩ tũrekuĩra inang'ania. Kaĩ ithuĩ twatuĩkire ndũĩ tũte itũra, ndeto ikaumaga ona ene tũtingĩrũgama, tũrũgamabe nginya rũciũ kĩroko o rĩu kana o rĩu atumia nĩ marega mauga ciana irendeka o rĩu kwarega gũtikomeka gũkũ. Thirikari ĩno ĩ gũkũ marĩmagie na mũndũ ũcio na nĩkĩo tũretio ngiri 30 ciana cioneke me kĩmwe. Wenye wako kwa serikali wa act very fast Kĩandegwa rĩu birigiceni ya kwetha ciana yũke ĩko tondũ gĩcagi kĩna matũkũya. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Mũcere gĩa Kĩandegwa thĩinĩ wa Wandino ya Wamumu Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩhĩke gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa makaya ma arutani a junior secondary arĩa manĩrĩire mũkana wa kũgomera wĩra. Arutani acio matanyihĩire 44,000 marahinyĩrĩria thirikari ĩmandĩke wĩra wa gũtũũra ithenya-inĩ rĩa kũrutana kandarathi, na aciari maroiga nĩ ũgwati mũnene mũgomo ũcio ũngĩambĩkwo kuona no ũthararie meharĩrie ma kĩgeranio kĩa arutwo a ngirĩndi ya 9 KJSEA mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Kuma kũrĩa Moro, Joel Kĩmani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. Rĩrĩa arutwo mambĩrĩirie gũcoka mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ, ngucanio gatagatĩ-inĩ ka arutani na thirikari ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Arutani a JSS magĩtabania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari thutha wao kwaga kwandĩkwo mawĩra ma gũtũũra na kuongererwo mũcara. Ũguo tũrerirwo atĩ andĩkĩte kĩrĩa arimũ 100,000 aca ciandĩkĩtwo arimũ 56,000 ithuĩ tũtiandĩkĩtwo, ithuĩ tũrĩ under contract. Sisi mkataba ambao tulipewa ulikuwa miezi 12 na hiyo ingine hatujui. Oho arutani nĩ matetete thutha wao gũthamĩrio mũtaratara-inĩ wa ũrigiti wa SHA makiuga ndũkoretwo ũkĩmatungatĩra wega kumana na kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa ũrigiti. Mbeca iria iheanĩtwo cia outpatient nĩ mbeca nini mũno, na mwarimũ angiuma thibitarĩ arware hwaĩ-inĩ acoka kwĩrwo mbia nĩ thiru eterere mweri ũngĩ ũmwe ũroka. Ũguo nĩtũrahoya arutani maheo service iria ciagĩrĩire. Nĩ itũmi cia aciari morĩtie thirikari kunanĩra njũng'wa na arutani na gũka na kĩhonia kĩa ngucanio ĩno. Mwarimu nĩwe mũciari wa kerĩ, na mwana ũmwe he mũciari athiaga he mwarimu, na mwarimu angĩhinyĩrĩrĩka agũcokeria mũciari mwana. Mwarimu arutaga ciana kũndũ kũraihu mũno, agaciruta agacithomithia, no rĩu warora mwarimu ũgakoraga ena thĩna ũmwe mũingĩ mũno, no thirikari ndĩrenda kũmũigua. Ũguo rita rĩrĩ rĩ tũngĩhoya manyihanyihie pressure ya mwarimu, mamũhe kĩrĩa kĩmũkoniĩ nĩgetha nĩgetha ahote gũthomithia ciana. Nĩ gĩthomo no tuone ta kĩngĩtharara tondũ rĩngĩ okorwo nĩ mwarimũ ta ũcio nĩ ahinyĩrĩrĩka, nĩ ahũrwo gakona-inĩ, ũguo ona ageria ũrĩa arageria akona ndarĩ ũndũ areka. Kĩrĩa kĩna bata nake harĩ we ekuona agome na nĩgetha arore kana mahitaji make nĩ megũthikĩrĩrio kana nĩ egũtuĩka wa kũiguĩka. Maya magĩthiaga na mbere, mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa arutani Kupeta Kelo Misori nĩorĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka makaya ma arutani, kwaga ũguo makorwo makĩrũgamia mĩhang'o ya mathomo guothe bũrũri-inĩ. Going forward, I don't think we are going to touch Teacher Service Commission using small gloves. They will just see us in real colors. But before that, let's then respect the court orders and engage them on P&P. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM, kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli Kimani kuma kũrĩa mwena wa Moro. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ thaa 2 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Reke twambe tũthiĩ mwena wa Kahawa West. Halo. Halo. Kũhana atĩa rũcinĩ? Kwerwo atĩ nĩ kwega. Gũkũ nĩ kwega. Ĩĩ. West nĩ njega no mbura nyingĩ. Mbura nĩ nene, ndĩreragwo hararĩ na mũtaro mũnene mũno harĩa ka roundabout-inĩ. Ĩĩ, na mũtaro mũriku mũno. No thaa ici tũraria tinga ĩ on site, actually ĩ opposite Family Bank. Nĩ gũthika ĩrathika mũtaro ũcio, nĩ hakuhĩ gũkoretwo na thĩna wa drainage. Na ĩgakorwo rĩngĩ ĩgĩ flood, ũkona nginya nĩ ĩrahinga bara. Gũkĩenjwo mũtaro rĩu nĩguo ona marekĩra karabati rĩu iyo. So ira ndĩrona tinga rũrũ rũnda yarehe tinga na ndona thaa ici rĩraire hau, koguo twerekeire nĩ gũthika rĩrathika. Ĩ, tondũ ngwĩciria twaria na andũ, ndarĩ na engineer aranjĩrire nĩ mararuta wĩra ũcio, na ndĩreragwo atĩ nĩ mũtaro ũrarĩ ũngĩrarehire hathara nene mũno. Mũno mũno, tondũ nĩ mũtaro ũrarĩ mũriku, nĩ kĩndũ fiti ta 20 na thĩ. Ai. Na no nĩ no ũrarĩ open, no na rĩu na nĩ hakuhĩ na barabara, no na rĩu nĩ no ũngĩrarehire thĩna mũno. No rĩu ngwĩciria nao nĩ maragĩkire haraka, mararehe itinga tondũ na rĩ site. As we speak, actually rĩ opposite Family Bank. Ĩĩ. Ĩ, ũhoro wa takataka nĩ wambĩrĩirie kũrũmbũiyo na njĩra njega, tondũ ndatigĩrĩre mwĩna mathĩna ma takataka? Takataka thaa ici ti kũũru, tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩoywo wega na estate-inĩ gũkũ. Actually ona kũrĩa kũigagwo gũkũ barabara-inĩ nĩ ikoretwo igĩũka, makarehe marori ma gũkua. Ndingiuga nĩ kũũru, nĩ gũkoretwo gwĩ kwega na takataka. Tondũ ona ĩrĩa yarĩ harĩa Kamae nĩ yeheririo, nĩ marehire matinga na makĩeheria ĩrĩa yarundikĩte hau. Ĩĩ. Ũguo rĩu mũitikaire ũru? Gũkũ gũtikaire ũru, tũtingiuga nĩ kũũru rĩu mũno. Ĩĩ. Harĩ kaũndũ kangĩ kegiĩ ũhagũku wa ũgitĩri, nĩ ndatigĩte mwĩna tũmathĩna tũu, borithi icio cikoragwo na hau nĩ citeithagia mũno? Ĩĩ, kũrĩ hĩndĩ kũrarĩ na ũhagũku harĩa Ribaro, ũgakoraga tũmũndũ twa nduthi gũ snatch thimũ na kugithia andũ mbu hau rĩrĩa gwakĩgĩa gatuma. No rĩu nowadays borithi ya Kahawa West nĩ mateithĩtie, actually nĩ mahũraga patrol, ũgakora rĩu ona tũtuthi rĩu nĩ hinya, nĩ ũrona mũndũ agĩthiĩ akĩaragia bypass na thimũ. Unlike kitambo, ũrona mũndũ ndũngĩrarutire thimũ, wathiĩ kũruta ĩkagũthwo. But nĩ gũkoretwo kwĩna kwega rĩu, tũtingiuga nĩ kũũru. Ĩĩ. Ah, thank you very much. Nĩ ũgĩtwĩra in case of anything, no ũtwĩre ũrĩa kũrathiĩ mwena ũcio. Ĩĩ, thank you mũno nĩ kũhũrĩra. Thank you, my brother. Nacokia ngatho. Asante sana, asante. Rĩu nĩ kũu nĩ mwena wa Kahawa West. Ũmũthĩ twarĩtie na andũ othe kuma kũrĩa Kĩamũmbi gũthiĩ kũrĩa Zimmerman, twathiĩ harĩa Kahawa West, rĩu twatigaria o drama ĩmwe tu tũtigarĩtie, na harĩ na ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde atĩ harĩ mwĩrĩ wa mũtumia wakorwo kũrĩa wakorwo mũtaro harĩa Zimmerman na Githurai 44 Roysambu. Ngwĩciria nĩ gũtwarwo aratwarirwo nĩ maĩ. Nĩ twakorwo twaria na mũthuri ũgwĩtwo Gĩkũyũ, no kũrerĩkana mbica, kũrĩ na mbica iratũmatũmwo ũguo horo ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde. Harĩ na mũtumia kana kairĩtu kana mũirĩtu ũtarĩ mũkũrũ mũno wakorwo mũtaro, ngwĩciria atwarĩtwo nĩ maĩ kuma ona kũu Zimmerman agatwarwo ũguo. Thimũ yake yakorwo mũhuko wake, ũguo nĩ kuga nĩ ta marauga nĩ ta aratwarirwo nĩ kĩguũ kĩrĩa kĩrarĩ kuo hwaĩ wa ira. Rĩu nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11. Nĩ tũgũkorwo na wa mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ, nake akwamĩte jamu-inĩ ũmũthĩ ndĩkiurire, no mbere yathiĩte kwĩ mheshimiwa. Reke njarie njamba ĩ haha twarie nayo ndagĩka 2. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Nĩ ũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra, namo magetha makongerereka makĩria. Revus, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũbeaga irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Arĩmi, nĩ tũiguĩte mateta manyu na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Nĩ ndaigua makaya manyu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Bas, reke twambe tũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kikuyu constituency. Good morning. Morning tu. Wĩ mwega rũcinĩ? Ndirĩ na ũru. Ĩĩ, tũtirĩgĩte kwaria mũnene, ũtũraga atĩa? Niĩ ndĩrĩ okuo. No kũhorera. Ĩĩ. Na gũkĩgeria gũkĩrutaruta wĩra. Nĩguo nĩguo. Rĩu ta twĩre nĩkĩ kũrathire ira kũrĩa gũgwĩtwo nĩ gĩkambũre na rũthĩgĩtĩ? Nĩ kũndũ gwĩtagwo Rũthĩgĩtĩ. Ndĩmĩte kũndũ gwĩtagwo Rũthĩgĩtĩ nĩkuo ngona biacara. Na thutha wa thaa gwĩkwo no nginya tũkĩrĩtĩkire tũnyitane na bamĩrĩ. Yes. Nĩ ũndũ wa gũcakaya nao. Ĩĩ. O ta ũrĩa andũ mathiaga mathiko. Gũkinya mathiko kũranjia ũrĩa gũthiaga. Ĩĩ. Mũhunjia arahunjia. Na ona kũragũthiĩ wega. Ĩĩ. No andũ nĩ marakoretwo makĩnuguna. Atĩ nĩ marĩire kĩhoto gĩa kuona mũndũ wao. Ĩĩ. Matironanagia ta mena ũru. No nĩ kũrarĩ na fununu atĩ mwanake ũcio accident ĩyo yekĩka ĩ, ngari ĩrĩa yamũhutirie nĩ ya kambuni ĩyo yendagia baibũ. Kũgweta rĩtwa rĩayo. Ĩĩ. Thutha wa mwanake ũcio gũkua nĩ kwarĩ na kinya fununu atĩ no mathiĩ gũcina kambuni ĩyo nĩ ũndũ wa ngari yamĩhutĩtie. Ĩĩ. Ũguo nĩ kũrarĩ na kawagagu keho. Thutha wa gũkĩra rũcinĩ nĩ mwĩrĩ nĩ ũragĩthiĩ ũragĩrwo nĩ bamĩrĩ. Yes. Ũrĩa kũringana na woni wakwa ĩ, nĩ atĩ o makĩgĩra mwĩrĩ maretigĩra nĩ gũkorwo no moke na andũ acio a nduthi marũgame hakuhĩ na kambuni ĩyo yendagia baibũ. Yes. Na ta rĩngĩ meke mbica ĩtarĩ njega. Ũguo niĩ ndikuga nĩ marahĩtia nĩ kũgĩra mwĩrĩ andũ angĩ mararega kuona tondũ ngwĩciria ũguo nĩguo marageragia kwĩgirĩrĩria. Kũhe maũndũ mamwe mangĩandĩka bamĩrĩ yonekane tarĩ yo. Tarĩ yo yanyitanĩra na andũ acio. Exactly ndarĩ suspect ya mbere ya ũndũ ũcio wekĩka. Koguo nĩ mwĩrĩ maragĩrire tene na marawĩinũkia. Marĩkia kũinũkia mwĩrĩ andũ a nduthi matinakena. Rĩu magĩkinyia rĩrĩa mathiaga kuona mwĩrĩ already mwĩrĩ nĩũrainũkĩte. Ona ũguo marona nĩ maigua kĩhoto kĩao gĩa kuona mũndũ mararutaga nake wĩra. Maragĩũka mathiko ta kawaida na marathikana. Na itanathiĩ kambuni ĩyo yendagia baibũ mũthenya wa ira ndĩnahingũra. Tondũ nao nĩ maretigĩraga. Hau harathiĩte matinahingũra ira. Marĩkia gũkinyũkia mwĩrĩ marathiĩ na mbere tondũ nĩ maracokanĩrĩria ũrĩa macokanĩrĩria maraiga rĩu tũrigithio mũndũ tamuoni tũgwĩka atĩa. Nĩ kũnyita maranyitire. Maretera maũndũ mothe mathire mwĩrĩ warĩkia gũtwarwo kaburi-inĩ. Marana ta kũgĩa mbica ĩtarĩ njega. Nginya handũ harakire handũ kũndũ mathiĩte kinya ma mĩtugo ĩrĩa maũndũ marĩa njĩrĩ makoragwo me namo nona rĩu mendaga kuonania mũthenya ũyũ nĩ witũ. Nĩ mũthenya wa mũndũ witũ ũrĩa ũhurũkĩte. Exactly. Kuona kũrĩa marathiĩte gwĩ kũndũ mararĩ kũnyua njohi gweta ũrĩa gwĩtagwo mararĩ kĩrabu kũndũ. Mathiĩ maraikarĩra ngari marathũkagia ngari. Yani mũkoragwo mũikarĩra ngari ĩyo ĩrarĩ mũciĩ ũcio. Marathiĩ maramĩikarĩra ona igĩrĩirwo mahiga. Kĩrathi nĩ kĩrathi makĩria. Kũragĩa tarĩ wagagu. Njarĩkia kunja nĩ macokire maroya mwĩrĩ. Nĩ maroire mwĩrĩ ũyũ? Ĩĩ marawoya. Maũtwara kũ? Maũcokia stage ya harĩa mwanake arakuagĩra na cokio kinya gĩkambura to mwanake arakuagĩra gĩkambura. O arutwo rũthĩgĩtĩ atwarwo all the way nginya gĩkambura. Acokio gĩkambura. Na egũkuo na kĩ? Egũkuo na nduthi, egũkuo na ngari kana egũkuo na moko? Kĩndũ kĩrĩa kĩ hakuhĩ hau nĩ nduthi. Tondũ andũ a nduthi no marakĩenda kuonania mũndũ ũyũ nĩ ma nĩ witũ. Kandere no nginya aheo gĩtĩo gĩake kĩa mũico. Exactly. Maranyita. Maragĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo gĩkambura. Marakĩkire maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ. Marĩa ma anake. Marakĩgũthaga cicio wa mwĩrĩ. Gaka kaha mũndũ onagĩrwo maragũthaga cicio kau. Kĩrwo kĩarũga na kĩanda ĩ. Arakĩgũthia wa kanyamũ. Akĩmũkĩra kanyamũ. Kĩmĩkara mũno. Akĩmũgĩra irio ũcĩngi. Acoka maracoka. O maracoka rĩu harĩa mekũmũthika rĩu kũrĩa rũthĩgĩtĩ. Hĩ atĩrĩrĩ na githĩ rĩu ti ũndũ rĩrĩ ti rita rĩa kerĩ gũtirana na thĩna ta ũcio handũ hetagwo Kanyayo. Rĩno ti rita rĩa mbere. Rita rĩa kerĩ. Na nĩ kamũtugo keo karonania nĩ gegũthiĩ na mbere. Na niĩ ndikuga nĩ koru kana nĩ kega. Nĩ ũndũ ũmwe bamĩrĩ mabatiĩ gwĩka. Tondũ gũkua na gũtũra nĩ kwenda kwa mwathani. Nĩguo nĩguo. Na ti mũndũ gũtũra muoyo. Aigua mũmbunge nĩ akua, aigua ndereba wa ngari nĩ akua. Ndereba wa Syngenta nĩ akua. Ona gũkua no nginya. Ũguo andũ andũ matigũtiga gũkua. Kuona nĩ wathani wa Ngai. Ũndũ ta ũcio nĩgetha ndĩgetũkagĩra andũ nĩ mageragia kwaranĩria. Nĩgetha Gũgakorwo nĩ kũhũthĩra njĩra ĩrĩa cibatiĩ. Tũkote wĩna gĩtene mĩario ĩrarĩ atĩ bamĩrĩ memere ithuĩ tũrekĩrĩte mũthiĩ mũgathiĩ. Yes. Ithuĩ tũkahoya thaa 2 ona kinya thaa 4 tũke tũinũke. Yes. Mwĩtĩkĩre cira wa mwanake ũcio nĩ arahurũkire cira wake igoti-inĩ. Yes. Mũtigakorwo mwĩna meciria ta mau mwĩnamo makwĩra no mũtune kambia biacara ya mũndũ. Yes. Na tiga tarĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ mũndũ ũmwe kana ũrĩa ũrakinyĩte na kaũndũ kau. Yes. Noguo andũ maragĩciria nĩ ũndũ wothe wanjagia mũndũ ũmwe. Yes. Kagĩa na mĩario na bamĩrĩ nĩgetha Yes. ũndũ ta ũyũ ndũkage gũgĩcokera rĩngĩ. To gũkũ thĩinĩ wa Kenya itũrona rĩmwe tũkora rĩtarĩ na andũ marathiĩ na andũ. Yes. Ũguo nĩ ũndũ ũngĩkĩka itũra rĩanyu, itũra rĩa ũcio ũngĩ, itũra rĩa ũcio ũngĩ. Ndirikana no ririkane Yes. no rĩu njĩrĩgĩte gũthiĩ na mbere na mbere mathiko-inĩ mau ma mũndũ mũndũ wa ciana nduthi, mũndũ warĩ MC Yes. na mũndũ wa Diana wĩtagwo mũrata waku ũrĩa mwabangaga kwaranĩria na gĩthi gĩtagwo Adam Gĩkunga. Ĩĩ. Kana wonire mathiko mau he njĩra ĩyo mabangirwo na magĩbangwo na njĩra ĩyo yarĩ nditũ mũno. Yes. Ũndũ kinya gũtarĩ na maũndũ ta mau. Mũndũ ũcio arĩ wa nduthi. Yes. Arĩ mũndũ ũĩkaine. No gũtigire na mbica cia bamĩrĩ mageririe gũ-control ũndũ ũcio. Yes. Na ũgĩthikana wega. Nĩ ũtuga andũ makobi mũtugo ta ũcio wekĩkire kwa mũndũ ũgwĩtwo Adam Gĩkunga. Mũndũ no makobi njĩra ĩrĩa ya bamĩrĩ gũkoragwo nĩ maranĩria na andũ a nduthi, andũ a marutaga na mũndũ wĩra, ũndũ ta ũyũ ũtanekĩka. Very good. Ũkorwo ũndũ ta ũcio nĩ wekĩkire nĩ ũndũ ũrarĩ mũritũ gũtigire na mbica ĩyo ĩratamba atĩ either oga nĩ brother yaku. Yes. Nĩ sister, arĩ mũndũ wa bamĩrĩ. No nginya wĩna gĩconoko kuga. Yes. Nĩ ũndũ wa mbica ĩrĩa ĩrarĩ wa kũndũ kũu. Rĩu no ndĩhoe bamĩrĩ makageragia gũcira ũndũ ta ũcio. Very good. Rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ tũgũikara tũkĩaragia. Thank you very much. Okay. Na tũgĩcokie ngatho na tũkĩhoke atĩ ũndũ ũcio ndũgwĩcokera rĩngĩ. Thank you very much. Na ũgĩtinde wega na ũgeithanie mĩena ĩyo ya mwena wa Gĩkambura na Rũthĩgĩtĩ na kũu guothe. Okay, thank you mũno Jeff. Thank you my brother. Asante sana. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ kuo kũrĩa mwena wa Rũthĩgĩtĩ. Twaigua ũhoro wĩgiĩ mwanake wa nduthi akĩgũthwo nĩ ngari, agũthwo nĩ ngari, ararĩrĩrio mathiko mũthenya wa ira. Andũ a bamĩrĩ tondũ nĩmaraiguĩte kwĩna ga tension, andũ acio nĩmaraugaga ĩhĩ ngari ĩyo yagũthire mũndũ ũcio, no tũthiĩ kambuni ĩyo tũcine kana twĩke maũndũ marĩa mangĩ tũgwĩka. Bamĩrĩ hihi ĩrĩa ta njĩra ya kwĩgitĩra marakiuga rũcinĩ mokĩre mathiĩ tene mocarĩ maume. Nona andũ a nduthi marauga ĩhĩ mũndũ ũyũ akoragwo e ndereba gũkũ kana ararĩ kandere gũkũ na no nginya agerere njĩra ĩrĩa andũ mageragĩra, na njĩra ĩrĩa mageragĩra nĩ atĩ tũmuone ithuothe acoke agererio harĩa stage mahũre rethi hau ndagĩka 5 macoke mainũke. Maragĩthiĩ gĩthomo kĩrambĩrĩrio wega na maragĩbangwo hau maronania matirĩ na ũru maikarĩte o rĩrĩa andũ maratua gũthiĩ kuoya mwĩrĩ nĩgetha maũtware irima-inĩ rĩ, anake maroya mwĩrĩ marathiĩ naguo maragwĩkĩra nduthi maraũtwara nginya harĩa stage ĩrĩa arakuagĩra, maragĩka ũrĩa mekaga. Nĩ waigua nĩ tũrona haragũthirwo gacicio na harekwo ciĩko iria cirekagwo, na ndona kinya ona kũrĩ na mavideo kana kũrĩ na video tũratũmagĩrwo gũkũ ironania anake acio makĩgwa, amwe makĩgwa, amwe makĩhũra marethi, amwe magĩtwarithia nduthi na ihenya inene mũno. Na ũguo nĩguo kũragĩthire mũthenya wa ira. Ĩndĩ thutha wa kabura kũhana ta gekura na thutha wa kũrĩkia maũndũ marĩa marekaga nĩ maracokirie mwĩrĩ wa mwanake ũcio na arakorwo agĩthikwo na kũrathiĩ wega. Nĩ rita rĩa kerĩ rĩrĩ rĩndĩ gĩtwĩrĩgĩte kũhũrwo kũndũ gwĩtagwo Kanyayo, mekĩte o ciĩko ta icio. Ũguo marauga harĩ mwanake wĩrĩgĩte gũkuona kũu wĩtagwo Gĩkunga, cousin ya Charles Gĩkunga, nake athikirwo na gĩtĩo kĩnene mũno, arĩ mũndũ wa nduthi. Marauga andũ acio a nduthi ma maintain gĩtĩo kĩu, nayo family ĩgagĩtĩkĩra kwaranĩria nĩgetha andũ acio mahote gũkorwo magĩkinyũkia ikinya rĩu rĩega. Thaa 2 ĩtigĩtie kana thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 35. Ta mũrĩmi wa nyanya nĩ ũmenyaga ũrĩa mũmera ũcio wĩ wa bata. O mũthenya o mũthenya bamĩrĩ nyingĩ ikoragwo ikĩhũthĩra nyanya, na nĩkĩo tũrakwĩra rĩu mũthikĩrĩria atĩ ũngĩenda kũnina mĩrimũ ya leaf spots, early blight, late blight na powdery mildew, no wega tũkũnengererie ndawa ĩgwĩtwo Miravis Duo na Orondis Ultra, ndeto njega kuma gwĩ Syngenta East Africa Limited. Aya makoragwo mekĩte research na makamenya wenda kũnina kĩraka kĩyero powdery mildew ũgũcinina na Miravis Duo. Miravis Duo nĩ ndawa ĩkoragwo na hinya mũingĩ, ũguo nĩ ĩgiragĩrĩria mĩrimũ ĩno. Ĩna thikũ 14 ĩrahe mũmera waku kũgirĩrĩria ndũkanyitwo nĩ mĩrimũ ĩno, na ningĩ ĩgakũgitĩra we mũthikĩrĩria. Ona warĩkia kũhuhĩrĩria thutha wa thikũ 3 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgetha magetha maku. Miravis Duo ĩkũheaga mũmera mwega, na nĩkĩo tugaga Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi. Hũthĩra Miravis Duo mililita 15 harĩ lita 20 cia maĩ, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa wĩ mwega. Ithe wake njĩraga njũke nĩguo njĩke aimbu kũnuma mbere ũcio ũngĩ ũkĩnyonagia matharau ũkĩndoraga manyira ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra tondũ niĩ ndĩ mwĩtũkĩri no korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka wũi Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Ndeithia nĩwanumire mũno mũno ũkĩonio ũcio ngĩthũnyenda yugaga macainĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩwaganirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri no korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka wũi Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Mapenzi ndikwĩkĩra mũhĩndo kanyone Ngai tathũire na nditare ithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reke niĩ ndĩtware makwa mũtigwo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri no korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka wũi Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Ndeithia ndũkonete wandiga bara kahinda ngũrĩa thĩna tondũ twendanĩirio Kenya na twatiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ ti rũraya atĩ ngwendwo njarie gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ no korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka wũi Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Mapenzi mũrango mũrĩ kũhingwo kũrĩ ngĩmĩ ngĩmĩhingũre tiga kuona tũkinyĩte kahinda wĩiganĩire ũtigĩtie kũngĩ kũingĩ ũgĩkarĩkia rũgendo na Roma mwendwa wakwa ndĩakiona mũthenya ũmwe no korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka wũi Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai ndĩjende mwĩhĩtũkĩri hinga gwaku mwendwa Ngai ndĩjende mwĩhĩtũkĩri wambe nyambo ndũkananyone Ngai ndĩjende mwĩhĩtũkĩri Ngai ndĩjende mwĩhĩtũkĩri kanjohi gwaku ndigacoka Wĩtagwo Wahoma wa Maingĩ, rwĩmbo rwĩtagwo Ndĩ Mwĩhĩtũkĩri. Na rĩu nĩ 2:30 mũthikĩrĩria, no mbere ya tũnyitanĩre na mweshimwa Ngũnjiri wa Mbũgũ, ndamba gũthiĩ kwa Orondis Ultra. Ĩno ĩgitagĩra nyanya ciaku itikagũmĩrwo nĩ late blight ĩrĩa ĩrehaga makanyakanya kana ĩkarehe iraka, na ĩhutagia mathangũ, ĩkahutia mũkori na ĩkahutia kĩro, na rĩngĩ nĩ ĩtũmaga matunda kana akorwo nĩ nyanya ciaku ikorwo ciĩna gĩthĩna kĩingĩ. Na mũrimũ ũyũ no ũrehe hathara nene mũno mũgũnda-inĩ waku. Wenda kũnina Orondis Ultra, mũthikĩrĩria, na mũmera waku ũgitĩrwo thikũ 14 na ũkorwo wĩna baita nyingĩ, caria Orondis Ultra. Orondis Ultra nĩ ĩkoragwo ĩkĩhuhĩrĩrio na mũmera waku ndũkoragwo kũngiura, ndũkoragwo ũgĩthambio. Nĩ thikũ 3 thutha wa kũhuhĩrĩrio na wendie nyanya ciaku. Orondis Ultra nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na hinya mũingĩ, ũguo ũgwĩkĩra o giramu 8 harĩ rita 20 cia maĩ. Orondis Ultra, mapato safi, deal power, deal power nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna maumĩrĩra mega. Hũthĩra Miravis Duo, hũthĩra Orondis Ultra, na ningĩ no ũtukane na Ridomil Gold na nĩ ũkuona ũtiganu. Cagũra kana chagua Miravis Duo na Orondis Ultra msimu huu upate kinga thabiti, mapato safi na deal poa. Ũhoro makĩria namba nĩ 0721864340 na 0715304911. Tugaga chagua Syngenta, chagua uhakikisho, na tukauga hingo ciothe usibahatishe. Nĩ 2:32. Reke nyambe njarie mweshimwa Ngũnjiri wa Mbũgũ. Mweshimwa, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, Jeff, ũhoro waku? Ndiĩ na ũru. Atĩ rũcinĩ rwaku rũhana atĩa? Wambĩrĩria jamu mwena ũrĩkũ? Reke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ andũ magĩte ngari nyingĩ na ndangĩgucia nacio cukuru nĩ irahingũrirwo. Ah, ũmũthĩ nĩ back to school. Reke ngwĩre, kũnyitanĩte kũnyitanĩte gũgathiĩ ona kũu. Pole. No tũtirĩ na ũru. Jamu wamĩambĩrĩria kũtatwĩre kaũndũ o Ngong kanini. Road twanjia, reke ngwĩre, actually nona haha hetagwo junction. Junction, ĩĩ. Hau nĩ twanina ithaa kuma wahĩtũka race course nginya junction haha direction ĩrakũ. Tũkinyire hau 7:15 hĩndĩ twahĩtũka. Rĩu tũrorete, rĩu nĩ twanjia nĩ anjia kũhingũka. Ũguo rĩu no tũrakuhĩrĩria. Ĩĩ. Ah, karibu sana na pole sana nĩ tondũ wa jamu. Hatirĩ na ũru. Hatirĩ na ũru, nĩ kũraura mbura na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ndĩrona nĩ kaba turĩrwo na tũcererwo, no andũ no kure na andũ magĩe kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩguo. Rĩu tũkoretwo tũgĩkuona kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ũkĩandĩka marũa kũrĩ kĩama kĩa Jubilee. Kĩama gitũ. Kĩama kĩa Jubilee. Nĩ tondũ wĩ mũmemba. Wega, ngahutĩrĩria hau, nĩ ndĩ mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee kuma tene. Yes. Ta twĩre nĩkĩ kũrathiĩ, tondũ tũraikaikaranga tũkona marũa maku, o twaikaikaranga tũkona marũa maku. Ah, kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩama-inĩ gitũ kuma 2022, nĩ kwagĩire gacica kuma kĩama-inĩ gitũ, na inyuĩ nĩ mũririkanaga gũkĩgĩa andũ mendaga kũhagũra mũgathe Uhuru, mara ĩgĩthiĩ igoti-inĩ, gũkĩrwo, gũgĩcoka tũgĩthiĩ NDC kũrĩa race course last year. Tũkĩhĩtũkia maũndũ maigana ũna. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire gũgĩtuĩka mũthuri wĩtagwo Matiang'i nĩ agũtuĩka deputy party leader wa kĩama gitũ na nĩ agũtuĩka presidential candidate wa kĩama gitũ. Na ũhoro twa supportire na hinya mũno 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 makĩria. No gatagatĩ-inĩ ka haha nĩ gũkoretwo ta rĩu ũngĩrora kĩama kĩa Jubilee kuma tene, tugaga stronghold citũ nĩ Mount Kenya. No na rĩrĩa twarĩ mbunge, ithuĩ andũ arĩa aingĩ marĩ a Jubilee maumĩte Mount Kenya. 2022 tũgĩũka tũgĩkora twekirwo UDA ĩkĩgĩa andũ aingĩ. Rĩu andũ arĩa aingĩ makoragwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee maumĩte North Eastern. Tondũ no ithuĩ tũkoragwo, we are actually the third largest party bunge. Andũ matimenyaga ũguo. Kĩama kĩa mbere nĩ UDA, kĩamio nĩ ODM, kĩa gatatũ nĩ Jubilee. Na haha twanjie rĩu gũbanga maũndũ ma siasa na maũndũ ma 2027, nĩ gwakĩgĩa kĩama gĩkĩ kĩngĩ kĩa mũthuri wĩtagwo Gachagua, gĩgwĩtwo DCP, nakĩo gĩakiugo nakĩo kwao no Mount Kenya. Ũguo hena competition ĩho gatagatĩ ga kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa Jubilee, na nĩ wega. No gatagatĩ ka competition ĩno rĩ, nĩ kwagĩire by election ya mbere yarĩ kũndũ gwĩtagwo Mbere. Gwagĩa by election ya mbere rĩ, ithuĩ ta Jubilee tweciria tũkũrũgamia mũndũ, no kĩama gĩa cira rĩu atongoria a kĩama macira ithuĩ tũtoĩ. Niĩ niĩ ngoragwo ndĩ ordinary member, by the way. Niĩ ndirĩ official wa kĩama, I'm just an ordinary member. Kĩama gĩgĩcira na nĩtwagĩte kinya candidate, mwanake warĩ ho, who is a very strong leader who is deaf, na akaheo kinya certificate. Gũcoka gũtuĩka atĩ Jubilee nĩ yacira na ciama ici ingĩ cia United Opposition, na gwatuĩka gũtikũrũgamio mũndũ Mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ kĩama, nĩ ũndũ gĩtĩ kĩu kĩrarĩ kĩa DP. As opposition nĩ tũ support mũndũ wa ũ wa DP. Kaũndũ kau nĩ gatũgĩire a bit of confusion ithuĩ ta aspirant, tondũ niĩ ndĩ aspirant wa kĩama kĩa Jubilee 2027, Ngai atũkinyia. Tukĩgĩa a bit of confusion, tukiuga atĩrĩ, haya, nĩ mwakiuga tũtikũrũgamia mũndũ nĩ ũndũ DP nĩ ĩrarũgamia mũndũ atirĩ na thĩna, no nĩ kũrĩ marũa, nĩ kũrĩ constitution, nĩ kũrĩ agreement ĩkoragwo gatagatĩ ga ciama ici, nĩgetha tũgagĩtuĩkaga tũra kĩrĩa gĩatũma tũtikarũgamie mũndũ nĩ ũndũ hena agreement twacainire as Jubilee na DP na DCP na ciama ici ingĩ, atĩ hagĩa by election ũũ nĩguo tũrĩthiaga. Ndathikĩrĩria na ndakinyĩra mũno rĩ, gũgatuĩka gũtirĩ, no nĩ hagĩ form president. No mwaka ũyũ tũkĩanjia rĩ, ndanjia kũrora, ndanjia kũthikĩrĩria, ũkaigua tũ rumors, na nĩwĩ siasa nĩ mũcene. Indo cianjagia na mũcene. Na nĩ Before you know perception. it, ũgakora mũcene nĩ ũtuĩkire kĩ? Ũhoro wa ma. Nĩ ũtuĩkire ũhoro wa ma, ũkwanjia gũtuĩka kamũcene atĩ ĩhĩ, rĩu nĩ gũgwĩkwo zoning, na ũgatuĩka atĩ rume ĩrauga atĩ zoning ĩno yekwo rĩ, kũndũ ta Central Kenya rĩ, nĩ gũkagayanio maita merĩ, counties ithathatũ. Nĩ kũrĩ county ya Laikipia, ya Nyĩrĩ, ya Kirinyaga, ya Nyandarua, ya Kiambu, nĩkuo ndatiga, na Nyĩrĩ. Na yes. Six of them. Igatuĩka nĩ kũgayanio atĩ imwe ciheo DCP, icio ingĩ ciheo Jubilee. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩrehe nganja mũno. Rĩu na tũgĩthondeka, we have a caucus ya aspirants marenda kũrũgama na Jubilee, tũkĩanjia gũcira, tukiuga atĩrĩ, haha hatirathiĩ wega, nĩ ũndũ especially tũtoĩ rĩ, first, zoning as a concept is very undemocratic. As a concept, it's very undemocratic. But then secondly, mũngĩanjia kũzone mũtekũmenya rĩ, ta rĩu kũngĩtuĩka Nyĩrĩ as a county nĩ yaheo kĩama gĩtarĩ Jubilee rĩ, niĩ ta mũmemba wa Jubilee ndĩrerwo na ndigatinde ngĩgeria kũrũgama, ana thame thiĩ kĩama kĩu kĩngĩ. Rĩu ngĩanjia kwandĩka marũa makwa manjirie hau, ngĩanjia kũria kĩama, ĩ by the way rĩ, na twĩre ioro rĩu tene ĩ, gũtigakorwo, for example, Kĩrĩnyaga nĩ yaheirwo, Embu nĩ yaheirwo DP na tũtiũĩ. All you know, tũtiũĩ. Ngĩandĩka marũa ma mbere, ndandĩka rĩ, ngĩamba ngĩcokerio na press conference, ngĩrwo ĩhĩ, no ndandĩkĩire niĩ, ndandĩkĩire party leader witũ, Uhuru. Ngĩrwo ndũkandĩkĩre party leader, andĩkĩra secretary general. Ngĩkĩri direct marũa makwa ngĩandĩkĩra secretary general, matiacokirio. Tũgĩikara hanini, ngĩmaririkania rĩngĩ, matiacokirio. Ngĩcoka ngĩanjia kũriri, ngĩcoka ngĩ advise, by the way, ona andũ arĩa ũrenda magũcokerie rĩ, matirĩ marangazĩtwo nĩ ũndũ hena changes cirekirwo kĩama-inĩ. Rĩu maũndũ mothe nĩ gũ float mara float. For example, mũndũ wĩtagwo Kĩoni nĩ arutirwo gĩtuĩka kuma secretary general, agĩtuo deputy party leader, no ndarĩ angazĩtwo. Koguo kinya mũndũ wa gũcokeria marũa rĩ, ndakũraga mũndũ ũngĩ gũcokeria marũa officially. Ngĩkĩandĩkĩra ORPP, ngĩmoria, ta njĩra, by the way, atongoria a kĩama gitũ nĩ arĩkũ? ORPP ĩkĩnjĩra ũria kĩama. Haya, ehe. Ngĩũria kĩama, please tell me who are the officials, nĩgetha menye ngũ engage na ũ. Na rĩu marũa, na marũa macio matiacokirio. Rĩu last week rĩ, last week but one, kũrangazĩtwo, kũrekĩrwo harĩa Kenya Gazette marĩtwa ma andũ maigana ũna, na harandĩkwo Jubilee Party intends to make the following changes. Rĩu hau nĩho handĩkĩtwo Kĩoni aume secretary general, atuĩke deputy party leader. Kĩoni? Macoke, ĩĩ, Kĩoni. Rĩu nĩ hĩndĩ kũra proposal, by the way, mũndũ wĩtagwo Matiang'i nake atuĩke deputy party leader ũngĩ, gũcoke nake mwanake ũngĩ wĩtagwo Kĩnuthia na ũ maingĩre as officials. This is a proposal. What that tells you, ũmũthĩ Matiang'i ti deputy party leader wa kĩama kĩa Jubilee. Ũmũthĩ Kĩoni ti deputy party leader wa kĩama kĩa Jubilee. He is still a secretary general, ndũrĩa acenjio. Rĩu hau nĩho gathĩna karoka, because now as we do all these things, ngathikĩrĩria. We are making decisions as a party. Cika announce, for example, nĩ Matiang'i arathiĩ handũ aka announce akauga rĩu kĩama gitũ gĩkũruta wĩra na ng'ania. Ngoria no, by the way, nĩ ndũrĩ ũratuĩka deputy party leader, ona ndũrĩ ũraheo wĩigĩrĩrĩki wa kũ make decision ta ĩyo. Rĩu hau nĩho mbara ĩrĩa ĩroneka tarĩ mbara, niĩ ti mbara ndĩ nayo. Niĩ ndĩrenda kĩama gitũ, Jeff, andũ amwe ta niĩ rĩ, twainũkire primarily nĩ ũndũ wa gũkuona kĩama kĩa Jubilee. Ĩĩ, nĩ ma. Ndĩngĩkire ũrĩa my colleagues mekire 2022 rĩ, ndamethiĩ UDA rĩ, no korwo mũthĩ ndĩngĩrĩ mũmbunge. Ũngĩrĩ kũrĩa bunge. Ndĩngĩrĩ kũrĩa bunge, tokorwo ndĩ nĩ mũngĩrainĩra one term. No rĩu thĩna rĩ, niĩ ndakuire na kĩama kĩa Jubilee. Gũkua na kĩama kĩa Jubilee means ndĩna stake nene mũno kĩama-inĩ kĩu. Ingĩenda twĩke mahĩtia. Na rĩu nĩ tũrauga twĩna presidential candidate twĩtagwo Matiang'i. No nĩgetha atuĩke presidential candidate rĩ, nĩ no nginya oke National Delegates Conference, atũhe kĩoneki gĩake na members, tũkĩamũkĩre, tũmwendorse, tũmũhĩtũkie. So now some of the questions ndĩroria nĩ ta icio. Niĩ ndirĩ na thĩna na Matiang'i gũtuĩka presidential candidate witũ, Aca. No ngoiga atĩrĩ, ndarora by the way, mũthuri ũyũ rĩ, rĩu nĩanjĩtie gwĩkarĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Gachagua, na Gachagua ndakarutwo mahĩtia nĩ mũndũ. Gachagua araruta wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta na kĩama gĩake. Mũndũ aingĩraga handũ ũgathana. Rĩu rĩ, nĩaingĩrire handũ agĩkora andũ me united opposition, enjia kũmatha. No rĩu rĩ, aratha kinya Matiang'i, Ũrĩa nĩ presidential candidate wanyu wa ũrĩa Jubilee. Presidential candidate wakwa. Ngacoka ngeuria atĩrĩ, nĩ ũndũ Nyĩrĩ taũni-inĩ ngacindana na mũndũ wa kĩama kĩa Gachagua rĩ, nũ ũgakorwo na hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nĩwe kana nĩ mũndũ ũcio? Ah, nĩ mũndũ ũcio. Mũthenya ũngĩ njĩrĩga gwĩka mũcemanio ũrĩa twahingũra obici ya kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Nyĩrĩ, twĩka mũcemanio mũnene mũno, tũkĩrehe hakuhĩ andũ, tũkiumĩria hakuhĩ 3,000. Andũ 3,000 magĩũka na magĩkena mũno. Rĩu kĩrĩa kĩandakaririe, ndamerire, nderire both Matiang'i na ngĩra Kĩoni, twĩ mũcemanio ũcio rĩ, mambire kwaria cia Gachagua. Mũrie atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũrĩ muona Gachagua akĩaria citũ Aca. Mũcemanio-inĩ wake? E mũkwenda kũhana atĩa? Handũ ha tutindĩke kĩama gitũ, twarie ndeto citũ cia kĩama gitũ tũtekũhũra mũndũ, ũkarũgama ũkauga ithuĩ ta Jubilee twenda mũtũcagũre, mũcagũre presidential candidate witũ nĩwe ũyũ, mũcagũre mũmbunge witũ candidate nĩwe ũyũ, mũcagũre MCA witũ nĩwe ũyũ. Inyuĩ mũramba kwaria ũhoro wa candidate tũra compete nao. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtiagĩte by election ya Olkalou, nĩ ĩragiũkire. Yoka by election rĩ, nĩ ũndũ wa wiki wa mwathani rĩ, ndoria atĩrĩ, by the way, nĩ ũndũ mbere twerirwo nĩ president ya formwo atĩ gĩtĩ kĩrĩa mũndũ ararĩkio nĩwe ũratigĩrwo wa opposition rĩ, Olkalou nĩ tũratigĩrwo, ũndũ nĩ ũndũ kĩaraho arakĩrĩ mũmbunge wa Jubilee. Ndaigua andũ manjia kuga ĩhĩ, anga gũthiĩ gwĩkwo friendly competition, anga gũthiĩ gwĩkwo atĩa. Rĩu hau nĩho ndĩrarigwo, nĩkĩrona ndĩna mbara na atongoria a kĩama gitũ, nĩ ũndũ wa ũguo ndĩrakinya handũ ngona ta matatũtongoria wega, because mbere rĩ, nĩ twaugire to step down, na andũ aingĩ matiũĩ mwanake ũcio twastepire down, twacokire tũgĩtie certificate, twaumire na kũmũrĩha ta kĩama, kũmũcokeria mbeca nĩ ũndũ wa hathara wake. Rĩu rĩ, mbere nĩ twastepire down ta kĩama, tũgĩsupport DP, na andũ arĩa angĩ othe a united opposition magĩsupport DP, agĩgĩcindwo nĩ mũndũ wa UDA. Gũkũ Olkalou rĩ, ndĩraciumaga ciama ici ingĩ ciothe cigũka ci support Jubilee, no nĩkuo tũrarũgamagia mũndũ. Rĩu ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo DCP nĩ ararũgamia mũndũ, mũndũ wĩtagwo PLP nĩ ararũgamia mũndũ. So essentially ĩno united opposition rĩ, it only applies to our disadvantage. Rĩrĩa ithuĩ tũngĩ benefit Jubilee rĩ, tũgatuĩka tũtirateithĩka. Ndarora rĩ, ndona andũ makĩdefect. Ona mũthuri twarĩ nake kũrĩa kũmũthaya wĩtagwo Mũgambi, arĩ mũmbunge wa Jubilee, Nĩ arathiĩ. na nĩekĩrwo gakobia, nĩekĩrwo ngobia ya kĩama kĩa Gachagua. Mũthuri kazini yakwa wĩtagwo Kanini Kega, Nĩ ekĩrwo mũthiũ. ngobia ya mũndũ wa Gachagua. Yani ndiona ndanahũrĩrwo thimũ nĩ andũ a kĩama kĩu makanjĩra, ĩ kĩama gĩa kĩrĩma rĩ, gĩkĩ kamũrie kĩama gĩa kĩrĩma kĩngĩtuĩka gĩkĩ nĩkĩ, na inyuĩ nĩ gũtũkora mũratũkorire. Rĩu mbara icio nĩcio ciratũma njũrie atongoria aitũ a kĩama, ĩ nĩ mũramenya ũrĩa kũrathiĩ? Nĩ mũramenya nĩ kwenjerwo tũrenjerwo, o tũgĩthekathekagio haha igũrũ? Kana nĩ kĩama mwaneanire? Tũkĩmenye kĩama nĩ mwaneanire. By the way, tatiga ngũrie mheshimiwa. Yes. Mũthenya ũyũ kũrarĩ na mathiko ma senator wa mbere wa kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ, Mũndũ ũgwĩtwo Bwana Karaba. Ii, Daniel. Yes, Daniel, mheshimiwa the late. Ndonire party leader auga nake nĩ ara Gũkirĩria ground. Ii. Rĩu hau hau hatigũkorwo na conflict, andũ anyu matikũrehe thĩna kana gũgũtuĩka nĩ a endorse? Actually nĩ marehire thĩna. Members nĩ marehire thĩna, kinya aspirants nĩ matukanĩirwo hanini, makiuga atĩrĩ, wenda kũnjĩra kinya party leader witũ nĩ athire? Nĩ ũndũ rĩu rĩ, nĩ rĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩho. Na nĩkĩo rĩu andũ nĩkĩo tũrarũĩra Jubilee twambe tũmenye o tene, because politics is a very expensive career. Jeff, ndũngĩenda gwĩkĩra mbeca ciaku na mathaa maku na energy yaku kĩama-inĩ kĩa Jubilee, ũcoke ũkinye harĩa mbere ũkore kinya Uhuru nĩ aumire, nĩ athire kĩama gĩa Gachagua, ũkore Kĩoni nĩ aneanire kĩama, ũkore Matiang'i ndarĩ, tũtirĩ hamwe. Koguo twenda kũrũa mbara ĩyo oro rĩu, tũmenye oro rĩu. Matwĩre atĩrĩ, hĩhĩ, ithuĩ nĩ twaneanire Mount Kenya kũrĩ mũndũ fulani, inyuĩ ĩbangei. That is what our fight is. Zone-inĩ ĩno tũraigua ta ruma rĩ, hata ũkorwo nĩ kĩndũ kĩathondekirwo kĩrĩa tene. And it would be very unfortunate, because kĩrĩa gĩtũmĩte andũ ta niĩ maregeta kĩama kĩa Jubilee, tũregere kuo, ona ithuĩ no tũthiĩ kũrĩa andũ arĩa angĩ marathiĩ. Tũkoiga atĩrĩ, for the sake of democracy, we must give the Mount Kenya people an option, a choice. Tũtingĩthiĩ tũmere no nginya mũcagũre ũyũ. Nĩguo gwekirwo 2022. Gokire gũkĩendio yellow fever, yetagwo yellow fever. Gũgĩtuĩka mũndũ wothe ũtarĩ kĩama-inĩ gĩkĩ mũtigacagũre, kana nĩ mwega kana nĩ mũũru, mũtikamũcagũre. Tona ta tũrenda gũcokia ho rĩngĩ. Mũtigatuĩke atĩ andũ merwo mũtigatinde mũkĩrora mũtongoria kana no amũteithie. Angĩkorwo ndarĩ mwena wakwa rĩ, kau nĩ gakunia. Ũcio nĩ mũkunyanĩri rũrĩrĩ. Na niĩ gĩthomo kĩrĩa ndĩrathomire na kĩrĩa thomete rĩu nĩ twaragia mũno na andũ a Nyĩrĩ, tũkwenda atongoria matararũĩra atongoria angĩ, atongoria mararũĩra andũ arĩa mamacagũrire. Interest cia atongoria cicenjagia na ihenya mũno. Ta rĩu ũngĩrora ũmũthĩ rĩ, mwana former deputy president Gachagua e igoti-inĩ agĩtetera interest ciake as a former deputy president. Ũngĩcenjia maũndũ mathiĩ ũrĩa arenda rĩ, ĩ mangĩũkĩra ũmũthĩ tuge rĩu, na God forbid, rĩu nĩ maũndũ nĩ matukanagio nĩ siasa. Ĩĩ, nĩguo. Ruto okire uge nĩ ndahĩtirie, na nĩ ũhoro wa ma, mũndũ ũyũ ena kĩhoto, nĩ anengerwo kĩrĩa arenda kũnengerwo na nĩ acokio obici. Araugire Tuge nĩ ndarenda. gwathiĩ ũguo. Araugire ndarenda, no nĩwe nĩ kuga araugire ndarenda rĩu wĩra ũcio nĩ mũritũ. Ũngĩcenjia tuĩke nĩ acokio rĩ, nĩwe nĩ no thamaki aretha. Ĩndacenjia interest ciake ta mũtongoria, rũrĩrĩ rwatigwo kũ? So we must have a situation twĩrĩkanagĩra ta rũrĩrĩ. I mean, ta andũ arĩa maikagia kura, niĩ ndagũcagũra ũthiĩ ũrũĩre maũndũ makwa, ti ma mũtongoria waku. Oza angĩkorwo ũrenda kũrũĩra mũtongoria waku rĩ, reke agũcagũre arĩ we. Titũgokaga tũkahenio nĩ mũtongoria ũmwe national, agatwĩra njagũrĩrai ng'ania, njagũrĩrai Jeff, athiĩ akandũĩre. Athiĩ gũkũrũĩra kĩ? Interest ciaku nĩ cia na cia andũ arĩa maracagũrwo citihanaine. Nĩguo. The ordinary Kenyan arenda gũthomithia ciana ciake, agĩe thibitarĩ na ndawa, na maũndũ macio maticenjagia. Ona atongoria mangĩcenjia rĩ, wanakorwo na Uhuru na Kibaki na Moi, but the ordinary Kenyan has talked about the same thing. Niĩ ndĩrenda kũhota kumĩra thiĩ njĩke biacara ciakwa na ndikorio nĩ mũndũ, ngorwo na thayũ bũrũri-inĩ, ngorwo na security atĩ mĩkora ndĩrahangaica. Macio nĩmo icio nĩcio interest cia mũndũ wa kawaida. Interest cia atongoria rĩ, ũmũthĩ interest cia Uhuru, ithuĩ twarĩ andũ a Uhuru, interest cia Uhuru na cia Ruto nĩ tofauti. Interest cia Uhuru na cia Gachagua nĩ tofauti. Ũngĩcagũra andũ mathiĩ makarũĩre Gachagua rĩ, no kwaria ũhoro wa thibitarĩ ĩrĩa ũrenda kana cukuru ĩrĩa mwana waku arenda gũthiĩ? Na rĩu hau nĩho gathĩna karĩa karĩ ithuĩ ta andũ a Jubilee tũroria atĩrĩ, ndĩrarora Linda Mwananchi, Linda Mwananchi rĩu ĩthiũrũrũkĩte, andũ marauga mimi ni Sifuna. Nĩ kĩu nĩ ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka ithuĩ. Mũtireka ũguo, mheshimiwa. Tamba ũrũgame ũguo ndagĩka o ĩmwe tu, thome mohoro, ngũcoke o ndagĩka ĩmwe tu, one minute. Nĩ mheshimiwa tuma tũkorwo nake gũkũ studio, no rĩu arĩ na gũkũ mabarabara-inĩ, nĩ akwamire nĩ jamu, na tondũ mũhĩa wa maina nĩ atũharĩrĩirie mohoro ikĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ, reke nyambe ngũhutahutĩrie nĩgetha ũmenye ũrĩa gũgũkorwo gũikaire. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. We. Aikari a mũciĩ wa Naikuru gũtetia gavana Kĩhĩka makiuga barabara cia taũni ĩyo cihũrĩte marima. Mbeũ njĩthĩ arĩa mareyandĩkithirie gũtuĩka aikia a kura gũtarĩria matanya mao mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Na mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ kuga thiritũ yao na Amerika ndĩngĩenyenyeka. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Coffee berry disease na coffee leaf rust ũyũ ũkoragwo arĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ mũrĩmi wa kahũa. Kũnina coffee berry disease na coffee leaf rust, caria Quadris kuma gwa Syngenta. Syngenta nĩ makoragwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega mũno. Ũngĩenda mathangũ ma green, ũngĩenda mũmera ũcio wa kahũa ũkũhe kiro nyingĩ, hũthĩra Quadris gramu 4 harĩ rita 20 cia maĩ. Na ningĩ toguo tu nĩ makorwo na ndawa ĩtagwo Master Cop ĩrateithĩrĩria mũmera waku wa kahũa gũkorwo ũkĩnina coffee berry disease na coffee leaf rust o stage o yothe. Master Cop nĩ ĩgitagĩra mũmera waku wa kahũa na ũgakorwo ũkĩhota gũkorwo ũkĩgetha mũmera ũcio. Ndĩthambagio na ihenya nĩ mbura mũthikĩrĩria, hũthĩra Master Cop mililita 40 harĩ rita 20 cia maĩ. Hingo ciothe wecirie ũhoro wĩgiĩ kũnina coffee berry disease na coffee leaf rust, wĩcirie ũhoro wa Master Cop. Ũhoro makĩria namba nĩ 0724752629. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Reke tũcoke kwĩ mheshimiwa Ngũnjiri nĩgetha tũigue ũrĩa kũhana. Mheshimiwa Ngũnjiri Wambugu Ngũnjiri, tareke tũrĩrie ũkugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ mũtirĩ ona kambĩini mwĩkĩte oro na ĩmwe? Yes. Tondũ ta rĩu gĩturwa gĩa Ol Kalou kĩrarĩ kĩanyu. Na rĩu no gitũ. Tũtiuga kĩrarĩ gitũ tondũ gĩtikĩrĩ kĩrathiĩ. Ndĩrakĩiguire Methu akiuga kĩhĩtahĩtano nĩ gĩa ciama igĩrĩ. UDA na kĩama kĩa DCP. Inyuĩ mũtirĩ handũ mũratarwo nĩkĩ? No nĩ rĩu Methu nĩ mũndũ wa UDA, ona ndiũĩ nĩ atĩa araria ũhoro wa DCP, nĩ ũndũ rĩu akĩaria ũhoro wa marĩ. Araugire we ti wa DCP, araugire we ti wa UDA nĩ wa DCP. Kũrĩa mbunge magĩtara andũ a UDA, nĩ gwĩ kĩndũ gĩkagwo kana mũgũtuĩka minority leader, kana inyuĩ mũgũkorwo me ma chairman, nĩ kĩndũ andũ matamenyaga. Itĩ ici mũndũ kuga na gũkũ nja atĩ nĩaumĩte kĩama rĩ, majority leader wa mbunge rĩ, nĩ mũndũ wa UDA. Na atuĩkĩte mũndũ wa UDA nĩ ũndũ wa itĩ iria mataragwo nacio. Kĩmwe nĩ kĩa mũndũ wĩtagwo Methu. Koguo kuga ndarĩ wa UDA rĩ, nĩ gũtũbanga aratũbanga na gũkũ gĩcagi. Nĩ ũndũ akiuma gĩtĩ-inĩ kĩa UDA rĩ, rĩu no meherie mũndũ ũmwe. Mauge mũndũ tũtirĩ rĩu rĩ, rĩu kĩama kĩa UDA nĩ kĩaga strength ya mũndũ ũmwe. No for as long as aratarwo ta mũndũ wa UDA kũrĩa, gũkũ nĩ kuga aroiga. Nĩ ũndũ angĩkorwo nama nama ti wa UDA rĩ, ndakiume. Na angĩkorwo nama nama nĩetĩkĩtie atĩ kĩama kĩrĩa kĩ igũrũ ũmũthĩ nĩ DCP rĩ, nĩ tũkoragwo tũhetwo facility ĩyo nĩ watho. Mũndũ ekaga ũrĩa Raila ekire. Ũka resign, ũkera speaker nĩ woima, bandĩka tũmarũa ũkauga rĩu rĩ, niĩ maũndũ ma kĩama gĩkĩ rĩu tirahotana namo. Nĩ ndauma. Ndeka atĩa? Ndacomoka. Ndoima. Gũkandĩkwo marũa gĩtĩ gĩaku gĩgatuĩka nĩ kĩa declare vacant. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũgirĩtie ũrũgame rĩngĩ. Na kĩama kĩrĩa ũrenda. Na angĩkorwo wĩna ma nama, we nĩwe wĩna hinya na kĩama gĩaku kĩna hinya, na wĩna ma andũ aku arĩa magũcagũrire me mwena ũrĩa ũrĩ rĩ, kau nĩ kaũndũ ka naihenya. Mĩeri 3. Mĩeri 3 tu ũgacenjania ũgacoka mbunge wĩ wa kĩama gĩkĩ kĩngĩ. Nĩ ũndũ gũkũ declare IEBC announce by election. Tuĩke campaign ya thikũ 90. Nawe nĩ ũndũ wĩna hinya na andũ aku nĩ marakwenda kĩama-inĩ gĩkĩ ũrauga nĩ kuo rĩrĩ. Ũgũcokio, ũgũcokio. Na rĩu UDA rĩ yage kũgĩa hinya wa kura yaku. No ũmũthĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Methu agĩthiĩ gwĩka campaign ya DCP, harĩ ona ũhinga wĩho, nĩ ũndũ ũrera andũ a UDA, ũrera andũ arĩa magũcagũrire na kĩama kĩa UDA, reke twĩhithe haha, nĩ tũkarũga. That is not leadership. That is not leadership. Na rĩu hau nĩho nguona kwĩna confusion ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ũndũ hena mũndũ ũraugaga, ona hena mũndũ ũraugaga Ol Kalou ũgũkorwo ĩta UDA na UDAB na Jubilee maracindana. Ũndũ na Gachagua mwenyewe ndarĩ auma UDA nĩ ũndũ wa cira wake. Nĩ ũndũ nĩ defend. Methu ndarĩ auma UDA. Wanjikũ ndarĩ, Wanjikũ wa Mũhia ndarĩ auma UDA. Mwenya nĩ wa Jubilee. Kĩaraho ararĩ wa Jubilee. Ũguo tũgĩka tũgĩcindana kũu ground rĩ. Wega nĩ tũracindana rĩu tũkĩmenyaga tũracindana na mũndũ wĩ UDA, wĩ UDA no arathiĩ gũkampĩinĩra kĩama kĩa Gachagua kĩa DCP. Na no nginya tũkoria tũgĩthame twĩke by election igĩrĩ. You know? So kaũndũ gaka gakuga atĩ we DCP na rĩu atĩ ciama iria cirarũgamania nĩ igĩrĩ nĩ UDA, we ari cia UDA no nĩ kwari. Angĩkorwo nĩ aumĩte UDA rĩ, nĩ tũngĩrona tũngĩkĩte by election na tũkamenya kwĩna by election. Yes. Rĩu tũkĩrĩkia rĩ, nĩgetha tũrĩkĩcaria mũthenya ũngĩ ũke rĩ. Ona ndĩ kĩhingo-inĩ ngũkũgeithia na guoko. Ona tũkũgeithia. Nĩgetha ũrĩũka mũthenya ũngĩ rĩ, no tũkũgeitharia o tuonana. Ũhoro ũyũ wa zoning na ndagĩka ithatũ ũhana atĩa? Zoning. Ũrawona atĩ nĩ ũhoro ũra make sense kana democracy yũkagĩra? Zoning ĩteithagia atongoria. Ĩteithagia aikia kura. Aca. The problem rĩu andũ arĩa maratindĩka zoning rĩ, nĩ atongoria nĩgetha mehũthĩrie wĩra. Mũndũ akauga gũkũ nĩ kwa kĩama kĩa ODM. Nĩwona kinya mbara ĩyo ĩrarũo kinya na Nyanza. Andũ a UDA kana Jubilee matigoke gũkũ. Gũkũ nĩ kwa kĩama kĩa Jubilee. Gũtikarũgame mũndũ wa kĩama kĩngĩ. The problem about that is, wamba wehereria rĩu twacoka thikũ cia KANU. Ũrĩa KANU gwatuĩkaga no ũrũgamie na KANU, na KANU ya ũmenye nomination citiĩkagwo, nomination cia kĩama citiĩkagwo nĩ IEBC. Koguo you can never guarantee that they are free and fair. You can never guarantee they are free and fair. Nĩ kũrĩ ungumania mũingĩ mũno thiaga mũno ciama-inĩ. Koguo ũngĩtigĩra ciama cituĩke nĩcio cira decide no ũgacagũrwo mũmbunge gũkũ rĩ, wehereria raia option ya gũcagũra mũndũ ũrĩa marenda, watigĩra ene kĩama kĩu decision ya gũkũ gũkarũgamwo nĩ Ngũnjiri, nĩ ũndũ nĩwe mũndũ witũ, nĩwe waragia ũrĩa ndĩrenda, nĩwe wĩkaga ũrĩa ndĩrenda. That is the danger of zoning. Na zoning nĩ kĩndũ gĩkwenda kĩregwo biũ. Nĩ ũndũ zoning nĩ kuga Mount Kenya yatuĩka twacoka thikũ cia KANU, single party. It must be rejected and resisted in the whole. Na nĩkĩo marũa makwa marehe thĩna ũcio. Twĩrwo oro rĩu nĩgetha angĩkorwo kũrĩ atongoria mareciria ũhoro wa zoning, twambe tũmaingate kĩama-inĩ oro rĩu tene. Nĩ ũndũ kĩama kĩa Jubilee gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Rĩu kĩama nĩ gitũ, tũitĩte thakame tũgaita tũkarĩra maithori, na tũkagĩa na gĩkeno nĩ ũndũ wa kĩama kĩu. Koguo tũtiroima kũu. Yes. Thank you very much, Mheshimiwa Wambugu Ngonjiri, nĩ tondũ wa gũgĩtwarĩria. Nĩ ũgũgĩũka tuonane ndagĩka icio igĩrĩ. Sawa. Karibu sana. Nĩ thaa igĩrĩ kana thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka ĩmwe. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ici cia zoning, nĩ irehete problem na nĩ irehete mathĩna maingĩ mũno, na gwatuĩka zoning ĩkagwo nĩ tondũ nĩ ateti mendaga gwĩka zoning, no tondũ nĩ gũkĩrĩ na democracy bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, andũ to magĩtĩkĩrio makĩrũĩrĩre itĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩu hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinya. Mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, mathako Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Aikaria mũciĩ wa Naikuru gũtetia gavana Susan Kihika makiuga nĩ arekereirie taũni ĩyo kũrĩa barabara nyingĩ cihũire marima. Mbeũ njĩthĩ arĩa mareyandĩkithirie gũtuĩka aikia kura rita rĩa mbere biũ nĩ matarĩirie matanya mao mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Na mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ aroiga thiriti yao na Amerika ndĩngĩenyenyeka. These cases of femicide have now become one too many. Everywhere you turn, women are being killed, women are being murdered. And the most disappointing fact is that the killers are allowed to walk scot-free. Hey, andũ nĩ maume makahũre kura matigage kũnegena o bure. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcenjia maũndũ, no tũtingĩeterera arĩa angĩ matũcenjerie maũndũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcenjeria. Koguo gũcenjia kwambie na ithuĩ tũtanamba kũrora arĩa angĩ. Ici borithi ibatie kũthiĩ, ici borithi tũnacio ti borithi nĩ borithi barĩa atuĩkire igoti mau nĩbo macira matuagĩrwo. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene na aikia kura erũ arĩa mareyandĩkithirie rita rĩa mbere biũ nĩ matarĩirie matanya mao ma gũkananyita itemi ya hĩndĩ ya ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte nĩ mehotorete gũkanarehe mogarũrũku manene makĩũria aruna arĩa matarĩ mareyandĩkithia maiyũkie ũigĩrĩrĩki ũcio. Ona aciari a mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z nĩ matarĩirie ũrĩa maramathingatire nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magata kandi cia gũcuka mĩtĩ. Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Gũkũ ĩtigĩrĩte mĩeri 14 mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩtabanio, mũingĩ wa bũrũri nĩwonekanĩte kuoya na ũritũ meharĩria ma mĩhang'o ĩno. Mwena wa Kahawa West ndĩracemania na Caroline wa Njohi thutha wa kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura. Tondũ maũndũ no nginya macenjie, tondũ tũtingĩikara nyũmba tũkĩrĩra tũkiugaga maũndũ nĩ moru, yet hatirĩ ũndũ tũreka, so action must be taken. So we want to see the change in this country. Wanjohi ũrĩa akoretwo agĩikara na kũruta wĩra gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya augĩte yandĩkithĩtie ta mũikia wa kura nĩguo gũkanyita itemi gũcagũra atongoria mararũmbũiya mũingĩ. Kama tunashinda tukisema we want to see a change, like for people, like for us, for example, me, I'll take myself kama example ya watu wanaishi huko. Tungetaka kurudi Kenya. The only way tulitoka maybe Kenya ni kwenda huko kujitafutia, si ndio, for a better life and a better future. But tukichukua hii kura to change, tuchukue ile government tunataka, maybe vitu zita change for us to be able to come back to our country, because east or west, home is the best. Mĩario yake ndĩranyitwo mbaru nĩ mũrunawe Caroline Gatei kũrĩa maugĩte mũingĩ wa bũrũri ũbatiĩ kuoya na ũritũ mĩhang'o ya kuoya kura na gũcagũra atongoria mena ũigĩrĩrĩki. Hey, andũ nĩ maume makahũre kura matigage kũnegena o bure. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcenjia maũndũ, no tũtingĩeterera arĩa angĩ matũcenjerie maũndũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩcenjeria. Koguo gũcenjia kwambie na ithuĩ tũtanamba kũrora arĩa angĩ. As parents of Gen Zs. Exactly. I'm a parent of a Gen Z. Yes. So ona wakwa nĩoyete yake ata anakuja kuvote. Koguo arĩa mena kũhunja matoyete ũkai moe. Nake Joash Maina ũmwe wa mbeũ njĩthĩ nĩorĩtie arunake kuoya na ũritũ mĩhang'o ya kwandĩkithia ta aikia a kura nĩgetha magakorwo makĩnyita itemi harĩ kũruta mwerekera wa bũrũri wa Kenya. Kũu ĩbatiĩ menye nĩyo future ya rũciũ, na rũciũ nĩ kwĩyumĩria 2027 na gũthura kiongozi ũrĩa akũmũrutĩra wĩra, tondũ waga nawe tũgĩteco ndũbatiĩ gũteta. Kura yako ndio inaweza change kenye unataka, na kuweka huyo leader mwenye anakaa kona hopes na dreams. Naweza ambia Gen Z watokee kila mtu. Na tuache kukuwa na hiyo mentality ati things hazitawahi change. True. Na kama sisi wenyewe hatuchukui kura, tuna expectaje vitu zi change kama hatuchukui kura? Ngĩribotera Inooro FM kuma Kahawa West, Roysambu, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Tũthiĩ kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ na njũragano iria ikoretwo igĩtũngia atumia hamwe na ciana cia airĩtu nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mĩciĩ-inĩ mĩnene ĩrĩa nĩ hamwe na kũrĩa Mombatha na ningĩ gũkũ Nairobi. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ Arĩa maroiga honge cia ũgitĩri nĩ ciagĩrĩirwo ciarahũke na ing'ethanĩre na ng'ethe na ageria ngero icio. Na ũhoro ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ mbũtũ ya borithi ĩkiuga gũkinyagia rĩu nĩ ĩratuĩrania na ciĩko iria irĩkĩtie kwandĩkithio. Na nĩ Francis Mandi ũratũmenyithia makĩria. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Likoni, ateteri aya a ihoto cia ũmũndũ moigĩte njũragano cia atumia ithiĩte na mbere na kuongerereka kaunti-inĩ ya Mombatha. My name is Nahida Kasim. I work with Vocal Africa, and today we are deeply concerned by the recent and sharp increase of femicide cases in Kenya. Particularly in Nairobi and Mombasa, we have recorded more than 12 cases. And this brings us to the question, when are women going to be safe? When are women going to be secured in their own community, in their own homesteads? These cases of femicide have now become one too many. Everywhere you turn, women are being killed, women are being murdered. And the most disappointing fact is that the killers are allowed to walk scot-free. Maroiga ona arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici nĩ arĩa marĩ hakuhĩ na atumia aya ta athuri ao oro hamwe na andũ a nyũmba. Na katika research zetu na statistics tumepata ni kwamba hawa wanawake wanauliwa kwa vifo ambavyo vinatatanisha, wanauliwa kwa vifo ambavyo wale wanaowaua ni watu ambao wako just within them. Their own, tunapata ni wachumba wao, ni majirani zao ambao wanawalaghai na kuwaua kikatili. Rĩu morĩtie honge cia ũgitĩri itigĩrĩre nĩ cioya makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa maratabania ciĩko ici. We call for urgent action for all the necessary security apparatus, necessary gender officers waingilie kati swala hili, because we condemn these actions. Now we are hoping that this is going to be the last case that we are addressing. So we are appealing to everyone to stand firmly, to defend women and children, and make sure that their security is guaranteed. Mĩario yao yũkĩte gũkũ nake komanda wa borithi mwena wa Likoni akĩruta rĩtana kũrĩ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi hĩndĩ ĩrĩa ciĩko ici cieyumĩria. I am Joseph Mutungi, Sub-County Police Commander, Likoni. Let us report to relevant authorities, not only in the police, we have other agencies, like we have other supportive groups, we have Shofco who can come up and open so that we can assist one another and make our community feel that we are there to assist them. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu na aikaria gĩcagi gĩa Kĩandegwa kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea maraire marĩ na wagagu magĩcũrania kũrĩa imwana igĩrĩ cia mahatha ingĩkorwo ihirĩtwo nĩ andũ matoĩkaine. Ciana icio nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 12 na ciorire mũthenya wa Jumabiri hĩtũku na njĩra ĩrĩ na kĩriga na gũtiga aciari hamwe na andũ a itũũra marĩ na hahũ nene. Magĩtongorio nĩ nyina wa ciana icio Naomi Muthoni maugĩte marekwĩra irigĩrĩirio nĩ mwonjori ũmwe ũrĩa ũthithagia ciũthi cia kamarĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Borithi ĩno kabenge atuĩkire thibitarĩ, tũtige tũthondekagĩrwo aba, tũtigage kũthi kũnene atĩ no nginya tũkaringa rũriĩ rũrĩa kana tũringe rũriĩ rũrĩa nĩketha tũthi thibitarĩ. Ici borithi ibatie kũthiĩ, ici borithi tũnacio tĩ borithi nĩ mĩkora. Bau nĩbo macira matuagĩrwo no nĩ mbeca makinyithagia maroka bara makaimbia nda ikauma ikaimba kũimba kũimba bakuhĩ itũrĩke nĩ ũrĩa Mwea kũna ũtonga mũingĩ na ũtonga ũyũ ũtĩrateithia aikari no kũnyarirĩka rĩu thaa ici gũtĩ ciana. Nĩ aikaria gĩcagi kĩa Mũcere gĩa Kĩandegwa thĩinĩ wa Wandino wa Momo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na marĩa matakomete kwa thukũ ya kerĩ thutha wa ciana igĩrĩ cia mabatha cia mĩaka 12 gũkorwo ciũrĩte thutha wa kwĩrĩkana ciakorirwo ikĩmakio nĩ mũndũ ũmwe wa gĩcagi gĩkĩ. Njĩtagwo Naomi Muthoni na nĩ ciana ciakwa ciũrĩte na ciorire kwĩ mũthenya wa Sunday na itirĩ iracoka thukuru. Ithomagĩra Kĩandegwa primary. Nĩ twethete ciana na he ũrĩa tũra suspect nĩ ũngĩkorwo na ciana icio. Ribotete ha borithi ya Kĩandegwa. Tũraiguire mũtumia ũkĩha tondũ ũrĩa wĩnacio arauga arenda ngiri 30 arekererie ciana. Nĩ arokaga kũnjĩtia mbeca o mũthenya akiuga nĩ TV mwana athũkirie. Ũcio nĩwe nacio, ũcio nĩwe. Mũciari arerirwo nĩ iroragire TV ya Aviator. TV ya Aviator ciana tĩ nginyu mĩaka 18 kuo thĩinĩ wa gĩcagi na Aviator cigĩtwo nyũmba kwa mũndũ atĩ nĩkuo ciana ithiaga kũhũthĩra. Macini ici cia mĩcina tũraga kuo gũkũ Kĩandegwa nĩ mingĩ mũno. Mũingĩ wa gĩcagi gĩa Kĩandegwa nĩ yũkĩrĩire mbũtũ ya borithi ya Kĩandegwa makiuga ĩrĩ toro na ĩtĩkoretwo ĩkĩmateithia. Gũkũ mũnene wa mbũtũ ya borithi mwena wa Mũithũĩro akiuga mũthenya wa ũmũthĩ mũndũrũme ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aikĩtio ngono. Etagwo Nicasio Mũrage wa Nderi na rĩu ndĩ na kĩeva kĩnene mũno atĩ gũkũ gwitũ gĩcagi mũciari agakorwo ararara toro atena ciana ciake na nĩ tũrekuĩra inang'ania. Kaithuĩ twatuĩkire ndũĩ tũte itũra ndeto ikaumaga ona ene tũtingĩrũgama tũrũgamabe nginya rũciũ kĩroko o rĩu kana o rĩu atumia nĩ marega mauga ciana irendeka o rĩu twarega gũtikũmeka gũkũ. Thirikari ĩno ĩ gũkũ marĩmagie na mũndũ ũcio na nĩkĩo tũretio 30,000 ciana cioneke me kĩmwe. Wenye wako kwa serikali wa act very fast kĩandegwo rĩu birigiceni ya kwetha ciana yũke ĩko tondũ gĩcagi kĩna matũkũya. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa mũcere gĩa Kĩandegwa thĩinĩ wa Wandino ya Wamumu Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa aikaria mũciĩ ũcio maratetia thirikari ya gavana Susan Kihika makiuga kũrĩ na ũgwati mũnene o makũrĩire maitho wa gũthũka gwa barabara cia taũni. Moigĩte barabara nyingĩ cihũire marima ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngia ene ngari hamwe na nduthi hathara nene. No gavana Kihika nĩ eheranĩtie na mahĩtia macio akiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa ambunge gũthondeka barabara icio ĩndĩ ti wa thirikari yake ya kaunti. Robert Wamaina nĩwe mwandĩki witũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Makaya ma ahũthĩri a barabara cia mũciĩ wa Naikuru mokĩte mĩeri 2 thutha wa gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika kwĩranĩra arĩ na mũbango wa gũthondeka barabara ici na akĩrugũria maragita ma gwĩka guo ĩndĩ matigana kũruta wĩra ũrĩa eranĩire. Ndeto ĩrĩa thutha ũyũ ĩcokete gũcogera mũingĩ na ahũri a biacara magĩtetia gũthũka gwa barabara ici. Hii barabara imeharibika sana. Sisi ni watu wa tuktuk, tunaendesha barabara kwa hizi barabara, tunabeba wamama wajawazito. Viongozi ambao tulichagua kwa hii barabara hakuna kitu tunaona wakiwa watufanyia, ambapo hata hatuna imani nayo. Barabara ya Kenyatta Lane gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, Kenyatta Avenue, barabara ya kũingĩra thoko-inĩ nene ya Wakulima ũndũ ũmwe na barabara ya Mbũrũgĩcua nĩ imwe cia barabara iria iraherithia ene ngari na bodaboda nĩ marima ũgwati hĩndĩ ĩno ya mbura. Hizi barabara hatuna barabara kabisa, na tunasema tuko na gavana, tuko na MP, tunashindwa kwani kazi yao ni gani? Ni nini mmetufanyia? Lakini customer wetu wamekuwa wanalalamika about barabara, hata kama Ruto anawapea pesa hawafanyi kazi. Ona kuhana ũguo gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika nĩ agithĩtie kĩene mbũkĩrĩra ici na kwĩgwatĩrĩra ambunge akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩaheagwo mũciĩ wa Naikuru nĩ kĩanyihirio nĩ ambunge no ũguo ti ũigĩrĩrĩki wa kaunti gũthondeka barabara ici. Tulikuwa wakati wa Lee, wakati wa KM na maybe my first year, tulikuwa kama county government all 47 of us tunapewa, zinaitwa through Kenya Roads Board KRB. Tulikuwa hapa Nakuru County tunapewa 527 million za barabara za ndani. Ile ukora some of the wajumbe hawawaambii, walienda kwa bunge wakatoa hizo barabara kwa counties, kwa hivyo wanazunguka. Sasa sisi tumepewa 200 badala ya 527 million, alafu wazunguke kwa mazishi wakisema vile barabara ni mbaya na ndio wamechukua pesa zetu. Na gũikia mĩario ya gavana Kihika Gabirũ, thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yagũthirwo igũtha nĩ bengi ya thĩ nĩyo World Bank na kũimwo kĩmanjĩka kĩa mamirioni ma mbeca iria ibatiĩ kũramata mũciĩ wa Naikuru thutha wa kuongerera itĩna rĩa maabitha amwe bodi-inĩ ya ũramati wa mũciĩ wa Naikuru. Ndeto ĩrĩa ĩkoretwo mbunge-inĩ ya Naikuru ajumbe makĩrehe warĩ mwarĩ. According to the analysis from the assembly, we have lost 437 billion. So if we have lost 437 and the Waziri is stating that we've not lost that money, then how much on top of 437 are we expecting to get as a county? We have lost because we were not adhere to some procedure. So we ask ourselves, whose failure was it? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tumurike ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na thirikari nĩ thingatĩtwo ĩhĩke gwetha kĩhonia kĩa naihenya na gĩa gũtũra kĩgiĩ makaya ma arutani a junior secondary arĩa manĩrĩire mũkana wa kũgomera wĩra. Arutani acio matanyihĩire 44,000 marahinyĩrĩria thirikari ĩmandĩke wĩra wa gũtũra ithenya rĩa kũrutaga na kandarathi, na aciari moigĩte kũrĩ ũgwati mũnene Mũgomo ũngĩambĩkwo nĩ arutani ũcio kuona no ũthararie meharĩrie ma kĩgeranio kĩa arutwo a ngirĩndi ya kenda gĩa KJSEA mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro Joeli Kimani wa Njũgũna ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ aroiga thiritũ ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ga bũrũri wake na Amerika ndĩngĩenyenyeka. Charles erĩte mbunge ya Amerika ya Congress atĩ ũnyitanĩri wa mabũrũri macio merĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ na mũcango mũnene harĩ kũrĩmĩra ũiguithanio na thayũ thĩinĩ wa thĩ. Ningĩ nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa Ngeretha na Amerika gũthiĩ na mbere kũnyita itemi rĩa gwetha kĩhonia kĩa mbara ĩrĩa ĩgomeire gĩtarũ kĩa irathĩro kana Middle East. Time and again, our two countries have always found ways to come together. And by Jove, Mr. Speaker, when we have found that way to agree, what great change is brought about, not just for the benefit of our peoples, but of all peoples. This, I believe, is the special ingredient in our relationship. As President Trump himself observed during his state visit to Britain last autumn, the bond of kinship and identity between America and the United Kingdom is priceless and eternal. It is irreplaceable and unbreakable. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa inya rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ũkĩhũthĩra ndawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa nawe ũkongerera magetha makĩria. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Mũciari o wothe endaga mwana wake athomere thukuru mwega nĩguo akahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wake wa thutha-inĩ. Na rĩu mwana waku ena mweke wa kwamũkĩra gĩthomo kĩega thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa St Lucy Kĩrĩrĩ na ũrĩa nĩ private wa Catholic wa gũkoma na mena facilities ciothe cia kĩrĩu iria irabatarania mathomo-inĩ. Mũthikĩrĩria nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka tukumenyithie maingĩ megiĩ thukuru wa St Lucy Kĩrĩrĩ. Njanjo nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgitĩra ciana, bamĩrĩ citũ ona ciana citũ cia rũciũ kumana na mĩrimũ. Kuma gũciarwo, njanjo nĩ ĩteithagĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ĩtiganĩte. Njanjo ya BCG ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa TB. Njanjo ya polio ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa polio. Njanjo ya pentavalent ĩgitagĩra ciana kumana na mĩrimũ ya diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B na influenza. Njanjo ya PCV ĩgitagĩra ciana kumana na pneumonia. Rotavirus nĩ njanjo ĩgitagĩra ciana kumana na kũharwo gatema. Vitamin A yagĩrithagia ũhoti wa kũrũa na mĩrimũ. Measles rubella ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa gĩthũkũ na mũrimũ wa rubella. Nayo yellow fever ĩgitagĩra mwana kumana na mũrimũ wa yellow fever. Typhoid ĩgitagĩra ciana kumana na mũrimũ wa typhoid, gũkũ nayo njanjo ya malaria ĩkĩnyihia ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa malaria harĩ ciana. Naho harĩ airĩtu anini, njanjo ya HPV ĩmagitagĩra kumana na kansa ya njĩra ya ũciari, nayo TD ĩgitagĩra mũirĩtu hamwe na mwana wake kumana na mĩrimũ ya tetanus na diphtheria. Kiumia gĩkĩ kĩa World Immunization Week, harĩ o rũciaro njanjo nĩ ĩrutaga wĩra. Tigĩrĩra mwana waku na bamĩrĩ yaku nĩ amũkĩra njanjo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Njanjo ti ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana, nĩ ĩrutaga wĩra wega na nĩ ĩronekana thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na anyiti itemi angĩ. Nĩ ũnogetio nĩ mbiru cia kũhiũhia maĩ? Hũthĩra hinya wa riũa na Dayleaf Solar Water Heaters. Rĩu ũrahiũhia maĩ hatarĩ na mbiru cia thitima. Dayleaf, ubora wa kuaminika. Andũ marĩ gwĩka divorce, ciana nĩ iteirĩaga thĩna, njogu igĩrĩire kũnyitana, nyeki nĩyo yonaga ũru. Andũ marĩ gwĩka ndibuci ciana nĩ icirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyeki nĩyo yonaga ũru. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Kaigua mwana nĩ agagĩthomo kaigua mwana nĩ agagĩa kũrĩa gakambĩrĩria gũthiĩ njaga gakĩũnganagia kĩara-inĩ. Kaigua mwana nĩ agagĩthomo kaigua mwana nĩ agagĩa kũrĩa gakambĩrĩria gũthiĩ njaga gakĩũnganagia kĩara-inĩ. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Gakerekera mabuba-inĩ gakanyua ngamu na ndawa thutha gagatuĩka mũkora kaiya gakoragwo na mahiga. Gakerekera mabuba-inĩ gakanyua ngamu na ndawa thutha gagatuĩka mũkora kaiya gakoragwo na mahiga. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Ũngĩatuĩkire ndagĩtarĩ ũkaigua nĩ acinwo na taĩri ũngĩatuĩkire purobesa ũkaigua nĩ arĩo rithathi. Ũngĩatuĩkire ndagĩtarĩ ũkaigua nĩ acinwo na taĩri ũngĩatuĩkire purobesa ũkaigua nĩ arĩo rithathi. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Andũ marĩ gwĩka ndibuci ciana nĩ cirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyeki nĩyo yonaga ũru. Andũ marĩ gwĩka ndibuci ciana nĩ cirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyeki nĩyo yonaga ũru. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Mwana waku agakũrera nĩ ũkũrererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Rũinĩtwo nĩ JB Maina na rĩu nĩ thaa ithatũ na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ithatũ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe kũrĩa Zimmerman o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere kũratuĩka nĩ kũrĩ na mũirĩtu ũratwarĩtwo nĩ maĩ na ũhoro ũcio nĩ wathiĩ ũguo wakorwo ũgĩconfirmwo nĩ hĩndĩ andũ acio marathiĩ na mbere na gũgĩbanga ũrĩa megũkĩmũruta mwena ũcio. Mbura nĩ yurĩte mũno ona thaa ici tũraria nawe mbura no ĩraura na yurĩte mbura nene mũno ũtukũ mũgima ũguo andũ memenyerere mũno kũndũ kũrĩa gũtakoragwo na drainage njega. Ta gũkũ mĩta-inĩ ndiramenya andũ a Umoja rĩu maikaire atĩa, andũ a Donholm maikaire atĩa na kũrĩa kũngĩ na Kayole. No twende tũmenye nĩgetha andũ acio tũmenye ũrĩa maikaire rũcinĩ, no ti kwega ũguo reciria kũthũkanĩte mũno nĩ tondũ mbura ĩkũrara ĩkiura nĩ hakoragwo hena thĩna, no nĩtũrakĩhoka atĩ Ngai nĩ egũtũteithia na tũkĩhote gũgĩkorwo tũkĩikara wega. Na tũraugire thikũ ici cigana ũna tũrĩkoragwo tũkĩhũra nyĩmbo cia aini aya mareyũkĩrĩria, ũguo tũtikwenda mage kanya. Rĩu mwĩ haha wĩtagwo Jane Sings, tucoke tucoke. Jenny Sings. Sukari. Winston Studios. Wendo waku wangamatire gĩathio, ota mara matagũya-inĩ wa mbũri. Maitho makwa marora nowe mona, nĩwakinyire harĩ tarĩ ndakinywo. Thimo yakwa no ndũragĩra ya tene, kĩbũgũ mũgwanja icio ingĩ nĩũciũĩ. Tũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũmenyithie, mwendo wakwa nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Ithenya rĩaku rĩtirĩragia na ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ wina. Ithenya rĩaku rĩtirĩragia na ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ wina. Arĩa matũĩ matũragia wathire kũ, ciũgĩkaga maithori magaitĩka. Mona niĩ ndingĩtarĩria wathire kũ, no wendo wakwa ũtũire ũthukaga ngoro. Thimo yakwa no ndũragĩre ya tene, kĩbũgũ mũgwanja icio ingĩ nĩũciũĩ. Tũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũmenyithie, mwendo wakwa nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Ithenya rĩaku rĩtirĩragia na ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ wina. Ithenya rĩaku rĩtirĩragia na ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ wina. Ndĩũragia karĩ kĩ ndagwĩkire, wathire atĩa mwendwa wakwa ũkĩndiga. Ndĩtĩkagia nĩ ithuĩ mothe tũtaragia, ndamenya tũtũire ta thĩna makinya. Thimo yakwa no ndũragĩre ya tene, kĩbũgũ mũgwanja icio ingĩ nĩũciũĩ. Tũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũmenyithie, mwendwa wakwa nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Ithenya rĩaku rĩtirĩragia na ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ wina. Ithenya rĩaku rĩtirĩragia na ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ wina. Nĩndaremirwo gũkendana na ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa nowe ũtumatumaga. Ndirĩ ndona ũngĩ mwega gũgũkĩra, ndĩũragia nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Thimo yakwa no ndũragĩre ya tene, kĩbũgũ mũgwanja icio ingĩ nĩũciũĩ. Tũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũmenyithie, mwendwa wakwa nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Ithenya rĩaku rĩtirĩragia na ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ wina. Ithenya rĩaku rĩtirĩragia na ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ wina. Tathikĩrĩria wĩigue kũrĩa Zimmerman kũrerĩkana nĩ kũru mũno. Hi Jeff, gũkũ nĩ kũru mũno. Umoja na Donholm tiga tu, drainage nĩ ciarehire thĩna piũ. Ũcio nĩ tũkwaria nake. Aya, ũyũ nake nĩ namna gani? Ũcio nĩ ndamũnyita. Thank you very much bwana Jeff. Ayaya, gũkũ ti kwega. Ithenya rĩaku rĩtirĩragia na ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ wina. world filled Nĩ thaa 3:30 arĩ njamba ndĩrahũrĩra na ũranjĩra ũhoro wa kũrĩa Donholm. Ũcio BM ndani ya Wisdom Studios. Twendanire tũrĩ o ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩ anini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatuohithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanenaneneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩ tigawe nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Rĩrĩa twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩ nyonaga na ngamenya wombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa nganja ndarora maitho maku makengi wega na tũmagego twaku twa iria ngahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanagĩe na ũngĩ ũndirike nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Nĩ maingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ ngona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra ona kũngĩkinya atĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari ũndũ ũcio wiki nĩ ũnjiganĩte no ngenage niĩ na ngaiganĩra nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro kũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko na rĩmwe no kũrĩtenderaga no macio mothe matũkora twĩ hamwe ũhĩmbĩirie na niĩ ngũhĩmbĩirie ona manenehe kũrĩ kĩrĩma mwendo wakwa no tũrĩtoragia nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Aunty Magi ithanĩria London. Mũndũ akĩgwa gĩkũgĩa na mwĩthuka kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbuthaga wendo ũyũ witũ rĩu ũrĩgũkũra ĩtĩkĩra mwendwa tũhikanie tũthiĩ kũrĩa aciari akwa makũmenye nawe tũthiĩ kwanyu makamenye matũrathime na matũhe rũtha tũthiĩ tũmaciare meyonage nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. 90K Aithika baba Samuel Gĩcia Ithania US Wapo wa Mwangi Thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ. Santa Tamu wa rumba. Ĩni ĩyo nĩyo session ya andũ acio. Ũcio ĩtagwo BM BM Wanjao, rwĩmbo rwĩtagwo Ciugo cia Ngoro. Ũcio ũngĩ uma hau kabere etagwo Jen Sings. Na rĩu nĩ thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 25. Kwanyu nĩ kwega, gũkũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, na tũkĩrĩkagĩrĩria na gũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, tũwĩtaga WCW, na ndĩrageria gũcaragia andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Zimmerman, no ti Zimmerman, nĩ kũndũ gũgwĩtwo Donholm na mĩena ya Umoja 1 Umoja 2, tũmenye na kuo ũrĩa gũikarĩte. Mbura ĩno ĩkura ũguo nĩ ĩthiaga ũguo ĩkarehe gĩthĩna kĩingĩ ũguo. Ribari mwenyewe ndĩramenya hakuhĩ gũka, ona nĩ mũku. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 35. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro. Inoro. Nĩ tuba wa mathako. Na mweri nĩ akinya ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ, nĩgetha tuone no ciana cia atumia irathiĩ na mbere na kwĩgarĩka ũndũ mana gwĩting'ũrĩ thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu ateng'eri a Kenya arĩa maguthũkaga ta rũheni maumagara rũcinĩ rwa ũmũthĩ merekeire bũrũri-inĩ wa Botswana, kũrĩa mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ megũkorwo makĩguthũka mahenya-inĩ makuhĩ ma thĩ yothe, nĩmo metagwo ma World Athletics Relays, mũciĩ-inĩ wa Gaborone bũrũri-inĩ ũcio wa Botswana. Kenya yatũma njorua ihenya rĩa mita 100 Ferdinand Omanyala marĩ na Mercy Okech arĩa megũkorwo magĩtongoria mĩhĩrĩga yerĩ, kũrĩa kwĩna mwĩhoko mũno Kenya gũkorwo ĩgĩka wega thĩinĩ wa ihenya rĩa andũ ana kũneana kamũtĩ gũthiĩ mita 100. Andũ ana kũneana kamũtĩ gũthiĩ ihenya rĩa mita 400 nĩyo ĩtagwo relays. Na tukiuma hau tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyandarua, kũrĩa mũthenya wa Jumatatũ nĩ kwarĩ na ngucanio ciathiaga na mbere iria tũramenyithio ũhoro wacio nĩ mwandĩki witũ Patrice Sibiri. Mashindano ma mũbira ma kũrũa na ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango na marĩa nĩmo Badilisha na Vijana Says No to Drugs nĩ mathakĩtwo wodi-inĩ ya Gatimũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok, kaunti-inĩ ya Nyandarua mũthenya wa Jumatatũ, na maumĩrĩra mahana to kĩrabu kĩa Kanguo FC kĩrakĩonirie kanyeni wa ng'ethe kĩrabu kĩa Kisima Rangers FC thutha wa ũkĩmũrĩka bao 2-0. Gũkũ nakĩo kĩrabu kĩa Express Boda Boda FC cigĩthiĩ ndiro ya 0-0 na kĩrabu kĩa Karo FC. Kĩrabu kĩa Lions Hearts FC kĩrakĩonirie warĩ mwarĩ na ũrugarĩ mũhiũ kĩrabu kĩa Baraka FC thutha wa gũkĩmũrĩka na gũkĩhũra bao ĩngĩ nengĩ 5-0. Kĩrabu nakĩo kĩa Golden Warriors FC cirathirire ndiro ya 0-0 na kĩrabu kĩa Subati FC. Mashindano maya mararĩ ma kũkata na coka. Ngĩribota Inoro mathako kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, njĩta Coaches Patrice Simbili. Kweli ni mashindano ma kukata na shoka. Naguo utuku wa umuthi, muthaki wa timu ya Arsenal Declan Rice augite hatiruta nganja matiretigira timu ya Atletico Madrid ngucanio ya UEFA Champions League, na augite nĩ ngucanio ĩgũkorwo ĩrĩ ya kukata na shoka, kũrĩa augite megũkorwo magĩtuanga timu ĩno ta mũcere na macoke maũnengererie ngũkũ iria megũkora bũrũri-inĩ ũcio wa Spain thĩinĩ wa ngucanio ĩkinyĩra semi-final. The Gunners marakinyire Madrid mũciĩ-inĩ mũnene wa Spain marĩ na mwĩhoko wa kũhutia kana gũkorwo makĩhũthia maũndũ nĩgetha magakorwo na mũikũrũko mwega magĩcokera na kiumia twerekeire nĩgetha makorwo makĩgata tigiti wa final. Imwana icio cia Mikel Arteta ikoretwo ikĩrĩra maithori maingĩ tondũ makinyaga o harĩa marathiĩ kũhutia gĩkombe maũndũ makamaritũhĩra mũno makĩria, na thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ kĩa UEFA Champions League makoretwo na ihinda o ta rĩu kĩmera kĩu kĩrathirire marũmĩrĩirwo nĩ timu ya PSG na ngolu 3-1, na timu ya PSG ĩgĩthiĩ ũguo nginya ĩkĩhota gĩkombe gĩkĩ na mahotire ikinyĩrĩra semi final, na noguo ningĩ mahanĩkire mwaka wa wa 2024 makĩrutwo nĩ timu ya Bayern Munich ikinya-inĩ rĩa quarter finals. Arsenal makoretwo na ihinda iritũ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Rũraya kuma mwaka wa 2006 rĩrĩa marumirio nĩ timu ya Barcelona. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ngakũria karĩ gĩthĩi Mũndũ kĩrĩa wakora we ndũtigaga Na hĩndĩ ciothe nganyuaga tau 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 tau. Tumwitaga Wadahuhu rwimbo rwitagwo kana rwimbo rwitagwo Wadahuhu rwinĩtwo nĩ Wainina wa Kĩandege na rwatũkinyĩria wega thaa inya itigarĩtie ndagĩka 15. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa mũthĩ, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nairobi yurĩte karĩthĩ gakongoya. Right, muikari wa kuria Embu na matura mana marigiceirie kuria gugwitwo mwena wa Kirinyaga ndũmĩrĩri cianyu nĩ irakinya mũno. Mũndũ wĩtagwo Njeri Mbemba ngĩhoka no ũraigua wegega, ithuĩ tũrĩ o gũkũ no tũrabambabamba na tũkĩmenya ũrĩa gũgĩikarĩte. Mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo Kagio Kutus na mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo Ngurubani ngĩhoka mwĩkuo harĩa Rwaitira gwĩgwĩtwo Gatango nakuo mageithĩke sana. Kenyatta Road nĩ ndona ndũmĩrĩri cianyu haha mũkĩndũmĩra mdogo mdogo na mũranjĩra gũkũ gwitũ kurĩte karĩthĩ gakongoya andũ mathiĩ rĩu makahande na mbembe. Ndiramenya no gũtũrehera mbembe. Mbembe kwanyu nĩ ikũrĩte we? Ona itiragũrĩka, ndionete mbembe, ndiamenya kana nĩ hĩndĩ igũkũra no gũtirĩ. Ndiakĩrumire mũndũ ũrĩa waheaga mbembe. Madamu ĩrĩa yaku Chokabi. Ndaigua micĩte kũrĩa mũtungo na ndĩrenda wa gũtharũkio. Kwanza wĩga fresh. Ĩĩ. Very good. Ndamenya mũndũ ũrĩa ngũhũrĩra. Ũcio. My grandmother. Cũcũ ndagaga mbembe. Ndagaga. Nĩ ngũrũ. Ĩni, gwitũ no nginya ĩgĩkorwo nĩ ngũrũ. Cũcũ kwanja ĩkiura ũguo. Kiambu. Ĩni. Yes, lazima nimupigie. Jeff, you are born and raised in Kiambu, eh? Wĩ mũkiambu biũ, eh? Ĩĩ. Nĩ ũrĩ mĩri ĩngĩ? Ndĩ mũtukanu mũno. Yako nako? Kwendekera haha no ũmake mũno. Ngĩkuone gĩbandĩ gĩakwa. Reke nguone, no ndakuone gĩbandĩ nĩũkũmenya mĩaka. Ngĩũĩ. Nĩũĩ mĩaka yakwa? Ĩni. Ũngĩona gĩbandĩ gĩakwa rĩ, nĩ gĩgũkũhĩngĩca kidogo. Ngĩũĩ nginya na mbere ya hau mbere gĩbandĩ ũkĩambĩrĩirie nayo. Ĩĩ. Ĩni. Wamenya ĩrĩkũ? Ndĩrenda kũmenya nĩkĩ Njomba iria kĩandĩkĩtwo. Oh, ĩĩ nĩ ma. Ũngĩrora gĩbandĩ kĩa maĩ-inĩ rĩ. Ona ndĩrakĩonire wĩ mũnini mũno. Kũringana na kĩ nani? Na namba ĩyo yambĩrĩirie hau. Aca ndĩ mwanake mũkũrũ mũno. Mĩaka yakwa rĩ nĩ mĩingĩ. Wega waku nĩ wĩigĩte wega. Nĩ kũrĩania rĩrĩ. Ndwĩyanangĩte. Nĩ kũnyua soya. Anake a rika rĩaku rĩ mena gũkũ mĩtaro. Aca na nĩ ũhoro ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩeha mũno. Ũhoro ũcio nĩ ndakuoya tarĩ wa itherũ. So wona mwanake wĩhandĩte wega akeiga wega atarĩ na gũkũ macebebe-inĩ era Ngai nĩ thengio. Nawe nĩguo rĩmwe ũtũmakagia. Aca ningĩ ndũgeke atĩ. Okay, ndigacome hau. Okay, sawa, ndatiga mwaro ithe. No ndĩrahana mũtumia mwega ũmũthĩ ũkĩndora. Hey, ũmũthĩ rĩ. Ũmũthĩ ũhana mũtumia ũngĩ. Sinaona vile nakaa gaziranges. Hau ho rĩ. Katukĩũmĩrĩria Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Reke ngwĩre kurĩte karĩthĩ gakongoya bado. Ĩĩ ndakwĩra ũguo. Let me tell you, traffic ũrĩa ĩhana. Na gũkũ thutha? Na kũu thutha. Ha, Embu. Rũnyenje. Rũnyenje town. Ĩgĩcice. Kwa mwembu mũndũ na ndũmbĩraga. Ĩcege niĩ mwembu gũkũ. Ĩni ndona niĩ ndĩ mũtukanu. Kwanza wĩna mĩri ya Embu ndani kabisa. Embu Rũnyenje, Rũnyenje town kũndũ gwĩtagwo Gĩcice. Kũrĩ kwĩ waciarĩrwe? Acha, ndĩ mũciarĩrwo ndimi ni mũzaliwa. Na nĩ ndũĩ rĩtwa Embu rĩreka kĩbandĩ gĩaku. Miss mi ni muti ya Nairobi. Ũciarĩrwo Nairobi. Tũrĩ Kiambu. Na kuo Embu warũthaga ndũĩ? Ngathiĩ Embu. Rĩu mũgawekaga atĩa warũthaga ndũĩ? Ĩĩ. Aya na gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo na Nyandarua no ũngĩkorwo na maũndũ kũu. So wĩna mĩri like your a national. Na Kajiado. Ĩĩ niĩ by the way rĩ, wanyona ũkonaga face of Kenya. Face of Kenya. Ĩĩ, face of Kenya. Ndũkanandore ũguo wone ta itarĩ mũkenya. Niĩ ndĩ mũkenya. Mũthikĩria kĩbandĩ kĩa Jeff na gũkũ vuva kĩandĩkĩtwe Embu gĩkandĩkwa Rũnyenje, gĩkandĩkwa Rũnyenje town kũndũ gwĩtagwo Gĩcice. Na no amende wĩke ũthuthuria waku. Ndaritigo kuonera ĩna mũthuri ũkaga waku Juma kainũka kiumia na ndakũria ũnjĩraga ndĩ yua niko nĩ ndĩragĩa nganya nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩ ũraria ma ngoro ciaku. ciakwa ũrutithie ndipurĩkĩti ũgĩe na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Mũrataniĩ nĩ ndĩraigua ngoro macani kaĩ anikoyũ wakwo kago wikendi na gakumia njamũ gathiĩ na kemithikũ anikoyũ nĩekwenda gũthimwo na kabirũ nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩ ũraria ma bungũro ciakwa ũrutithie ndupurĩkĩti ũgĩ na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Ndarindokoiga nĩ bunjo niĩ ndĩ nayo mĩrĩ nĩ tũikare thĩ tũcarie kĩhoto amu thikũ ici thweri nĩ ciakĩigĩrire tũiria irĩ tũkũbia nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩ ũraria ma bungũro ciakwa ũrutithie ndipurĩkĩti ũgĩe na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene rĩrĩ mũndũ ekwendwo aikare arĩ maitho maũndũ thikũ ici rĩu nĩ metĩrĩki nĩ ũgũtunywo irĩ kanua nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩ ũraria ma bungũro ciakwa ũrutithie ndipurĩkĩti ũgĩe na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Hapo hapo. Karibu sana. Tumwitaga JB Maina, rũbũrĩtagwo Bungũro Duplicate. Karibu sana Kamode. Yes yes. Ngoro tena kuu barabara. Na kure ke ngwira munene. We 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 ka kathecete thi. Kurĩte kura. Gũtirĩ handũ haragereka. Nĩguo nĩguo. Mbura ĩngĩ yaurĩte teno yatũmire twenderio kĩgoti na kanda twarĩ nayo goro. Korire harĩa taũni njamba ta ithano irigicĩirie majaketi. Ũgũrĩre ũgũrĩre mwanake ũcio kĩndũ eh? Oi. Ĩĩ, mũnengere make matano. Kabũguo. Na makwa matano. Ĩni. Kakĩrĩ no ndũngĩithi tu. Thi ndũrandĩtagia cia birthday ranji. Kana kana ndũrenda ngũcokere. Nĩ nĩ njega. Na birthday kĩrĩ yakwa mbũguo kĩra. Ĩĩ, mbũguo tondũ nĩwe ũndeithagia. Mbũguo nĩ tondũ kuma rĩrĩa Nyox athire mbũguo nĩwe ũndeithagia. Mũikie kĩndũ. Ngai. Mũikie kĩndũ, mũikie kĩndũ. Ici wakarĩndĩ. Ĩĩ. Ici iria ugaga Jeff ndarutaga. Endaga ndute. Nĩ endaga ndute ũguo nĩgetha ahĩngĩce. Ngiri. Ta ngiri. Ĩni ti mbia. Ndangĩenda ngiri, ndenda ngiri. Endaga cigana? Endaga kuma 50. Ai ai mũnene nĩ weka. Na to ndiki. Thank you. Ĩ nĩ njerũ. Nĩ nyamũ njerũ. Nĩ njerũ. Nĩ njerũ cua yo. Waruta ciatigara cigana hau ciauma? Ai, ndiuma na mbia nyingĩ ũmũthĩ. Eh, wewe ndũngĩenda ngiri thirĩ ũguo akiuga we ndangĩenda ngiri We ndũngĩenda we ndũngĩenda ngiri we ona ngiri ndĩngĩgũteithia mũndũ wĩna thimũ njega nginya gũkĩra mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte. Thimũ, thimũ, ngari. Eh. Eh, ndĩngĩkũhe ngiri. Ndĩkĩhe igĩrĩ. Eh, igĩrĩ, eh. Eh, kenda citũmĩra mami. Andũ akũmwe. Ai. Ndũkĩhe Eh, mami igĩrĩ. mami nĩekũhoera na nyone mawega. Ona niĩ nĩ ngũkũhoera, boss. Ĩno nĩ ngũhoyagĩra. Ai. For real, Jeff. Nĩ ũhoyagĩra? Nĩ ngũhoyagĩra, by the way. Eh. Nĩ ngũhoyagĩra. Mũndũ ũrĩa Kũnorithia ĩ. Eh, eh. Nĩahoyaga? For real, na nĩ ngũhoyagĩra. He No ngiri nĩ no igĩrĩ. nĩ njũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũhoere. Nĩkĩ? Nĩkĩ, Jeff? Ĩĩ, nĩ njũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũhoere. Nĩ wĩikaraga ũguo ũkona ta rĩrĩ. Ta ngũikara ũguo njororoe ngoro ngũhe ngiri igĩrĩ. Ndũkahoe mũnene. He ngũ igĩrĩ. Ngũ No nĩ ngũhoyagĩra, by the way. Ona nĩ Rũcinĩ ndokĩra nĩ Wakati njĩraga nĩ mũhoi Ngai. by the way. Ona nĩ Ona ngũ- ndarĩ ambia cio atarĩ atahoete haha. Ona nĩ ngũhoya. Hoyagĩra Jeff. Onani. Ra Ngai teithia Inooro. Ĩĩ. Ririkana mũnene witũ Jeff na famĩlĩ yake. Ĩĩ. Na Mũhe nginya ũgĩ wa gũtũtongoria. Nĩguo. Mabataro make mũhingĩrie. Ĩĩ. Mũrathime na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Amen. Ndarakĩenda rĩu ũmũrĩhe mahoya mau. Aca, by the way, no ngĩhe ngũ igĩrĩ no nyimbaimbie mahoya. Ũika. Akorwo ũhoyagĩra nĩgetha ũkĩndĩhie mũnene rĩ. Tiguo wega. Ũimbaimbie. Ũmuongerere Ongerere kĩmahoya-inĩ. ũritũ. Uge heo kĩ. Bye. Ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũhingĩrie irĩkanĩro. Ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire. Etagwo Ruth wa Muyu rũrwĩtagwo nĩ ngwetereire thaa 4 cia rũcinĩ mũciĩ ũtugi tana. Good morning. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Cikaro cia gwetha mũcirithania wa igoti rĩa Supreme nĩ ciaroka kũingĩra ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maretha gĩturwa kĩu ĩratabarĩrwo nĩ kamĩtĩ ya ũtungata rũhonge-inĩ rwa ũcirithania JSC ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Na kwa ihinda rĩrĩ cikaro ici nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere thutha wa gũtirihwo mũthenya wa ira kũrĩa mũcirithania Francis Tuiyot arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno agĩthũrimwo ũkinyanĩru wake. Tũthikĩrĩrie marĩa mareyumĩria gĩikaro-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya. The consideration prior to the new constitution was the question of relevance of the evidence, the question as to whether it can help resolve the matter or the dispute before the court. The shift has been informed by the heightened application of the Bill of Rights and the fundamental freedoms. It has also been brought to the prominence of questions of good governance, and Article 10 have been brought to bear, so that whoever is obtaining the evidence must be wary of obtaining that evidence using illegal means or unlawful means. I had the opportunity, my lady, when we were considering the matter involving the DCJ in a 5-judge bench, to consider that question. And our position, the position we took, is what you have just stated, that where there is a breach of a fundamental right which impacts negatively on the administration of justice, so that it's a bigger picture. It's not just about the individual whose privacy has been breached, but its implication on the general administration of justice, then the courts would shut out that evidence. Of course, it is still controversial, because I know that in the UK, there is a tendency for the courts to fall back. Na cikaro cia gwetha mũcirithania ũcio irahanĩka nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũcirithania wa igoti rĩu rĩa Supreme Mohamed Ibrahim, ũrĩa wakorirwo akĩhurũka kũrĩ Dithemba 17 mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 69 thutha wa gũthĩnio nĩ ndwari. Tũthiĩ oro kũrĩa mwena wa Naikuru rĩu Na aikari a mũciĩ wa Naikuru nĩ maratetia thirikari ya gavana Susan Kihika kumana na ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho wa gũthũka gwa barabara. Maigĩte barabara cia taũni ĩyo nyingĩ cihũire marima, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngia ene ngari na ene nduthi hathara nene ya gũthũka gwacio. Gavana Kihika handũ-inĩ hake nĩ eheranĩtie na mahĩtia, akiuga ũigĩrĩrĩki nĩ wa mbunge gũthondeka barabara icio, ĩndĩ ti thirikari yake, akiuga nĩ yatunyũkithirio mbeca ona gũtuĩka ma MCA nĩ mekĩrĩirie ũhoro ũcio nganja. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Makaya ma ahũthĩri a barabara cia mũciĩ wa Naikuru mokĩte mĩeri 2 thutha wa gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika kwĩranĩra arĩ na mũbango wa gũthondeka barabara ici na akĩrugũria maragita ma gwĩka guo, ĩndĩ matigana kũruta wĩra ũrĩa eranĩire. Ndeto ĩrĩa thutha ũyũ ĩcokete gũcogera mũingĩ na ahũri a biacara magĩtetia gũthũka gwa barabara ici. Hii barabara imeharibika sana. Sisi ni watu wa tuktuk, tunaendesha barabara kwa hizi barabara, tunabeba wamama wajawazito. Viongozi ambao tulichagua kwa hii barabara hakuna kitu tunaona wakiwa watufanyia, ambapo hata hatuna imani nayo. Barabara ya Kenyatta Lane gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, Kenyatta Avenue, barabara ya kũingĩra thoko-inĩ nene ya wakulima, ũndũ ũmwe na barabara ya Mbũrũgĩcua nĩ imwe cia barabara iria iraherithia ene ngari na bodaboda nĩ marima ũgwati hĩndĩ ĩno ya mbura. Hizi barabara hatuna barabara kabisa, na tunasema tuko na gavana, tuko na MP, tunashindwa, kwani kazi yao ni gani? Ni nini mmetufanyia? Lakini customer wetu wamekuwa wanalalamika about barabara, hata kama Ruto anawapea pesa hawafanyi kazi. Ona kũhana ũguo, gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika nĩ agithĩtie kĩene mbũkĩrĩra ici na kwĩgwatĩrĩra ambunge, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩaheagwo mũciĩ wa Naikuru nĩ kĩanyihirio nĩ ambunge, no ũguo ti ũigĩrĩrĩki wa kaunti gũthondeka barabara ici. Tulikuwa wakati wa Lee, wakati wa KM na maybe my first year, tulikuwa kama county government, all 47 of us tunapewa, zinaitwa through Kenya Roads Board, KRB. Tulikuwa hapa Nakuru County tunapewa 527 million za barabara za ndani. Ile ukora some of the wajumbe hawawaambii, walienda kwa bunge wakatoa hizo barabara kwa counties, kwa hivyo wanazunguka. Sasa sisi tumepewa 200 badala ya 527 million, alafu wazunguke kwa mazishi wakisema vile barabara ni mbaya, na ndio wamechukua pesa zetu. Na gũikia mĩario ya gavana Kihika Gabirũ, thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yagũthirwo igũtha nĩ bengi ya thĩ nĩyo World Bank na kũimwo kĩmanjĩka kĩa mamirioni ma mbeca iria ibatiĩ kũramata mũciĩ wa Naikuru thutha wa kuongerera itĩna rĩa maabitha amwe bodi-inĩ ya ũramati wa mũciĩ wa Naikuru. Ndeto ĩrĩa ĩkoretwo mbunge-inĩ ya Naikuru ajumbe makĩrehe warĩ mwarĩ. According to the analysis from the assembly, we have lost 437 billion. So if we have lost 437 and the waziri is stating that we've not lost that money, then how much on top of 437 are we expecting to get as a county? We have lost because we were not adhere to some procedure. So we ask ourselves, whose failure was it? Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũtirihe na cia gĩthomo kũrĩa thirikari ĩrorio yethe kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ arutani arĩa matungataga magĩthomithia arutwo a junior secondary na arĩa manĩrĩire mũkana wa kũgomera wĩra. Joel Kĩmani wa Njũgũna tũhingĩre mohoro maya. Rĩrĩa arutwo mambĩrĩirie gũcoka mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ, ngucanio gatagatĩ-inĩ ka arutani na thirikari ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Arutani a JSS magĩtabania mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari thutha wao kwaga kwandĩkwo mawĩra ma gũtũra na kuongererwo mũcara. Ũguo tũrerirwo atĩ andĩkĩte kĩrĩa arimũ 100,000, aca ciandĩkĩtwo arimũ 56,000, ithuĩ tũtiandĩkĩtwo, ithuĩ tũrĩ under contract. Sisi mkataba ambao tulipewa ulikuwa miezi 12 na hiyo ingine hatujui. Oho arutani nĩ matetete thutha wao gũthamĩrio mũtaratara-inĩ wa ũrigiti wa SHA, makiuga ndũkoretwo ũkĩmatungatĩra wega kumana na kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa ũrigiti. Mbeca iria iheanĩtwo cia outpatient nĩ mbeca nini mũno, na mwarimu angiuma thibitarĩ arware hwaĩ-inĩ acoka kwĩrwo mbia nĩ thiru eterere mweri ũngĩ ũmwe ũroka. Ũguo nĩtũrahoya arutani maheo service iria ciagĩrĩire. Nĩ itũmi cia aciari morĩtie thirikari kunanĩra njũng'wa na arutani na gũka na kĩhonia kĩa ngucanio ĩno. Mwarimu nĩwe mũciari wa kerĩ, na mwana ũmwe he mũciari athiĩ he mwarimu, na mwarimu angĩhinyĩrĩrĩka agũcokeria mũciari mwana. Mwarimu arutaga ciana kũndũ kũraihu mũno, agaciruta agacithomithia, no rĩu warora mwarimu ũgakoraga ena thĩna ũmwe mũingĩ mũno, no thirikari ndĩrenda kũmũigua. Ũguo rita rĩrĩ rĩ, tũngĩhoya manyihanyihie pressure ya mwarimũ, mamũhe kĩrĩa kĩmũkoniĩ nĩgetha ahote gũthomithia ciana. Nĩ gĩthomo no tuone ta kĩngĩtharara tondũ rĩngĩ okorwo nĩ mwarimũ ta ũcio nĩ ahinyĩrĩrĩka, nĩ ahũrwo gakona-inĩ, ũguo ona ageria ũrĩa arageria akona ndarĩ ũndũ areka. Kĩrĩa kĩna bata nake harĩ we ekuona agome na nĩgetha arore kana mahitaji make nĩ megũthikĩrĩrio kana nĩ egũtuĩka wa kũiguĩka. Maya magĩthiaga na mbere, mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa arutani Kupeta Kelo Misori nĩ ũrĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka makaya ma arutani, kwaga ũguo makorwo makĩrũgamia mĩhang'o ya mathomo guothe bũrũri-inĩ. Going forward, I don't think we are going to touch Teacher Service Commission using small gloves. They will just see us in real colors. But before that, let's respect the court orders and engage them on P&P. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM, kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya.